no ri maumirira maingi ni matanyite uko makirikirira muthenya wa umuthi ihingwo na tucokererie miturire itu ya kawaida. Ithurano ici ni iretereirwo na njira nene muno ni tondu ni kuraketeragirwo ni tondu kirari githimi gia kuonania hi mwaka wa 2027 gugaikara atia. Ithurano iria iraroretwo muno takiria gia kuria marava oro ndomwe na kuria mbere ya rugongo ni imwe ni ireketie kwano gitwika riu kuria mwena wa mbere ya rugongo thirikari na agurungu rwa utongoria wa mundu ogwetwo Deputy President Professor ogwetwo Kithure Kindiki, mundu ogwetwo Minister Ruku oro ndomwe na Governor Sisley. Riu ni maroneka hi ni marahotire kuyukia giturwa kiu oringi kiria giatigitwo ni Ruku thutha wake kuheo wira ni thirikari ni President William Samoei Arap Ruto. Good morning kuma kuria Mbere North tukimwira mure rutire wira uria mwega no thina uria urakiumirire muno ni ati ni kurari na witeangi wa thakame. Ariothe marari na ikia wa kura ni mareyumiririe na njira etana korwo igikinyanira na ikiro iria tureyumiragia nacio hindi ya kampeni. No ni wega tuge ati ithurano ciukaga igathira, ithurano ciukaga na mundu uria uratongoria akoya utongoria. Undu uria ugutura ni ati nie nawe na mundu ucio ngimurigainie tuguthio na mbere na miturire itu na riu maundu maria mothe mararehaga inegene ni makorwo makirikirira. Tucokererie miturire itu tuthie na mbere na tuikare na wendo na tuige thayo. Ira witangi wa thakame uronekire bururi-ini witu wa Kenya ni wa kumakania bara kuthita na kutika mundu ni arakirirwo mikana na gutika andu ni megukorwo magitharikirwo ni uhoro wa kia na ni tukuyoka ati no tuhote guthoma tukinyie maundu maya muthia. Ni wega kuria guothe uri tugikwira wa mukire ngeithi citu rucini rwega riu tukiingira thiini wa tabara ya kuhangaria na ni ndiraruthiriria ngona ati ni wega ingiamba gukunyita ugeni na nyambe ngurokere na ngwire riu ati kuria kwa Nice Digital City kwina mwega kwina mwago na kwina maundu ungikenera. Ni tondu we ni ukugeithio ngeithi cia Nice Extra Premium ugacokia Nice na Nice. Nice Extra Premium ni mutu wa ngima uria wina cama nona family yaku reke ekenerere mutu uyu niguo ukoretwo wikiritwo vitamins na wina minerals thogora waguo withi. Nironeka supermarket na wholesalers matukaini maria uguthie Nice Extra Premium ndukae guthie dukaini uhingicwo uthiwe uge urenda mutu wa Nice Extra Premium. Makoragwo kura barabara-ini ya Mwea Embu Meru Highway guka Nyairobi na ugatwika ati no mathiaga mucere uria uikaine pure pishori grade 1 na igatwika ati o ni marakwira ati ni mathiagira arimi gicunji kia 50% kia mucere uria ukiri wa mwena ucio. Na no utonye mikawa yao yothe kuria Nice Digital City uria na ukene wituvire ukome ukorwo kithie fun park na ni kuri micemanio ya kana mihoro cia micemanio ciana cia mathukuru na makanitha no itwarwo nigetha ithie igatwike ni kuri na ikeno igukenerera na okuo ni kuri na Nice supermarket wike shopping yaku kinyuo kia maguta gikuo na guku waingira kinyuo kia maguta gia Nice Shell petrol station ni ugutugwo na kana na utungata wa gikiro kia iguru. Ni wega tukwira ati we urathie na ngari cia bara uria ndereba wanyu ati eretikire kuingira kuri Nice Digital City. Mutu tukwiraga to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi no mahure thimu 0729661667 ona kana 0755200197. Nice Extra Premium tukwiraga Nice na Nice. Naguo ni ithu tugukwira riu ati no ukorwo ugitwika wa gukuo na wigiririki ukuo no facility ukinye kuria urathie na turakuo ni WeGo. Guku tukwiraga wa download WeGo thiini wa Play Store kana App Store ni ukuhota gutungatirwo ciana itwarwo wega we uthie wira ukinye wigothie airport na no download na kana utume kiugo WeGo kuri 20425. WeGo tukwiraga let's go. Nona ari weekend muthenya wa ira ni turakorwo tugithie kuria mwena wa Subukia no muthenya tugwetha muhotani ungi tondu wa kere ni arakiregire gutwika ni oka no ni tugukorwo tukineana mbeca ni wingirite kuria gwa *236*2# turauga ni *236*2# nigetha utwike wi muhotani. Ni umenyete ati rithu no twende gukorwo tugikunengereria kimanjika kia mbeca nigetha Kirithimathi yaku ikorwo ikiagira wigue mwago wa Kirithimathi. Andu aria angi megukungwira Kirithimathi we ukirite oro uguo utegutinda ukimaka ukana ukinyita ruthia ni tondu ati gutiri kindu mungerea. Turauga riu kuria kwa ni Krisi turathie na kujichangamkia Krisi ta wibange tuga ni *236*
*2# kia mbere nduri kindu urarengwo urayo point igana rimwe kuma hau ni ukurengwo icio ingi ciringi igana rimwe okiuria wacokia nawe ukorwo wikita itano-ini thiini ni thina cirada ke 17 ndenda turore riera uria reikaire no tukirora riera reke twabe tuingire kuria kwa Lea nigetha tukorwo tukiria mutu mwega mutu wa ngima mutu wa cabaci guku turakwira ati riu we ni ugukorwo wi mundu umenyete thiri riu ma holiday ni mumaya mathiguko ni mumaya riu riria turakwira uhoro wa kwibanga turakwira wibange na mutu wa Lea Premium Maize Meal orodongwe na Lea Premium Wheat Flour goko wona wamenya ati riu bururi wa Kenya mathiaga mutu uria mwega muno bebe iria cikinyaniri ikiro itare thumu wa aflatoxin igakorwo ithimitwo ikomithio wega ati mutu ucio we ugithi kuruga uraigwa ni mutu mwega ngano nayo ni iria ya kirathi kia iguru turakwira ati riu we na family yaku kenerera imambura me ma Kirithimathi wibangite atia shopping yaku ni kindirona ta mweri uyu ufataire gwika weekend ino riu gika shopping yaku kondo gaku ri ni wikirite mutu wa Lea nigetha uigue mwago onawe na ukenerere riu turauga nataka Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma kure kwa New Lea Millers ni wega tukwire ati we riu ni ukuigua mucamo wega no kenereruke na wigue ngoro igenu ni tondu ni menyete 3 ya mutu wa Lea twakwira kwina mutu wa ngima orodumwe na wa first time imagine rucini rwo muthi urokete ugathondeka kamutu gaku kega ugathondeka tu pancake kana ni tu cabaci kana ni tu mandathi kana ni andu warahura umathondekeire I mean tukwiraga Lea Premium Flour nurturing the world. Good morning tukirora uria rira rikarite rucini rwa umuthi urathi wa riera ukireherwo ni Inoro FM tukirora uria gugutinda rucini rwa muthi guku Nairobi ni gukuroka matu na gucoke gukorwo ni kuriara kariuwa no ni gugukorwo na matu ona muthenya wothe urugari wa rera wambate nginya 25 wikuruke nginya 15 gwiciria riu urugari wote tirora kiriku ira muthenya wa ira ni huite na nikio riera ria gicenjia ni turatanyo na Kiambu uguo niguo gugutinda na nginya matura maria marigiceirie reke twambe tuthie kuria mwena wa Nyeri nigetha tumenye na kuo kwa gugutinda atia mbura ni tanyitwo rucini na ni mbura hutho ni ruthuthuo no ni gugucoka kuriura mathaine ma muthenya na nginya hwaini urugari wambate nginya 25 no ni tanyitwo gwikuruka nginya 13 acio ni ikari a Nyeri ni twaingira Murang'a orodumwe na Kirinyaga na Embu twamwira good morning aikaria na Ikuru twe kwanyu ri kwa hinda riri na kwanyu gukoro kariuwa kwanyu ni kuo kwena riuwa muthenya wa umuthi ni gutanyitwo gutinda riuwa muthenya wothe no ni gukona tumatu mahinda mamwe na mamwe urugari wambate nginya 27 wikuruke nginya 13 noguo niguo gutarie tukwire good morning menya withe uria riera ritana riera kana yure Inoro FM turio mbere na tukirio mbere ni wega tukuririkania ati Kirithimathi hakuhi na Kirithimathi hakuhi ni gukwira mbeca twina cio ungioya thimu yaku ingire kure kwa star 236*2# goko turuga ni star 236*2# nduri kiuria ota gukorwo ukihota gucokia tondu kina anja ni urorio option A kana option B ugacagura no aga kumenya kiuria no uragia point 50 na ugatuika no urathie na mbere na kuhotana riu muthire na ngiriga na rimwe cia guthondeka weekend yaku nigetha tugithie into Christmas ni tondu riu tuma tariki 28 29 30 eithu acio twaingira December tamaka tariki 1 nigetha tukorwo tukibanga na no wega tugikuririkania ate we ukibanga uririkane ate mutu wa nice kure kwa na nice premium ni turakwira ni mutu mwega muno nice extra premium wa uria ni ukumenya unaji nice na nice we na family yaku mabra-ini maya riu turenda we uikare we mukenu ni tondu mutu wa nice digital kana nice extra premium ni uthondeketwo gekiro vitamins na ni wa thogora wa thi na we na nginya minerals ni ukuona supermarket wholesale ine ona kundu guothe florine na thogora mwega mutu turakura ni wa nice extra premium ura ugutuika ati we waria ni ukuigwa utiganu ni umenyete ati no mathiaga mucere gikiro kia iguru twitaga pure pishori grade 1 na magathira arimi 50% ya mucere wao mena matuka maingi muno
muno mena nice digital hotel kure ungiingira uria irio na thogora wa thi ukene mena kwa gukoma swimming pools rodum na modern fun park ciana ni twarwo cia mathukuru na makanitha okwo no makoragwo magitwika ati ni marakwira mena supermarket na mena Shell petrol station etagwo ya Nice Shell petrol station me barabara-ini ya Meru uguthie Nairobi na magakorwo magikwiria we ukwitwo ni ndereba wa bara we ni wega uthie utwike ati ni wakorwo ukigura mutu umere marugame haria Nice Digital City ona wone mwago 0729661667 mutu to mutu turauga wetie mutu wa ngima wa Nice Extra Premium tukwiraga Nice na Nice naguo kwe urenda kwibanga turajipanga ni tondu wa maundu uria maikarite weekend yaku uhana atia o tugithie na mbere gukungwira Inoro TV at 10 turakurehera mugithi munene nigetha tucokie ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ miaka iyo 10 na gututua hotani mugithi ugakorwo kana ugukorwo Quiv Sound Station launch mwena wa Mwea ni muthenya wa umuthi ni aini Mike Murimi wa Shuka wa Mushedo na Choba Junior ni wa gatano gaka na githiti umuthi ni kuria Quiv Sound kana station launch mwena wa Mwea ukacemania na atangathi ni ukuona mundu gwitwo Joy wa Macharia DJ Mark George na MC ni Donato Gikonyore atangathi Inoro TV na Inoro FM ni meokombe kinyetie kwa kosa uchekwe tuthie breaki no tugithie breaki tukuririkanie cia uhotani uria ukuigwa waria mutu wa Nice Extra Premium guku turakwira Nice Extra Premium ni mutu wa ngima mwega wina cama hari family yaku yothe mukuria nginya mukaigwa hinya Nice Extra Premium ni ukuona thini wa matuka matiganite na wina vitamins na minerals na thogora wa thi waingira supermarket ni ukukora na ni wega tukwire mutu to mutu ni Nice Extra Premium na ndukae kureka mundu akuhingice nao aria angi turagikwira ati no ukorwo ugitwika ati ni wagura mucere kuo ni tondu makoragwo kuria Nice Digital City ni kuo guthiagwo mucere 50% ya uria urimagwo kuria Mwea riu we utathiete kugira mutu ni wega umenye thiri ati ona no gukorwo ukiona mwago mena mikawa mena Shell petrol station ya Nice mena ginyagia uhoro wigimaine na supermarket ni kiri we kirakugia ta imagine ni ukwenda kundu kwina conference halls kundu gwa gukoma swimming pool ciana ingithie guthakira twagutuma kuria Nice Digital City na mwakinya kuo muthie mwike nginya shopping tuge mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi nacio namba 0729661667 Nice Extra Premium tukwiraga Nice na Nice maundu maku mothe makoro makiagira kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutoya naguo wa Mbicuri kuma Nice Rice Millers Mwea we muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ni biaga na ibenya iri shama na ni kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiumaga ona singirara ni huthu na cie sama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Mweri-ini wa Black November Naivas Kikwetu 2025 mari muhari-ini wa mbere hari gugutuga na gukuhonokeria mbeca ciaku unyihirie thogora na gicunje kia nginyagia 60% kuri makiria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingi nyingi cia electronics na wagura indo supermarket-ini cia Naivas ukaingirio draw-ini haria wina mweke munene wa kwihotanira iheo mwaki o kiumia na o mweri ndugetekira gutigwo na thutha mweri-ini wa Black November amu wina mweke mwega wa gutwika mwene ngari kana boda eka shopping yaku Naivas ira ihakuhi nawe utwike muhotani na uhonokie gicunje kia nginyagia 60% kia mbeca ciaku Naivas saves you money. Tupange ushinde na biu sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. tugibanga nä wega twambe twarahure mundu gwitwo Esther Karanja wa Gwakairo, D Brown, asante sana. Catherine Njuguna ndakuona, Joy Kims, asante sana. Reto Jega na Kagotho wa Handege, Kimotho Lefty na Darling K, ona ine ndakuona. Shiro wa Basha, asante sana. Ona urajira ni warahukite na mundu ugwitwo Miringa Roya. Roja wa Nyama, good morning. Dinashara na ndagika icio 28 reke twambe turie mutu na tukuria mutu wa Lea. Turalia mutu wa Lea ni tondu niguo uthondeketwo na gikiro kia iguru, bebe iria njega muno, bebe iria ugutwika ati onawe wona mutu ucio ni ukumenya family yaku ni igukorwo igikenereruka. Ino imaginate ati kuria gwa Palea, New Palea mathondekete mutu. Kwina mutu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Rocine maito warahuka wathondekera ciana ki. Ni tondu ni ukwenda tumbe ucoke weka mutu ka new kana ka kuria kwa Lea Wheat Flour, ucoke uthondeke na kaia na tumai na gasukari, uthondeke tu pancake twega. Weigua andu othe makiuga kabasto mikorogo twa maitu kana ni tumandathi wathondeka kamutu wa kanda waharireria wathondeka tumandathi kana ni keki ni igongona mwinario tondu turorete mambura-ini igongona kuma muthe Friday ginya Sunday niguo tukarikiriria. Ni wega tukwire ati riu we ndukae kwaga thiini wa kiondo giaku mutu wa shafashi wa Lea Premium uria tukwiraga ni wa Wheat Flour. Nawe urenda ngima, we ugukorwo kienda guthondeka gakima gaku ni Lea Premium Maize Meal. Ni wega tukwire ati riu ni uronekana thiini wa supermarket ro duka kwinawe na thogora waguo ni ukubacirire. Riu we ukauga nataka Lea anile Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ni kuma kwa New Palea, na we ugutwika ati waigira guku ni uguigua mwago. Githii kia New Palea Millers ni gikureheire mutu wa ngima uria uretwo New Palea Flour o Premium Flour. No yo turauga ni mutu uria ukonyoretwo ugathondekwo wa ngima mukaria mugakena. Ta imagine uthondekeire muthuri waku taria tukuaga irio tugiuka office agathondekerwo gakima gake rucini gagekirwo ka hotpot na tunyeni twake twega kwanja twa gutukanio turia tugatwa kienyeji ni tondu wa mutu wa Lea. Riu we wathie shopping tigira wina Lea Premium Maize Meal o ndo mwe na Lea Premium Wheat Flour, wone uria maundu meguikara macenjetie. No nayo kwenda besha ni tondu wa gukwira riu Kirithimathi hakuhi, reke ithu tukunengererie besha ta wibange nigetha onae wigue mwago, na mwago uria turakwira ukuigwa ni wa gutwika ati wa inya *236*2# riu we ugukorwo wi besha-ini. Turakwira riu no ciuria urorio ni we inoro wega, ni utaukitwo ni rio wega, no wende kwa twika ati we umwe wa aria marachangamkia krisi kure gwa *236# guku turaugire ikinya ria mbere nduri kindu urarihira, uraheo point igana rimwe ni kwiyandikithia. It's free of charge. Kuma hau riu ni uri uragio ciuria na ciuria iria wacokia ona niyo irago prompt ugekira pin yaku ikarenga igana rimwe. We arenga igana rimwe kuma ucokia kiuria kingi, nawe ni ugukorwo we thiini wa draw ira turekananie ni ndoka na ngiri igana rimwe weekend yaku no nginya icike na maundu maku makorwo makiri mega nigetha onae ukenerere gukorwo wi muthikiriria wa Inoro na utwike ni utwaranite nayo ni we Inoro wega. Na ngikoni uri we wega ni njiyo na 3 ya mutu wa Lea ni ukumimenya. 3 ya mutu wa Lea ni gutwika ati Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ithondeketwo kuma kwi bebe na ngano iria ikoretwo ijega igathurwo ikomithio ikaninwo mathina na ni ukoragwo we mihitukie no karoro na ithimi iria ciothe ibataranagia ni undu wa wagiriru wa indo cia kuria. Lea Premium Maize Meal cama waguo ndungiwitigithia we na nyumba yaku ni muku ukenerera. Ni ukuona matuka-ini matiganite nginya kwanyu ma supermarket
ati Lea Premium Maize Meal marenda kurehe family hamwe na gutigirira ati riu riria muraria gakima kanyu rangi yanyu kana ona korwo ni sapa muraria ni mwakena na mwaigua muri arumbuie ugeciria ati no Lea Maize kana Premium Maize Meal menayo aca riu mwago naguo wi haha ni undu wa tumikorogo tumandathi adogo kena wina birthday. Are you celebrating your marriage? Are you getting married? Mwino thoni murathie ginya gutugana naki riu turathie tukuite bero cia mutu wa Lea Premium Maize Meal oro domwe na Lea Premium Wheat Flour nigetha ithue tukorwo turi arumbuie riu kuria kwa New Palea Millers ni mathondekete mutu mwega muno uria uratuma andu makenerere irio ciao cia rucini cia rangi na nikio turakwira atiriri we watu aguthie shopping yaku tigira no wagura mutu wa Lea Premium Maize Meal oro domwe na Lea Premium Wheat Flour reke kondo gaku gakorwo gekegemu ni tondu ona bagiti ni bagiti ngemu riu turakwira githeikia New Palea Millers nikio kira kurumbuia mutu ugakonyorwo wa ngima oro domwe na mutu wa shafaci mwega muno na tugakwira Lea Premium Flour nurturing the world. Good morning Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanywa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wina $3,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 ginya tariki 28 mweri wa Dithemba wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwakif wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Wina kuma shiringi 5,000 o mwaka no wigwatire insurance ya kugitira biashara yaku umuthi. Menya uria ungigitira biashara yaku wacerera rurenda rwa understandinsurance.co.ke. Gatho are thinashara ndaika 35 nituko tugithomerwo maria tuthagathagiirwo cianda tha imwe no mbere ndaya Kenya mbengũririkania ate unaweza changamkia Chris hii. Good morning, tunachangamkia Chris sababu mambo iko salama nigetha onawe ukorwo ugikenereruka kirithimathi no wibangite atia ni wega atukwire ate we haria uri uguikara we mundu mwimenyerere toya thimu yaku *36*2# ugukorwo we besha-ini kirithimathi yagere maundu maku mothe magie cama tabanga maundu na njira ya *236*2# changamkia Chris. Neno ni jitikire ni BCLB license number 297 na ni wega tukuririkania ati we ino ya mbere ndurarihio onake kumagia au ni horu urambia akurihio riria watuika ati ni wacokia kiuria ni ciuria cia Inoro ni we Inoro ni ya memerekia Inoro ni utaukitwo ni Inoro tafarira citu we riu ni kiuria uri uragio nayo kanyaga kuotana kuma 10,000 20,000 20,50 wako ni 1,000 tukauga good morning ni wega we uingire thimu-ini yaku nigetha tutwarane twi hamwe ketobe tumenye rimwe na tuthagathagiirwo wona aciehanda thaa iyo imwe ni muhia wa Maina na timu itu yothe ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa imwe rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ Leo wa Muthende wa UDA gũtoria Karish wa DP na makĩria ma kura 500 kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo.
Kiama kia ODM kũiyũkia ũhotani rĩngĩ icigo-inĩ mbunge cia Unguja na Kasipul kũrĩa mwena wa Nyanza. Nakĩo kiama kĩerũ kia DCP kĩa Rigathĩ wa Gachagua kũhotana ithurano ithatũ cia wodi gũkũ Nairobi, Narok na nginyagia kũrĩa mwena wa Kakamega. Mohoro maya na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 26. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Ngatho nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega agatũrora agatũiguĩra tha bendera no ĩrarirũka. Good morning arĩ thinacara ndagĩka 30 na icio mũgwanja. Rĩu tũingĩre magathĩti-inĩ maitũ. Nĩndĩrona mũhĩa wa Maina thagathagĩte nake nĩgetha oke tũrore magathĩti-inĩ maitũ, na imwe tũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũrorera nĩ ta ngathĩti ya The Standard kũrĩa tũrenda gũkũmenyithia atĩ ballot bloodshed nĩ thakame ĩrĩa ĩraitirwo nĩ tondũ wa wĩikia wa kura. Oro ũndũ ũmwe na cia ngathĩti ya Daily Nation iria tũkĩrĩ nacio nĩ cia ũhoro wa broad-based team in strong showing. Nĩ ũrĩa icoka ironanirio thĩinĩ wa matũra matiganĩte kũrĩa kũrarĩ na wĩikia wa kura, ũkĩririkana atĩ nĩ ithurano nini iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere meharĩrĩria nĩ irakorirwo ikĩrĩkĩrĩra mũthenya wa ira rĩrĩa aikia a kura mareyumĩririe na gũgatuĩka atĩ matineyumĩria na njĩra ĩrĩa ĩratanyĩtwo nĩ tondũ nĩ marakorirwo makĩrega akwĩyumĩria ũrĩa kũbataire. Kũmwe atĩ kũreyumĩragia nginya andũ gĩcunjĩ kĩa 50 tu harĩ igana kĩa aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie. Good morning mũhĩa wa Maina. Hi Nyox. Good morning. Nĩ kwega mũno. Ũmũthĩ rĩ Yes. nĩ ndĩrona maũndũ mathire gũthiĩ. Ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ. Na no wega tũkĩambĩrĩrie. Na nĩ wega tũkĩrore maũndũ marĩa mekuo magathĩti-inĩ. Na maingĩ nĩ mahanaine, ngathĩti yaku rĩ ciothe nĩ ihanaine. Very good. Maũndũ maingĩ mothe nĩ megiĩ ithurano nini iria irekirwo mũthenya wa ira. Rĩu rĩ. Wa mũthenya it is. Wa mũthenya it is. Nĩwe mwecimwa mwerũ kũrĩa Mbeere North. Yes. Na ũhotani ũcio hena maũndũ merĩ ũramaanisha. Wa mbere nĩ atĩ UDA ndĩnathikwo ũrĩa opposition kana mũng'ethanĩro ũroigaga tondũ maraugaga nĩ mathiko ma UDA. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Professor Kithure Kindiki no auge he can claim a stake atĩ nĩ ekwenda gũkorwo running mate wa William nĩ tondũ nĩ aneana 2027 na akorwo ena ũma tondũ korwo nĩ arahotirwo gĩthurano kĩu tondũ nĩwe ũngĩrahotirwo actually ti wa mũthende wahotana nĩ Professor Kindiki. Rĩu rĩ ena claim ĩyo tondũ nĩ kũreragwo running mate wa William no umena kũrĩa Nyanza hihi Gladys Wanga but ũhotani ũcio rĩu nĩ ũronania Professor Kithure Kindiki ena kaũndũ araugaga nĩ Goliath versus Daudi thĩinĩ wa gĩthurano kĩu no nakuo kũrĩa gwĩtagwo Chwele Kabuchai. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika nĩ ararĩire beinĩ gũikia kura gũikĩria MCA candidate wa kĩama gĩake kĩa Ford Kenya na nĩ arahotirwo nĩ mũndũ wa independent. Imagine nĩ kuga we hinya wake na ushawishi wake umefifia
no hotani ucio ri bado no uronania kaundu ati kiama gia Gachagua he kaundu kireka ni kiraiguika ona kia tiktok no uhotani uria wikuo ri taru Nairobi ni maraiguika mekuo Nairobi mena MCA Kakamega na mena MCA Naroko kuria Magarini gitire kiroima na haria mari probability no magirikia horu muno ni namba igiri uguo ni kiama kiu ni kigeretie ni kithiete ground ni kiambetie kugia meri ni kigite meri na no wega ndikimenyeke gatumire mbere mambe makieherie kiama kio gia DCP na gwathiika riu mara support mundu kire mungano-ini ucio wa DP na hihi ngugiciria nio harakitwikire naho no hakiorio ciuria no reke tombe no mundu ragerire gatagati ri Moses Kiarie Kuria na kiama giake kia chama cha kazi tondu muhuraniri wake ri uretwo Boy Duncan ena makiria makura 2,000 ni kugo nake ni kuga yani korwo gutirari na kiama kiuga chama cha kazi ri hihi Karisi ni angirahotanire kana hihi andu acio matingira imerire either way kura za damu na vilio bica iria cia kieha ni ciandu maragurarire ange maraita thakame teria ya mbere ni ya mubunge wa Homa Bay tauni ogwetwo Peter Kaluma na riria araragia na andiki a mohoro kuria Agorosare mwena wa Homa Bay thutha wake gukorwo agurarite theinie wa ithurano nini kuria Marava na wahani ari na bica ya Seth Panyako na uria ukiri murugamiriri wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa makiumireria umwe wa uria aratharikeirwo thiini wa thibitari kuria Webuye ni hari na bica cia ngari kuria Marava ihuritwo na mahiga gwetwika ati riu ngari ino irakorirwo hoteli-ini ya Downhill Spring Resort kuria kuratwika ati riu ni kwa mwene ogwetwo Seth Panyako wa kiama kia DAP na kuratwika ati aratharikeirwo no aikia akura ni hakiri na bica ingĩ cia a Kenya kuria Ugunja magiikia kana kura na ugatwika ati woici wagi wa thayo waganu na otwika ati ni kuri na matharikira matiganite nicio ciikirirwo muno karatathi-ini gaka aka abere oro ndomwe na karatathi-ini gake ni undu wa matha umuthe na ndikuingira kwa ndondo za hapa na pale ndagukora ku wagora karatathi gaka na ka ngathĩti ya Business Daily horo uria uhetwo rito ni ukumenya Kenya ni ikoretwo ikiuga ni irageria kuguciriria aigithia moke mahingure iganda na mambiririe makambuni ni undu wa guthondeka mieke ya mawira no riu thirikari ya Amerika he kaundu yorotete koiga bururi witu wa Kenya ni ukoretwo gika kigeranio kiuru na makagwa kigeranio tondu uhoro wigie mutaratara wa kuhetukia na kuheana work permit kana marua ma kuruta wira kuri kambuni cia ugeni ni mutaratara ukoretwo gikururia na njira nene kurerikana haikio kabiru kwa ihinda ria miaka 10 uheani wa marua ma wira kuri kambuni cia ugeni ndukoretwo githie na njira iria yagiriire na ikinya rirathingithia ono heani wa kana kwambiririo kwa iganda iria cingiteithiriria gukuria wonjoria witu wa bururi ni uhoro uthuthuritio ni ruhonge rwa maundu megi uthami kuria bururi-ini wa Amerika makira thirikari ike kaundu nayo kambuni ya Kenya Airways ni irarutire mukana iretwo profit warning iroigire ni guthie hathara nene muno hari maumirira maria megukorwo makianirira mwaka-ini gatagati ka mwaka ihinda ria gukinyagia mweri wa gatandatu KQ yaniriire guthie hathara ya ciringi bilioni 12 ciahota gukinya mbeca nyingi gukira icio hari ithabu ria rigukianirirwo December 31 ni ndi ngathĩti-ini ya Daily Nation ni wonania wa icoka ni ya hihi mena hinya gukira aria angi indi ya kwandikwo ka ngathĩti ino gutirakoretwo maumirira mothe makirekereirio no ni marakoretwo mataririe ati mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua uria wari DP hau kabere ati na kiama gĩake kia DCP ni marakorirwo makikorwo makigia na mĩri minene guku Nairobi gĩturwa-inĩ kia MCA oro ndomwe na kuria Narok no kuratwika ati kiria ngathĩti ino irakiandikagwo ni kuronanagia UDA na ODM no mari na mĩrigwata iturwa-inĩ cia ubunge na ugatwika ati ni marakiambitie gutongoria o kabere ria kura irambirie gutarwo na riu ni irikitie gukorwo igitwika cia kwanirirwo ni tondu ni marauga ati kia Marava ni kimwe kia iria irakoretwo imurikitwo muno oro ndomwe na gia kuria Mbere North kuria mwena wa Marava kwena Seth Panyako oro ndomwe na David Indakwa uria ni wa UDA mundu gwetwo Mbere North na ukura na Newton Karish wa kiama kia DP na Leonard wa Muthende wa kiama kia UDA na kiu already ni kirikitie kwanirirwo na ugatwika ati riu UDA ni irainokirie gikabu-ini kiayo muhotani Magarini turaina Harrison Kobe wa ODM na Stanley Kenga na ni kuragitwika riu goko nakuo ni gukiri na uhotani kuria mwena wa Magarini no riu
Kasipuru ri ni kurakire na mundu gwitwo Boyd Were ni kurikana ni Murio wa Were uria werega gutwika ni ahurwo rithathi ni mbeu njithi na ni aragomanagira na mundu ogwitwo Aroko ni arerugamitia mundu kiumbe no ODM ni rakitwikire ni ra support mundu gwitwo Boyd Were na aratwika wa kuhotana no wathi ndeto icio watuhe kuma karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo nĩcio ndaikora karatathi-inĩ ga kana na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago na mbara na ngũĩ na ngahĩha iria iroimĩrire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira icigo-inĩ ngũrani. IEBC nĩ ĩramũrĩkwo mũno nĩ ũndũ wa kwĩrĩkana ndĩrakorirwo ĩgĩkũra maitho rĩrĩ kũrakorirwo gũkiumĩra ciĩko cia nyanake na ngang'i na andũ angĩ marerĩkana nĩ maratũmĩtwo nĩ ikundi ngũrani cia mĩahũ ngũrani ya kĩũteti gũthararia ithurano. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Chicago kũrĩa kũrarĩ na gĩthagathago Mheshimiwa JB Muturi mũtongoria wa kĩama kĩa DP uria urakagira campaign Newton Karish kwa ihinda rimwe mari na arumĩrĩri ake nĩ marakorirwo makĩingatithia MCA wa kũrĩa Shiga uria urerĩkanaga nĩ arathiĩte kũrĩa ekĩrĩte nguo cia kĩama kĩa UDA gĩceceni-inĩ gĩa gũikĩria kura gĩa Chicago mũgarũ na watho na ndakora Mheshimiwa waziri ũgwĩtwo Joyfrey Ruku ũtungata wa mũingĩ marĩ na Muturi magĩikanĩria mĩario kũrerĩkana nĩ kũrarĩ na ciĩko cia ikia kura gũkorwo makĩhakwo nĩguo menderere mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Ciha karatathi-inĩ gaka no atũmenyithia Mheshimiwa gwĩtwo Peter Kaluma nake nĩ araguraririo na mũrangĩri wake aratunywo mũcinga ũragĩire na kĩthagathago kũrĩa mwena wa Kasipul harĩ gĩthurano kĩu kĩrĩa ODM ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩhotana nĩ ciĩko ironekanire nyingĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Malava ciĩko cia kwaga gwathĩkĩra watho no ũndũ wa ithurano nini andũ amwe maraitwo thakame nĩ ũndũ wa ũcindani wa kĩũteti maũndũ marĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩgeria gũgĩthemana namo. Ona karatathi ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja ndaikia maitho nĩ ũgũkoragwo ũndũ karatathi-inĩ ka mũgwanja ngari ithũkangĩtio kũngĩ ingĩ igacinwo nona nĩ nginyagia igatuĩka nĩ wanangi wa kĩũnũhu. True. Tarĩu he ngari ya Eugene Wamalwa imagine nĩ ĩracinirwo kũrĩa gwĩtagwo Butali. But why? Ngari nene pio V8 iracinirwo Mwĩkũnjũ oronyinirie ngari ĩno anjĩra hana Probox ndamwĩra nĩ V8 Mwĩkũnjũ ĩno no irakĩrumire magũrũ nĩ ũndũ wa magũrũ rĩ nĩ yambataga kũrĩa igũrũ but it is very sad nĩ ũkuona nginya iria ingĩ ũrĩa irahũrĩtwo thĩinĩ wa mũkawa ũrĩa twakiuga wa mũndũ gwĩtwo Seth Panyako na ngwĩciria bũrũri wa Kenya rĩ trajectory ĩyo tuoya rĩ ti njega ya gũtuĩka atĩ twamenana nawe ingĩkorwo ndĩ na kĩndũ gĩakwa rĩ ũngĩananga gĩakwa ndũreke tũthiranĩre baroti-inĩ no tige gũkĩria hau atĩ ũke mũciĩ tiga kũhũraga kari gakwa ndũĩ nginya kana nĩ karoni kana ngũhoete mũrata wakwa Njũkei nĩ tondũ it is so sad na tũgakomithia ciĩko cia ũhoro wa wagi wa thayũ ũthũkangia wa thayũ na indo cia mũingĩ na ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩĩciria kerĩ. Taikia maitho karatathi ka mũgwanja ũtanoima hoi harĩa magũrũ-inĩ nĩ ũkuona thigari mena mĩcinga aya mena nguo cia thigari aya aca maretwo DCI kũrĩa nĩ Oyugis rĩu no ũngĩkũra nayo kana nĩ thigari kati thigari na nuona rĩu kwanja nuona makuĩte kĩ rĩu kũrĩa kĩngĩtũma ũkũrane rĩ nĩ kĩrĩa methaĩte nakĩo kĩtũme tũtigane na cio teti nĩgetha twĩna ndagĩka oro ithatũ tu. Rĩu Oburu Odinga nĩ acokete gũkũ mũciĩ nĩ kũririkana nĩ arakoretwo athiĩte thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Dubai kũrĩa gwatuĩkire atĩ athiĩte kũhurũka thutha wa maũndũ marĩa mokire brother yake gũkorwo nĩ ahurũkire na ũgĩcoka gũtuĩka nĩ acagũrwo. Rĩu nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Oburu Oginga nĩ acokete gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa mathiko ma mwarĩ wa nyina ũrĩa ũrarĩkirie kũhurũka o thikũ nini thutha wa mũrũ wa nyina Raila Amolo Odinga gũkorwo ahurũkĩte burial ũrĩa kũratuĩka rĩu we akoretwo akĩyarĩrĩrio mathiko make kũratuĩka maretereirwo nĩgetha Oburu acoke nĩgetha makorwo makĩbangwo cia karatathi-inĩ gaka gatatũ nĩ ũndũ wa mũcaũndi na igana kwa igana rĩ wĩha page 18 page 18 ngathĩti ya Nation nĩho katuni karĩ na kũĩ na itu inene mũno rĩirũ rĩtũtungĩirie na nĩ rĩambĩrĩria kura rĩroira mbura ĩretwo Goons and Politics. Mbura ĩno ĩroirĩra waziri wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũyũ nĩ Murkomen Kipchumba akahinga maitho ndakone akahinga kanua ndakarie na akahinga matũ ndakone ũhoro wĩgiĩ ciĩko cia wagarari wa watho hĩndĩ ya ithurano nini iria irahanĩkire mũthenya wa ira tũiga thĩinĩ see no evil
hear no evil, Yes. say no evil. Gatheti ya The Standard ikambia na ballot bloodshed, witangi wa thakame mareve-ini ma wikia wa kura. Ati kindu kiria kirabataire gukorwo tu no ithurano nini na ituike ati andu mathi maikia kura na mainuka ni iratuthukire ni iratuika ati ironekire ni ta bara cia ngangi iria ciratuikire ni iratharikagira cikirio-ini cia kura na magatuika ati ni marakoretwo making'ethanira na aria angi me mung'ethaniro-ini. Ati borithi icio iraikarite kando ikerorera bara ici na waganu uyu wothe ukiyumiria kuria Kasipul, Malava, Nyamira, Orodumwe na Turkana aike akura marakorirwo makirwa ngari igatuika ni iranangirwo na igacinwo na igatuika ati aike akura mona maratharikagirwo kwi muthenya barigici riu kuratuika ati waganu uyu na ciiko ici ironeka ni kubangwo irabangitwo wega na ugatuika ati ona aria maratharikagira andu ri marokaga makuite mabanga matekuhitha na indo ingi cia bara itari njitikirie wi kutuhinge karatathi ga keri na ga gatatu ungirora mbica ici ci haha kuria kurekana gwa ithurano haria kaundu kamwe ndathoma. Yes. Ndona mbica ya mutumia mukuru muno na hena muthuri ndironire kuria gwa Citizen TV, muthuri mukuru piu. Yes. Miaka 89 guthie na iguru. Andu aria marathurana ri, andu aria mo bata wa githurano ri, ni andu aria akuru. Yes, and nikura makanirie tondu be ujithiria koretwo igiteta mitambo-ini ukinyaniria ri, ona aria meyandikithitie mbere ya githurano aria mathuranire kiu kingiri matine. Register ahuthikaga ni ya 2022. No irari ona be ujithi. Niguo ndauga atiri aria mathuranite githurano kiu kingi tondu ni wamenya matiragituikite ati ni makikirwo list-ini ya IEBC. Aria mathuranite hindi iyo ri ona o matineyumiria tondu ukurikana maraumirite barabara na tugiciria mumirire uria makaumira ona matinatinda makiingirira kura. Ona uria marugaga no kwandika no ni ngatho no Gordon ni hana keto ingire mugambo-ini. Mugambo wa murimi ukireherwo ni CKL Africa Limited iria ni kambuni ihokeirwo uthondeki wa indo cia urimi kuma mwaka-ini wa 1960. Ndagika ino twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima mugunda waku ukorwo no aike imwe geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na fase Geo Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi wa ng'ombe ya iria nie ni ngoretwo ndi mukenu tondu haria ndathie nduka-ini ni ndirakora andu riu ni mamenyete cumbi uria mwega muno na cumbi witagwo Maclick. Ungigurira ng'ombe yaku cumbi wa Maclick, ng'ombe ino ni gukorwo ikiruta iria wega na ni gukorwo nginya githema mathina mamwe. Ungicoka riria uramihe cumbi uyu umiongerere Kupakula Advanced Formula, ng'ombe ino yaku ni gwika wega makiria tondu Kupakula Advanced Formula ina bypass protein iria cithia itonyete ng'ombe yaku na ningi na mutukanio wa mwanya muno uria guthondeka ng'ombe yaku. Cumbi wa Maclick uthondeketwo ni kambuni ya CKL Africa Limited iria tene yoikaine ta Coopers, na kambuni ino ina ugi wa makiria ma miaka 100 guthondeka macumbi. Wagithie nduka-ini kugurira ng'ombe yaku cumbi ndukendekirira na mwendia tondu wi gukwirira cumbi uria arona faida nene no ti uria ungiteithia ng'ombe yaku. Ira mwendia ng'ombe ni yaku, nduka niyo yake, no gurire ng'ombe yaku cumbi uria guteithia ng'ombe yaku no ti uria mwendia arakwira. Murimi cumbi witagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Murimi umuthe twe guku Gathanji na Gathanji githunguri nayo githunguri Kiambu. Guku nikuo tukite kumenya uria maundu makoretwo magithie muno mairio cia mahiu tondu indo ici ni ciongererekeire muno. Tugagikinya kwa mundu twireirwo ati we ni mundu wihete gitio, mundu utakoragwo akirugirira na mundu utangithukia irio cia mahiu. Gukinya gwake mucii tugakora ena rurio
rwa mwanya muno na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni okuruona aritwa njitagwo Wallace Muigai wa Nding'uri guku ni Githunguri Gathanji tura ritagwo Gitei guku andu manjitaga itha wa Karo nduka-ini haria nyendagiria irio cia ng'ombe manjitaga Kampala Animal Feeds to ni ngiraga irio Uganda ngoka kumenderia guku ni ndeithagia ng'ombe ngarithia mburi na ni ndeithagia na thara ni njikagira silage na ngacoka ngarithia na mirio. Kampala irio cia mahiũ ri muno makiria iria wendagia cia ng'ombe ngũkũ kana ngũrwe ri muno makiria kiria gicithondekaga muno ni mbembe kana maize jam niki gitumaga mukorwo mugicigira Uganda kiria gwikite ni maremaga mbembe nyingi muno na mari ma mbembe gicunji kia 80 he mbembe iria magethaga ikoragwo i maize jam kuguo nginya ngoro ya mbembe ikoragwo i maize jam-ini nikio tugira maize jam tuka guthondeka irio cia ngũkũ irio cia ngũrwe tugathondeka na irio cia ng'ombe tugathondeka irio miru tugathondeka tondu indo nyingi iria iroma mbembe-ini cia Uganda ci maize jam-ini andu aria moi horo wa mutu wa Uganda ndukoragwo mwega muno tondu ni muhinyu muno gicunji kia 80 hari igana guku ikoragwo i mutu 20% ni ikoragwo i maize jam guku guo nikio na tungitha mbembe nyingi guku tutingihota kuruta irio nyingi cia maize jam to Uganda. Kampala niki gitumite irio cina goro guo ria ndajiririe wira wa kwendia irio Uganda itiari na goro for the last 2 years gutikoretwo na kimera kiega Uganda kiria magethaga mweri wa 8 na January gugakorwo gutiri na mbembe nyingi ciagia no nyihu ikagia goro tondu kilo ni rakinyia ciringi 740 mbeca cia Uganda ungigaya na rate ya guku iroga kindu 26.8 koguo kilo ikagia na mbeca nyingi muno. Number 2 tene twarehaga mbeca nyingi muno haria boda-ini twarehaga nginya 6,000 ku clear trailer. Right now igoti ni nenehete muno haria boda-ini ni ithiite nginya igakinya 40,000 ku clear maize jam kuma kuria kurehe guku ungicoka riu ningi nayo transport ikagia na goro muno to transport kuma Kampala guka guku ni turehaga 100 ya tani 28 nicio kilo 28 na urehete ria piwa to ti ciothe ikoragwo injega ni kuri andu marehaga indo ingi itukanetio na indo ingi ta mianga na polish ingi no ungirehe direct kuma factory ni gukorwo ina goro na ni gukorwo injega ni guteithia ng'ombe ciaku koguo indo cioka ciagirwo Uganda ku kilo ya maize jam ya Uganda ni raigira na ciringi 40. Thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona mirio ya bata muno rio ruru ndahirwo ni muthuri munata wakwa ngiona haha farada ndagathara hindi iyo riu ngiona no hande kindu gikuhi nigetha mundu ona akiumira kana agiuka na ngari kana akiumira na ngari gitikumuhingisha na kuma ndaruhanda ni rundeithitie muno tucau twakwa ni nderaga wega muno na ruo mburi ciakwa ona ng'ombe no ndinangagia ngatukania na thara na maundu mothe makagirira tondu ruiria muno ona mburi ni ikuraga tucau ni tugukura wega turite ruriro ru no tanyutumite iria na maundu mothe makagirira. Kampala riu aria na mukenya wothe muno makiria uria ungienda kurima ndu yengira andu ni ati kaundu karia ureka ona ge kanini ukende na wike totaga ge karingi tondu kurigana na uria maundu makinyite migunda ti minene uguo ni ka mugunda kau wina ko gathondeke wega ona ngone habaneka ona ngone kia kigima to kia kigima no ngihanda thara ucio uge ni thara no uthondeke wega no urimire wega na ikire thumu ng'ombe inya no irie utekugura thara ukianjia haha mwisho ukirikiria haha ugakorwo ungi ni ukurire na no gugwithie wega na ukiagire ni hau ndikuongerera no nari korwo hi thirikari iyo ya ikinya toria president atwirite ati irio ici ni iguka ciume na nja ire ciaga thirikari undu itagutukana na cia mukenya nari korwo gwathi uguo ni hau ndikuongerera nawe murimi ni wega ngwire ati uhoro wa ma ni uhoro wa ma twirega ucamania na murimi na agatwira ati we ng'ombe yake ni araruta average ya lita 35 no uhoro wa ma ni ati nio icumbi uria wagiriire cumbi uria ungeteithia ng'ombe nigetha ikorwo ihaha na cumbi uyu umite gwa CKL Africa Limited. Njitagwo Jane Faya gwitu ni guku Githiga Githunguri Kiambu County na ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya ndirahuthira cumbi wa Maclick Plus Maclick Super. Nawe murimi ndugetege huthira cumbi wa Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited o ndomwe na Kupakula Advanced Formula giamukira muthingi wa urimi kuma guku Gathanji Kiambu njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa Murimi
wareherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, cumbe wa Maclick Super ũheaga ng'ombe cia kũgima mwega wa mwĩrĩ, ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Copacula Advanced ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Copacula Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana Agrovet-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Nĩ ngatho mwarimũ nĩ gũtũtwara mũgũnda rĩu tũrenda kũneana mũroko mũhĩa wa Maina nake atũmenyithie ũrĩa bũrũri wĩikaire. Ndamenya iria igũkorwo ikiambĩrĩria nĩ cia ithurano iria irekĩkire mũthenya wa ira, no niĩ ngũririkanie kwa namba ya *236*2# turauga nĩ *236*2# gũkũ nĩ ũkwĩhotanĩra. Ta imagine nĩ ũĩ Inoro nĩ ũrĩ taũkĩtwo nĩ ũcemanĩtie narĩo nĩkĩ kana kĩu ũĩ kĩa Inoro gwa *236*2# wario ciũria ta cokia wone maũndũ maku magĩcenjia. Nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Reke tũigue mohoro na njĩra ndaya. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mbũroka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Oroshine. Leo wa muthede wa UDA gutoria Newton Karish wa DP na kura itanyiheire 500 kuria mwena wa mbere ya Rugongo. Kiama kia ODM kũiyũkia ũhotani rĩngĩ icigo-inĩ bunge cia Unguja na Kasipul kuria mwena wa Nyanza, nakĩo kiama kĩerũ kia DCP kĩa Rigathĩ wa Gachagua kũiyũkia ũhotani ithurano-inĩ 3 nini cia wodi gũkũ Nairobi, Narok na nginyagia mwena wa Kakamega. We want to declare that Honorable Leo Wamuthende Njeru has duly been elected as the member of the National Assembly for Mbeere North constituency. I will be fair. I will discharge my duties without any discrimination. I will meet all my pledges. Na tutatengeneza lane nyingine 4 kupitia barabara ya Maimayu ikutane Naivasha. Alafu ikikutana Naivasha kutoka Naivasha mpaka Nakuru, sasa tutatengeneza lane 6. Ndikae gukera uncho tuona gyo gifao hau uguo barabara ndiri yajia matinga moke arikia guthiire matinga mamume thutha tutikwenda gutukora bara yajie na ithie na mbere urio kuhutio ni bara yo oko ni benefits anengerwo. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ithurano nini moimĩrĩra macio o ũrĩa mathiĩte na mbere kwanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka IBC. Na rĩu gũtirĩ nganja Leonard Njeru wa Muthede wa kĩama kĩa UDA niwe mũmbunge mũthure gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere ya Rugongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ no cindani kana hĩtahĩtano nene. Wa Muthede aiyũkĩtie ũhotani ũcio thutha wa kwĩgwatĩra kura 15,800 maigĩrĩ. Nake mũng'etheri wake wa hakuhĩ nĩ Newton Kariuki wa Ndwĩga kana Karish Mũini na nĩ wa kĩama kĩa DP ũrĩa ũiyũkĩtie kura 15,308 ũtiganu wa warĩ kura itanyiheire 500. Moimĩrĩra maya manĩrĩrwo gũkĩroka gũthererũka ũmũthĩ nĩ abitha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩthurano kĩu akiuga namba ya aikia kura arĩa marĩyumĩririe nĩ gĩcunjĩ kĩa 61.
harĩ igana. Newton Kariuki Ndwiga garnered 15,308 votes. Registered voters for Mbeere North constituency is 55,124. Total number of voters who turned out to vote were 34,134. Therefore, the percentage of voter turnout was 61.92%. Therefore, the powers granted by the commission, and we have our chairman as commissioner there and the CEO, we want to declare that Honorable Leo Wamudende Jero has duly been elected as the member of the National Assembly for Mbeere North constituency. Na munini wa mutongoria wa bururi Professor Abraham Kithure Kindiki uria aratongoragia kambeini cia Wamuthende marĩ hamwe na Minister wa Ũtungata wa Mũingĩ Joyfrey Ruku na ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu na itanaingĩra thirikari-inĩ, na gavana wa Embu Cecily Mbarire ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩ amwe a atongoria arĩa moima kũu mwena wa Chicago gwĩkĩra ũira ũtorania wa kĩama kĩu gĩa thirikari. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Wamuthende akĩranĩra kũrutĩra wĩra mũingĩ wa Mbeere ya rũgongo gũtarĩ mũthutũkanio nginyagia kũrĩ andũ arĩa matanamũikĩria kura. I want to take this opportunity. First, I thank God. I thank all my supporters. I thank them for their support and prayers mostly because it was tough. As you can see, it was a hotly contested race, and it's only through God that we've made it this far. And I want to thank most of all the people of Mbeere North, whichever side they chose. I am now the member of National Assembly. I have made commitments not only to those who elected me, but to all residents of Mbeere North. I will be fair. I will discharge my duties without any discrimination. I will meet all my pledges. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ maumĩrĩra macio ma ithurano nini, tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kasipul na kĩama kĩa ODM rĩu nĩ kĩiyũkĩtie ũhotani rĩngĩ wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul kũrĩa mwena wa Nyanza. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mũhũranĩri wao niwe Mbeũ Njĩthĩ Boyd Were kuhotana na njĩra nene ya kĩiyũkia kura 16,819 aracindanaga na hamwe na angĩ ahũranĩri makĩria ma kenda na mũng'etheri wake wa hakuhĩ ũrĩa ũramumĩte thutha harĩ gĩthurano kĩu nĩ Aroko ũrĩa ũrarĩ mũhũranĩri kĩũmbe ũrĩa wĩgwatĩire Philip Aroko ũrĩa wĩgwatĩire kura 8,476 nake Collins Omondi Okeo wa kĩama kĩa MDG akĩgwatĩra kura 796. Maumĩrĩra maya maroka kwanĩrwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kũu mwena wa Kasipul Rebecca Obwaka. Rĩu Boyd Were akĩiyũkia ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ ithe Ong'ondo Were na ũrĩa wahũrirwo rithathi na kũragwo nĩ ekinaĩ gũkũ Nairobi. And these are our results of the tally. Abok Isaac Kiche 201. Aroko Philip Nation 8,476. Bior Robert Money 519. Kotiende Sam Rateng Okoth 72. Okelo Jesse Samson Owen 55. Umondi Collins Okeo 4,796. Ong'ondo Boyd Were 16,819. Ouma Jezimi Linda Aoko 26.
kou nĩ kũrĩa mwena wa Kasipul moimĩrĩra magĩthiĩ ũhotani ũgĩthiĩ kũrĩ kĩama kĩa ODM ona kuo gĩcigo-inĩ kĩa Unguja ũhotani ũthiĩte kũrĩ kĩama kĩa ODM thutha wa mũhũranĩri wao ũrĩa ũrarirũkagia Federa Moses Okoth Omondi kũiyũkia ũhotani mũnene na kura 947 mũng'etheri wake wa hakuhĩ ararĩ Engineer Odhiambo Orodi wa kĩama kĩa Wiper Patriotic Front gĩa Kalonzo Musyoka arĩ na kura 1819 maumĩrĩra maya rĩu makĩcokia ũhotani kũrĩ kĩama kĩu kĩa ODM kĩrĩa gĩthurano kĩu kĩratabanĩtio nĩguo kũihũria ithenya rĩa minista wa thitima na hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi ũrĩa warũgamĩrĩire gĩthurano kĩu kana warũgamĩrĩire gĩcigo kĩu atanamũrwo gũthiĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Harĩ moimĩrĩra mangĩ ma gĩthurano kĩa ũmbunge nĩ atĩ kĩama kĩa UDA ningĩ nĩ kĩhotanĩte gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Banisa mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũringana na maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩwe Ahmed Maalim Hassan aiyũkĩtie ũhotani akĩgwatĩra kura 10,431. I want to declare our certificate to the winner of this by-election. The president officer hereby declares Ahmed Maalim Hassan has been duly elected as a member of National Assembly for Banisa constituency in the election held on 27th day of November 2025. Moimĩrĩra marĩa metereirwo nĩ kũrĩa mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa ndĩrona maabitha kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ hĩndĩ mareharĩria gũkorwo makĩanĩrĩra mũhotani. Hĩtahĩtano ĩkoretwo gatagatĩ ka Ndakwa wa kĩama kĩa UDA na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arigitani Seth Panyako wa kĩama kĩa DAPK kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Eugene Wamalwa. Maumĩrĩra maya makĩanĩrĩrwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Tũthiĩ harĩ ithurano nini cia wodi na kĩama kĩerũ kĩa DCP nĩ kĩiyũkĩtie ũhotani mũnene thĩinĩ wa wodi 3 kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanĩrio mũthenya wa ira. Ũhotani ũcio wa kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua wandĩkithĩtio wodi-inĩ cia Narok taũni, Kariobangi ya rũgongo gũkũ Nairobi na nginyagia Kisa irathĩro kũrĩa mwena wa Kakamega. Mwena wa Narok Douglas Masikonde aiyũkĩtie ũhotani thutha wa kwĩgwatĩra kura 5,997 na ahotete Kanyinke Ole Kudate wa kĩama kĩa UDA ũrĩa wĩgwatĩire kura 4,479. Ndũmĩrĩri-inĩ yake MCA ũcio mũthure akĩranĩra gũtungatĩra mũingĩ wa taũni ya Narok na njĩra ya waragania. From the results that we have, I want to declare the candidate who has garnered the highest votes as the winner. The highest votes according to this is 5,997 and this is none other than Douglas Twala Masikonde. Nashukuru sana wakaji wa Narok Town Ward kwa kufanya maamuzi ya kuwa mimi niwe kiongozi wao kwa muda huu wa miaka miwili. Nataka kuahidi kwamba siasa sasa tutaziweka kando na imefika wakati wa kufanya kazi bila ya kuzingatia ni nani alikuunga mkono, ni nani hakukuunga mkono. Masikonde uma hamwe na mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Gogoyo ũrĩa ũtũgĩrĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC akiuga nĩ tabarĩire mĩhang'o ĩyo na njĩra ya waragania. Nakuo kũrĩa wodi-inĩ ya Kisa irathĩro kaunti-inĩ ya Kakamega, Dickson Aduda Okwiri wa DCP niwe mũhotani agĩtoria ng'etheri yake makĩria ma 10 na kwĩgwatĩra kura 1,952. Mũng'etheri wake wa hakuhĩ nĩ Joel Ongoro Otuoma wa kĩama kĩa MDG arĩ na kura 1,541. Ũhotani ũcio ũgĩkũngũĩrwo na njĩra nene nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP niwe Cleophas Malala
na kuo guku mucii munene wa Nairobi thiini wa wodi ya Kariobangi ya Rugongo moimirira ni marikitie gukindira uhotani wa David Wanyoike wa Warui wa kiama o kia DCP agituika mubunge kana MCA muthure guthii gutungatira aikari Kariobangi ya Rugongo bunge-ini ya mucii munene wa Nairobi wa Rui yukitie uhotani thutha kwigwatira kura 2,000 na 209 akirumirwo hakwa hakuhi ni John Katua muhuraniri na tigiti wa mundu kiumbe uria wigwateire kura 1,924 na ni githurano kiraguciriria huraniri 16 18 makirugamia na tigiti wa ciama ngurani cia kiuteti eri na tigiti wa andu kiumbe na thutha kuiyokia uhotani Warui ni eranĩire kwihotora kurumbuia mathina ma aikari wodi ya Kariobangi ya Rugongo kuma o uhoro wigie kunithia mai ma giko oro hamwe na gutigirira kuri na ugitiri wa kuigana mwena ucio ni uhoro koretwo kirumanirwo ni andiki aitũ Sam Njuguna na Jathani Kamau. Asante kwa kila mtu wenye walinichagua na wale pia wakunichagua, na kitu pia ningependa kujulisha watu wa Kariobangi, siasa si uadui. Lazima maisha yetu iendelee. Wale tulikuwa tunashindana nao nitawaaccommodate, tufanye kazi nao, na mimi niko tayari na hii kazi na nina promise watu wa Kariobangi sitawaangusha. So na kitu kingine ningependa kusema kwa Wakenya, Nairobi ikiongea ni Kenya imeongea, na hapa DCP imeonyeshana mwelekeo. Hii siasa ikukuwa tu about kutafuta kiti ya DCP, ili kwetu tuonyeshe vile 2027 kutakuwa, na imeonyesha Nairobi tutapita na viti zote. Asanteni sana. Tukima kuu mwena wa Kariobangi ya Rugongo tuhugukire uhoro wa kieha kuria matura-ini, na ni ati kuri na kieha kinene itura-ini ria Kiandai kuria gicigo-ini kia Ndia mwena wa Kirinyaga thutha ciana igiri, kamwe ka miaka 10 kage ka miaka 15 gukorwo igikwira ndemu-ini na maratungirwo ni mutino cio makigeria gutega thamaki. Kuringana na cifo wa itura ria Mwirua niwe John wa Mwai aroiga ciana icio igiri ciumite itura-ini ria Kiandai na irathomaga thukuru-ini wa muthingi wa Kiandagai, kamwe ka grade ya 7 kau kage ka grade ya 4. Cifo Mwai aroiga umuthi nirio mekuroka kuona miri yao niguo igukorwo ikigeria kurutwo. Marita ni mase Kenywa na tukite hani undu watu anatugwite ndemu-ini na nito turageria kurutwo, kamwe ke grade 4 na kau kangi ke grade 7 mathomagira Kiandagai Primary School. Koguo ni mori marang'ang'ano nao ni andu makurutana mai-ini egukite gutegia thamaki magithambagira na ni undu mamenyerete ni mokangaga ho. Koguo by mistake umuthi twiri twahonoka twagwa mai-ini ni mahiga ni tiri wenjago ho mara ngenda kithikanio tondu muthenya ungi no gikuria ciana ingi niguo twitiro turakona ciana igire ciagwa. Ni uhoro wa kieha na riboti ino na njira njitheranu turahariririo ni mwandiki witu kuria mwena wa Kirinyaga niwe Johnson Muriithi. Uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku mucii wa Tugino Tana. Muhia wa Maina to murike horoge na mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto muthi ni gweregereirwo gukora githii kuruguria mwako wa barabara iria irararamio ya kuma Rironi kuria mwena wa Limuru Kiambu guthii nginyagia Mau Summit thiini wa kaunti ya Naikuru. Barabara iyo ni ya uraihu wa kilomita 170 na irakwo ni Muchaina iria itareirwo kuhuthira makiria ma ciringi bilioni 200. Ruto egukorwo akiambika mihango ya kumiruguria matura-ini ngurani kuma kuria mwena wa Girigiri na kurikiria kuria mwena wa Mau Summit. Mwandiki witu mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna tuhingire na riboti ino. Muthia thutha wa wetereri wa miaka mingi wakiwa barabara nene ya kuma mwena wa Rironi kaunti-ini ya Kiambu uthie mwena wa Mau Summit kaunti-ini ya Naikuru ni wirigirirwo kwambiriria kuma umuthi, aria President William Ruto atanyitwo kuruguria waki wa barabara iyo ya kilomita 175. I will launch the dualling of the 170 kilometer Rironi Naivasha Nakuru Mau Summit road. On the same day, I will break ground on the dualling of the 58 kilometer Rironi Mai Mahiu Naivasha road.
Ahũthĩri a barabara ĩno nĩ makenereire kũrugũrio kwa waki wa barabara ĩno, makiuga waki wayo nĩ ũkũnina mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ĩno mahinda kwa mahinda. Bara ĩno nĩ ĩgũtũteithia tondũ wa mbere thabarĩ cia gũthiĩ Nairobi nĩ cigũkorwo ciĩ nguhĩ tondũ ũrĩa gũtarĩ na mũhatĩkano wa ngari noguo andũ mathiaga handũ na ihenya. Na kerĩ, andũ nĩ ndĩrona ta andũ megũkorwo me thĩinĩ wa wĩra, nĩ gũkorwo andũ nĩ megũkorwo na mbia, mũndũ agĩa wĩra ndekũhũta. President nake nĩ areka wega na no kĩoto nĩ tũrenda maendeleo. Ndikae gũkera uncho tuonage gĩbaũ hau ũguo barabara ndĩrĩ yanjia, matinga moke arĩkia gũthiĩ matinga mamume thutha. Tũtikwenda bara yanjie na ĩthiĩ na mbere. Ũrĩa kũhutio nĩ bara ĩyo oko nĩ benefits anengerwo. Nĩ waki ũrĩa wona wambĩrĩria ahũthĩri a barabara ĩno mekwerekerio kũhũthĩra barabara ingĩ. Ahũthĩri a barabara ici makĩenda cikorwo igĩthondekwo wega nĩguo ũthii ndũkaritũhe, ta ũrĩa ahũthĩri a barabara ya Njoro gũthiĩ Moro nginyagia Mau Summit maratarĩria. Barabara ĩno ya Moro Njoro tondũ kuo diversion ĩgũthiĩ, barabara ĩyo yambe thondekwo, ningĩ gũtikagĩa na mĩtino, ngari ciothe ciarora barabara ya Njoro Moro. Hau nĩ handũ mabatiĩ gũkorwo makĩrora na njĩra ya ũrikarikeru mũno, nĩ gũkorwo matibatiĩ gũkorwo makĩtũrehera ngari cigũcoka ningĩ ciwatũthũkĩrie bara itũ, ningĩ twanjie kuoya mathĩgĩ tũkĩaragia ũhoro wa bara o ĩrĩa mathĩna marĩa tũtararĩ namo. Ihinda-inĩ rĩu barabara ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũhingwo ũmũthĩ kumana na ũrugũria wayo, harĩa rũhonge rwa waki wa barabara nene bũrũri-inĩ KENHA rũrĩtie athii kũhũthĩra njĩra ingĩ iria marĩkĩtie kũmerekeria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige, Faida Topo. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka mbĩtĩka kĩhĩri iria cigũkorwo cigĩtamũranwo wikendi ĩno kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa Patrice Mbili egũkorwo agĩtũcorera mbica ya ũrĩa gũgakorwo kũhana thĩinĩ wa iharo citiganĩte. Macindano ma mũbira nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo wikendi ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua iharo-inĩ mwanya mwanya, na magakorwo mahana to kĩrabu kĩa Ol Kalou Police FC gakorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Young Heroes FC, o kĩrabu nakĩo kĩa Wazee Wazito FC gakorwo nakĩo gĩthaka na kĩrabu kĩa Olympic FC, kĩrabu nakĩo kĩa Mahinga FC gakorwo nakĩo gĩkĩmenya no mũhiũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa Malewa FC, ũguo kĩrabu nakĩo kĩa Jua Kali FC gakorwo nakĩo gĩcemania na kĩrabu kĩa Kiganjo FC, kĩrabu nakĩo kĩa Gĩthunguri FC gakorwo nakĩo gĩcemania na kũmenya no gĩthaka mũbira kũrĩ ũrĩa ũngĩ na kũingĩria na kĩrabu kĩa Blackburn FC, kĩrabu kĩa Jamaa Supermarket FC gakorwo gĩthaka mũbira na kĩrabu kĩa Blooming FC. Mashindano maya nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo me ma kũkata na shoka. Ngĩribota Inooro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta coaches Patrice Simbili. Kuma hau tũmũrĩke maumĩrĩra ma ligi ya UEFA Europa League kũrĩa kĩrabu kĩa AS Roma kĩratamũrire kĩrabu kĩa FC Midtjylland na mbao 2-1. Aston Villa marathiĩ na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega thutha wa kwanũra Young Boys na mbao 2-1 marĩ kwao mũciĩ. FC Porto maracambithia kĩrabu kĩa Nice gĩa Faranja na mbao 3-0. Fenerbahce maranyitwo draw ya mbao 1-1 nĩ Ferencvaros. Feyenoord nao maragũthwo marĩ kwao mũciĩ nĩ kĩrabu gĩa Celtic na igũtha rĩa mbao 3-1. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ, Dynamo Zagreb kĩraunio kanyoni wa ng'ethe thutha wa kũhihinywo na mbao 4 gwa kĩbũgũ nĩ kĩrabu kĩa Lille. Ludogorets nao maracambithia Celta Vigo na mbao 3-2. FC Bologna nao marandĩkithia ũhotani mũnene wa mbao 4-1 magĩthaka na Salzburg.
Genk nao maroya pointi ciothe ithatu thutha wa kũgũtha kĩrabu kĩa Basel na mbao 2-1. Thĩinĩ wa ũhotani ũngĩ, Lyon maragũthire kĩrabu kĩa Maccabi Tel Aviv marĩ ũgeninĩ na igũtha rĩa mbao 6-0. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Kaodo kamwe dekire hado gaya gekena kaodo kageto madirikano dao banerio nevina kawega kagejalele yae hede ya oru ya kinya igega koro de naime otakaneire tamwaki gai wako karirikanae kaodo kanini daneka dokana dige de naine dokana dige magerio ine gai wako karirikanae kaodo kanini daneka ekaga wega na wethiire utakwenda kuri wonyando wego cio waya gugakonokiae tafidhali ukirio ne gwika wega menya gwika wega tithire ndugire yo ne gwika wega odo mwega ni oririkanagwo tutuagwo ndwega ni gwika wega igega koro thenaine utakaneire tamwaki gai wako karirikanae kaodo kanini daneka dokana dige thenaine dokana dige magerio ine gai wako karirikanae kaodo kanini daneka turaga wekaga ndoru menyondo cio nĩ ũgagũcokerera menya kagerio geraga nakoe menya kona nĩ ũkagererwo nako thĩna ũyũ mbĩtwere gĩthiũrũrĩ ũru ũrĩa wĩkaga ũgathiũrũrũka ũgũkorerere ũteharĩrĩirie ũkũhobanĩrie ta kĩguũ ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki gai wako karirikanae kaodo kanini daneka dokana dige thenaine dokana dige magerio ine gai wako karirikanae kaodo kanini daneka shikonjega yana tamondeko uwadeketwo na rangi mwega uri utari hindi utharukangae shikonjega nĩ iremeri mĩrũmu onage kuogetigehota gutharia mwandiko wa ciĩko njega marĩtwo nĩ mariganagĩra no ciĩko njega itiriganagĩra ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki ngai wakwo karirikanae kaũndũ kanini ndaneka ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ gai wako karirikanae kaodo kanini daneka ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki gai wako karirikanae kaodo kanini daneka ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ gai wako karirikanae
kaundu kanini ungikangora thina-ini ingigakorwo ngigwa Ngai ukaririkana kawega kamwe ndekire onakorwo ndagekire na gakeriganira onakorwo ndagekire na gakeriganira na meciria-ini ma andu aria angi Ngai ndukanareke muthenya wa uruo gakea na muthenya ucio ngigakea ukaririkana woi kaundu o kau kamwe na arikorwo mwathani wa karirikana kaya gukorwo gatiari kanene no Ngai witu gakaririkana etagwo Tamirungu rwimbo rwake rwatukinyiria wega thaa 1:30 muciini wo tuginotana Inoro FM ninditagwo Nyoksi wa Kataria hothe uri tugakwira good morning we warahukite uraturana na ithio umutheri Friday riu turarikiriria Friday ya muthia ya mweri wa November tuingire December na githe December ti pare after pare ni ihinda ria gucemania mucii ni ihinda ria andu gukorwo me hamwe na nikio turagikwira onawe ukigie na kindu gia gugacia na aria magoka gwa star 236*2# kaundu kahuthu nwandika star 236*2#. Wona wandika uguo ni ukugia na point igana rimwe. Point ici igana rimwe nicio turakwira ati we ugutwika wa gukorwo ukigia na kanya ga gukorwo riu ati ni urikiragwo ukiurio ciuria. Ciuria icio worio nicio uracokia, wacokia ukaingira ukagia na point maundu maku magakorwo makiri mega. No we murimi reke tukwire good morning ni tondu ni urimite mbembe. Ni turaingirire kimera gia kere mbembe cie migunda Ngai agatuhe mbura no nayo ngunga iraragikitana na ururimi witu tuhare tutikae guteithika ni tondu woria ya kiunuhu turakwira riu 3 ni amigad murimi wa bebe ndukae gwitikira kwinyita ruthia ndukareke gutara hathara ndukae kureka mugunda waku twike ati nikuo gonga iratwika nikuo iraciaranira igitwika ni irathondeka family nuclear igathondeka extended igakia ginya na community na society. Amigad kuma Farm Fix Africa ne kuragira bebe ciaku kumana na gonga na nehu hagiro igacinina thutha wa ndagika nini. Amigad ne tukitio guku bũrũri-inĩ wa Kenya kuhurana na gonga ria turaria oro wa Amigad ne nginyagia thirikari yugite ni tumirorete na igatwika ni kinyanirie ikiro ubataraga gramu 4 kuri lita 20 cia mai na ni wega tukwirete Amigad ni ukumiona thini wa Agrovet ciothe iria irakwina kwanyu kuma gramu 10 nginya kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm ne konina gonga akaimana. No nawe turenda gukwira uhoro wa aki turakwira riu maundu megukorwo makiri mega ni tondu ni tukwenda ukorwo wibangite na ukwibanga na njira iriku. Riu thi turenda gukwira ati rira turaria uhoro wa munyitaniri kuma thiini wa kambuni yaku we ukoretwo wina kabiacara we ukoretwo kimenya no uthie hathara ni hathara ya wici ni wanangi ni uhoro wa gutwika ni kwagia miaki riu we wina kabiacara kanini ni turakwira ati kura kwa Association of Kenya Insurance marakumenyithia ati no ukorwo ukioera kabiacara gaku insurance cover iria iguguteithia ikugitire na uhote gutwika ni warugama hindi iria mutino ungiuka. Ni kuri na kambuni nyingi muno cia insurance company no cio thikoragwo rungu rwa iburi rwa Association of Kenya Insurance nio metagwo AKI kana AKI na igatwika ati riu ni irakumenyithia ndukae gukua murigo we wika tiga gwikaraga uguo ta mundu taremenya ni tondu ni gukaga muthenya wa uru ni ukuona indo ciaku nyumba ciaku ni ukuona andu aria wandikite wira kuria marutaga wira mundu ndakiguraraga agatwika ati no nginyagia abatare nginya gukirigitwo. Riu turakwira ati we ni ukubatara kuya insurance na nigetha utwike ati riu we ungitwika ni uragia na undu nguraro ona kana wi biacara ukamenya ati no ukorwo ukiinsure no ukorwo wi mugitire ikire nginyagia na muigana wa kuma 5,000 ri biacara yaku nawe ugakorwo insured ri riu ungikota kwibanga ni wega uthie thini wa rurenda rwao rwa understandinsurance.co.ke na ni ukota guthoma na umenye maundu maingi. Tukwiraga insurance protecting your hustle securing your future na kwa wigo tugakwira kuo in style kuo na wigiririki kuo wibangite kuo na njira egutuma onawe ukorwo wi mukenu no twike ati we umwe wa aria megukorwo magithie na we go tukwiraga we go let's go. Tutanathie breaki reke twambe tukuthie kuria kwa Amigad murimi. Amigad ni murata wa hakuhi waku ukwenda gutwigirira ati we ni wakorwo ukirima urimi waku ugie umithio ugie magetha ugie maciaro ni tondu mbembe
mbembe cia kuingikia na nguka atia wi mugunda-ini gwaku utekumenya thiri ya Amigad. Ngũnga ciagwa mugunda ciokaga na kĩonohu igetana igakururania igatiarana igatũrĩkanĩria kũu mũgũnda nawe no hathara ũrĩtaraga na ngũnga tũkwĩraga ĩingĩraga harĩa ngoro-inĩ ya mbembe yaku rĩrĩa ĩrakũra harĩa akoragwo hana ta ihoro hau nĩho yũkaga ĩgatonya koguo yarĩa ĩthũkangagia mũmera waku wothe ũkarigagwo nĩkĩ mabebe mambia gũtuĩka atĩ nĩ mahoha no rĩu ũngĩmenya thiri ya Amigad nĩ ũgũkorwo ũninĩte ngũnga thĩinĩ wa mũgũnda waku. Amigad kuma kwa Farm Fix Africa negitagira murimi na mimera yake na nigetha ndakae gutuika ati ni athie hathara. Ubataraga kuhuhira utukanĩtie gramu 4 cia Amigad kuri lita 20 cia mai wahuhira ne kuhukia ngũnga. Tukwiraga huhira rĩrĩa kuhorerete to nĩguo ikoragwo ciumĩrĩte rĩrĩa riũa rĩigũrũ kakakakaka nĩ ciehithaga igathie igakoma kũu rungu. Koguo ubataraga kuhuhira hĩndĩ ĩrĩa kuratuika ati we ngũnga nĩ kũrĩa irarĩa ukahuhira na nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa matuka matiganĩte kuma gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad tukwiraga ni dawa kamili ya kuua fall armyworm. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega ni ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama ni ũndũ wa kuhe njaũ ciaku kiambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ngatho cia mwanya harĩa hothe ore rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ thaa 1:37 niĩ Nyox wa Katangũririkania atĩ changamkia Krisi mambo iko salama. Mambura maya nĩ ma Kirithimathi hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra maũndũ matiganĩte mwaka mũgima Ngai agatorora agatumenyerera ithuĩ no twende kũhinga mwaka in style gwaku kũnungia gĩtũngũrũ kanyama kanunge kamũtu ga cabaci twote gũtuĩka nĩ twacenjia mũtũrĩre narĩ rũgano rwa mũndũ ũmwe rũcinĩ rũndũ na 100 ngwenda kũneana gwa *236*2
2 turauga ni *236*2 ucokie ciuria ni kuri na ciuria iria ukurio iria ugutwika ati we ukuhota gukorwo ukiorio ni cia inoro cia tabarira amemerekia na maundu mangĩ matiganĩte na ũgatwĩka atĩ we ũgũkorwo wĩ mũhotani gũkũ tũrakwĩra *236*2 gũkũ nĩ kwĩyandĩkithia na nĩ free of charge kumagia hau rĩu ciũria worio nĩguo ũgũcokia na wacokia we ũkorwo rĩu ũkĩgĩa na kanya ga gũkorwo ũkĩingĩra draw-inĩ no reke twambe tũcoke mũgũnda rĩu nĩgetha twambe tũingĩre kũrĩa gwa FarmFix nĩgetha onawe ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩmi arĩa memenyete magataũkwo na magatwĩka atĩ nĩ akenu nĩ tondũ rĩu ũrĩmi wao ndũgũtwĩka wa kũrĩra tũraingĩra gwa FarmFix Africa tuone Amigad mũrĩmi wa mbembe good morning nĩ warahũkĩte ũgathiĩ ũkarora mbembe ciaku ũrĩa Ngai ateithĩtie ikarirũ kaga kũhe mbura wagĩtĩkĩra nakĩo kĩgunyũ kĩa ngũnga gĩũke kĩthecerere harĩa ngoro-inĩ ya mbembe yaku kĩanange gĩthũkangie gĩtige kĩoro kũu guothe na matumbĩ maingĩ gĩciaranĩre kũu nĩkĩ ndũkĩnine kaimana na Amigad kuma gwa FarmFix Africa nĩ ndawa ĩhokekete kũrũa na tũgunyũ tũtũ kana kĩgunyũ gĩkĩ nĩgetha gũkĩnina kaimana Amigad nĩ ĩtũmĩkĩte bũrũri-inĩ wa Kenya guothe kũndũ yarũma kũrũa na ngũnga Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari nĩ tondũ wa kũnina na kũhukia igunyũ iria twĩtaga nĩ cia fall armyworm nĩ ũkuona rĩrĩa tũrauga ũhoro wa ngiramu nĩ 4 tu bobo ya lita 20 ya mai ndũgakĩrie 4 grams only tukania wega huhĩra Amigad nĩ ũkũmĩona agrovet ciothe na gĩthimi gĩa kuma ngiramu 10 nginya kilo Amigad dawa kamili ya fall armyworm nĩguo tũthiĩ tũkarigitwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩrona Wambũi thagathagĩte mũno reke twambe tũcoke kũrĩa kwa mũndũ ũkwenda gũkorwo akĩmenya atĩ rĩu no akorwo akĩigithia insurance nĩ tondũ wa kambuni yake nĩ tondũ wa kĩganda gĩake nĩ tondũ ona tũbiacara tũnini tũrari ũhoro wa tũganda tũrĩa mũndũ athĩna kwa umucie uthondekaga kanini tu riu turakura nĩ insurate kambuni yaku macini ciaku ingĩthũkana kana ituĩke atĩ nĩ ciakorwo ikĩaga kũruta wĩra rĩ kana ciwo rĩ nĩ ũmenyete atĩ we ũtarĩ na insurance no gũthiĩ hathara kabiacara kau gaku kanini tondũ na ndũkĩrĩ na hinya ũrĩa mũingĩ rĩ nĩ ũĩ no gakorwo gakĩoerwo insurance no ũkorwo wĩ mũgitĩre tũraria cia Association of Kenya Insurers aki nĩrĩo iburi rĩrĩa rĩkoragwo rĩkuĩte kambuni iria ingĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ ciheanaga ũtungata wa insurance rĩu we nĩwe ũkũmenya insurance kambuni ĩrĩa ũkwenda gũthiĩ waranĩrie nao ũmere we wĩ mũhũri biacara mũnini ũrerera na nĩ ũkwenda ũheo cover ĩrĩa ĩgũkũgitĩra na ĩgitĩre kambuni kana kabiacara gaku rĩu nĩguo tũrakwĩra kũrĩa kwa Association of Kenya Insurance maragũthomithia magakwĩra atĩ nĩ wega ũmenye ũrĩa ũngĩgitĩra nĩ indo ciaku nĩ nyũmba nĩ stock nĩ macini ona mbeca ciaku nĩ aruti aku a wĩra arĩa marabatara gũkorwo makĩgitĩrwo na matuĩke nĩ magurarire me wĩra-inĩ mũndũ nĩ agũire nĩ arwarire nĩ wega ũmagitĩre nĩ ũkuona mathĩna marĩa mangĩgũkora ta rĩu tũgatuĩka atĩ we wĩ engineer ndagĩtarĩ kana consultant ũngĩkĩoya insurance cover wĩgitĩre nginyagia arĩa mathondekaga indo atĩ no ũtuĩke atĩ ũrathondekire kĩndũ kĩrathũkĩra mũndũ ũngĩgĩtuĩka wĩ mũgitĩre gũkũ tũrakwĩra rĩu ũngĩthiĩ rũrenda-inĩ kũrĩa kwa understandinginsurance.co.ke nĩ ũgũthoma maingĩ tũkwĩraga insurance protecting your hustle securing your future akuo kwa mbeca holiday gũkũ kirithimathi nĩ weno I am excited it's almost Christmas turatara thikũ o rĩu ciana citũ irakorirwo ikĩhinga thukuru turauga ciahinga mĩeri 2 na wiki anga cigana rĩu irorete kwacoka tondũ wiki ĩno tũrathiĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio tũgakorwo tũkĩingĩra December rĩu we tũkwenda wĩingĩre mambũra-inĩ maya wĩ kĩndũ mũhuko changamkia Chris gwa *236*2# wone maũndũ maku makĩagĩra Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Appendicitis ucio niguo murimu uria turarora ati rimwe ga uhoro wa appendicitis kana kaigangio ona gutuika mundu mugima neragwo ati kana mundu neragwo ndari kaigangio no nyingi ni kuri murimu wa appendicitis reke tutaririo unyitaga ku unyitaga ki no hanaga atia utauke makiria nitakugeithia muno Wambũi o ringi maritwa njitagwo ndagitari Kinuthia wa Njenga no muthi tugukorwo tukiaririria kindu gitagwo appendicitis. Appendicitis ri ni germs cikoragwo cingirite appendix imwe iria ikoragwo nda na ni part even tutakorwo tukimĩnid no haria mwĩrĩ watigire na gĩikara hau na ndĩrĩ wĩra.
Appendicitis nĩ nyamũ twĩtaga surgical emergency. Ũguo nĩ kuga ũngĩhĩtia ũrware mũrimũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ihenya na mũno mathaa 72 matanathira, tondũ ĩngĩgĩa na infection kana germs cingĩre hau nĩ tuthũkaga na ĩngĩrapture. Ũguo nĩ kuga nĩ tuthũkaga, nĩ mai manjagia gũitĩka nda na mũndũ ũyũ nĩ akoragwo na thĩna mũno, ona surgery ĩyo nĩ ĩkoragwo very complicated. Appendicitis nĩguo tũmenye dariri ikoragwo irĩ irĩkũ. Mũndũ ũyũ nĩ aremagwo nĩ kũrĩa, mũndũ ũyũ arĩa nĩ atahĩkaga. Kaingĩ andũ arĩa me na appendicitis mokaga matarĩte thikũ ĩmwe kana thikũ igĩrĩ. Ũngĩhota kũrora nda, waikie kara mũkonyo-inĩ, ũcoke wĩkaka kangĩ ũthiĩ haha harĩ ihĩndĩ rĩrĩ mwena wa thĩ, haha hakuhĩ thũngĩ mwena worĩo gatagatĩ-inĩ rĩ, niho tũmĩta McMahon point rĩ, niho hakoragwo mũndũ, niho appendix ĩkoragwo. Ũngĩhihinya ũigue ruo na mũndũ nĩ aturwo nĩ nda, ĩyo nĩyo twĩtaga right lower quadrant region, ni most likely mũndũ ũcio ena thĩna wa appendicitis. Appendicitis yoka nĩ gwĩkĩtwo ũtuĩria mũnene mũno, kana hihi heo antibiotics kana hihi ĩthĩnjwo. Na study nyingĩ, na especially even Canada ya ciana, nĩ kũrũgamio irũgamagio nĩguo andũ mathiĩ thieta, tondũ mũrimũ ũyũ ndũhotagwo nĩ antibiotics. Gũtuĩrĩtio atĩ ĩngĩkũnyita ũmũthĩ, thutha wa thikũ 3 korwo ndũthĩnjĩtwo, mũndũ ũcio nĩ endaga kũrapture, na gacanjarĩ karĩa mũndũ angĩkirwo aroke kũinũka rũciũ, angĩkorwo nĩ itĩte mai nda, mũndũ ũcio nĩ ikaraga nginya ciumia 2 nginya 3 thibitarĩ, na nĩkoragwo complicated. Appendicitis ndĩrĩ mũndũ ĩtangĩnyita, na ĩngĩkũnyita gwĩkwo surgery ndĩcokaga. Appendicitis nĩ mũrimũ ũrĩa kaingĩ ũkoragwo nĩ ũndũ mũndũ ũyũ kaingĩ akoragwo agĩtahĩka, mũndũ ũyũ kaingĩ nĩ akoragwo na ruo, na nĩkĩo ndagwĩciria njigaga nĩ wega mũno andũ magerie please matige gwĩthondeka, tondũ ũngĩanjia gũkorwo na thĩna wa nda, wanjie gwĩthondeka na nda nĩ twĩ thĩinĩ nĩ kĩoro gĩkoragwo, ũkorwo na mũrimũ twĩtaga appendicitis, ũthondekwo ũru, ũgathiĩ thibitarĩ rĩrĩa mũrimũ ũthũkire. Na especially self medication iria tũthondekaga rĩ, andũ aingĩ wa moria maugaga nĩ H pylori, andũ aingĩ maugaga nĩ amoeba, andũ aingĩ maugaga nĩ typhoid, na mũndũ ũyũ no nginya ahũrwo test, na test iria njega na appendicitis tugaga nĩ kĩndũ gĩtagwo pelvic ultrasound, nayo nĩ yonanagia ĩimbĩte, koragwo hiana mũtura, na ndagĩtarĩ amĩona, ĩyo no kũrutwo ĩkũrutwo. Nĩ ngatho mũno mũthikĩrĩria, na Wambui nĩ kũnjĩta rĩngĩ, hamarĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga. Ũcio nĩguo ũhoro na Kĩnuthia Njenga, ndagĩtarĩ tũtarĩria na njĩra njega mũno makĩria. Niĩ na niĩ ngagũcokeria ngatho, njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ndĩ haha nĩ tondũ waku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, orodo ũmwe na thĩ ng'ima, tondũ tũtungatagĩra national and international levels. We ũkahota gũtuĩra maũndũ marĩa ũngĩhota kwenda gũtaũka maũgima mwega wa mwĩrĩ wa nduma, na niĩ ngathiĩ nake Ngai akandongoria nĩgetha tũtaũke ciĩgiĩ ũtonga ũyũ tũkoragwo twĩnaguo na tũtimenyaga wĩgĩmaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Nĩ ngatho Wambui na ndagĩtarĩ Njenga nĩ gũtũthomithia, na no wega ũgaikara ũkĩroragwo nĩgetha onawe ũkamenya ũrĩa mũtũrĩre waku ũikaire na ũgima waku wa mwĩrĩ. Tũkwĩraga nĩ kĩrathimo. Ithuĩ na ithuĩ tũgakũririkania atĩ we wandĩkĩtwo nĩ thirikari, we wĩna namba ya mũcara, nĩ ũkuona ĩrĩa tugaga payroll number, nĩ ũkwenda gũkomba na ndũrenda gũthiĩ kuoya ngombo kũrĩ arata, waya gũtuĩka marĩ kwĩtagia mbia nginya mona warĩa nyama makauga ũrarĩa nyama na mena wĩna mbia ciao. Rĩu MyMobi itakusort nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ we hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ nĩ ũrakĩenda gũkomberwo no ũneo nginya 20,000 Kenya shillings nĩ ũndũ wa ka-emergency kau kangĩũka. Rĩu tũrakwĩra atĩ angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩ mũthigari rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri kwa kawaida AP DCI, rĩu we nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũkwamũkĩra ngombo ĩno. Rũni rũrũ no ũkorwo ũkĩbatara nĩ kaũndũ, nĩ thibitarĩ, nĩ thukuru, *531#, *531#, na rĩrĩa watuĩka nĩ warengwo kana nĩ waneo mbeca ici ũrengagwo mũcara ũrĩa ũngĩ. Rĩu waneo rita rĩrĩ ũkarengwo mũcara wa Dithemba. Nĩkĩo tũrakwĩra atĩ no wĩyandĩkithie o ihinda o rĩothe, nduoyaga ndagĩka ona ĩmwe, nĩ tondũ rĩu we ũgũkorwo wĩna mathaa 24 ũkwĩyandĩkithia anytime. Nĩ *531#, twauga 5
531 hash star 531 hash ucoke utuike no wamenya my mobi quick cash bila drama uko sorted tha imwe ndaika 44 mucio wotugina utana tugicokereria ni tuguka aturanie kiuria o kihuthu no mbere ndaya reke twambe tugeke na ndukoe thutha wa ndumiriri haya wonjoria o tugithiaga na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inoro TV ni turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa miaka iyo 10 mugithi ugakorwo kuria Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatariki 28 mweri wa 11 na rwimbo tukaringithirio ni Mike Murimi Wacuka wa Mushedu na Chomba Junior kaindathi manandari yako haisai na niguo ndigane na noya gutonya ni ugoko cemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia DJ Mark George nake MC ni Jona Tugikonyore atangathi Inoro TV na Inoro FM ona one magekinyia kuo ni wagatano gaka tariki 28 mweri wa 11 haria Quave Sound Station Lounge Mwea ndukanatire tonya toke fio tofiru hai ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Wathiomo ndenda gukuria atiriri njuria atumia marwa ni kiraini-ini ya irio cia mathiko na Mike mataroranira kiria nyamu ici ciohaga guku rugongo macitarura no ni riri irio cia muingi ri ni ire roho muru ndonaga irio cia muingi hindi ciothe ni ire roho muru ndaugaga ni cia mathiko-ini ona cio hikiri ukionaga mundu utangikiriria arume metha yake itwo kuretanwo na metha no ukona mundu utangikiriria metha yake itwo ti kwenda irio ni ire roho muru cia muingi itondo gwaku ri githe twetagirira irehwo metha-ini na ikurugagirwo riko na wetagirira irehwo no wathi muingi-ini ri mundu onaga tate kuhuna wanyuma naku niguo irio cia muingi ni ire roho muru yatamuranwo ni gutamuranwo na marundana na maitaniriria thubu marutanaga nginya wigi ukonwo wi mwenje o hau ndu wa irio irio-ini cia mathiko na ngwire ohoro wa ma ona ngiko wina ng'aragu iriku psychology tugaga iciko cia mbere ithatu nicio ihunagia mundu nikio wonaga mundu gwikirite irio thani-ini ri agekira nginya karigagwo kakuira neighbors ate no iciko meguthecereria kando no ni ciake wiki tondu psychologically ri no muhutu no aruma iciko cia mbere igire ithatu ri akahuna nikiona magitigia na kai gutangitua atiriri twathikana mundu akaria kwao tondu kwanjo no ngirora budget ya mathiko ri mbia ira nyingi muno thutha wa ithanduku ri ni cia irio iyo na hamwe irari nyingi gukira cia ithanduku ciandikagwo hospitality aca ndauga atiriri maundu maria meri makoragwo me magoro mathiko-ini ri ni ithanduku na irio itongoretie kotana na ndego iria turarire na guku bondo ndegwa irarehagwo na marori na tuikare ku nginya turi igathira irio ni ire thina cia muingi yes na nikio ni ri yes personally ri yes ndiriaga muingi-ini yes ndiriaga ndihotaga niguo guthiaga no na kundu kungi DMC nene magwo nginya ni kuria ningagiririo ni andu aku ngakimera kigikira itu nyama tonini rwa kumeria ndawa ni DMC njiraga Joyce atiriri rucini andugere igu wega one ngaria wega ta muthungu kahuna pa riu ona ndathie ni urinyonaga ona tumai tondu ni icio cia muingi ni ire mathina mangi tondu mukimori urugeirwo gathiga ukarirwo Westlands ukini mukuire na mukunikire ri ugakora na itogotire yukai niki wonaga irio nyingi cia muingi imathina ucianjiriria roho cio muru wa andu gutharana ri no muoroto uma atiriri yes andu aitu ri ni matiga gwikirira irio cia mathiko gukira gitumi kiria gitumire andu moke ni uramenya ithanduku rikihera ni kuri andu makoo marite raini rikihera ritari rirakinya irima-ini ona ngi ndonire handu marite makara marorete haria metha-ini ya muhunjia moi-ini ho irio ikuigwo ona matiaritwo irarirwo no ni manjirie raini irio ni ire thina andu aitu ni makigia adabu tondu kiria ndirona kirora thiini wa society ri ni adabu niguo na andu aingi makorwo mena meciriria ya thi muno ni tuoe meciria iguru hanini mathiko ni maheo priority niguo gukira irio iria iroka kurio kuo ni horo wa ma uthie thayo ona tondu wa riri ngithiaga
Ungigithie na hau ucemanie na ithe wa Njeri uyu wa Karen ri. Kana muthuri ungithira kwire munata wakwa witagwo Wanja waku Rivers. Niguo. Mageithie. Ningumageithia. No mere tondu riu turete mambura ri. Mamenye uria mareka. Mamenye uria mekwibanga. Ithe wa Njeri no akeigua. Niguo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Turorete kurikireria itha kwa ihinda riri riu tugukorwo tukirora uria we ungituika ati ni wakuo no baciriri ni watwarwo kuma ikinya rimwe nginya ria ringi no ririkane twi ihinda ria thikũ 16 iria tukoragwo tukirwa na bara cia mĩciĩ, bara cia wendo, na rita riri turakwirie turara uhoro wa kugitira mutumia oro ndomwe na mwana wa kairitu kuma irumi na kurumwo na kuhuthirwo na gutuika ati ni marakorwo magituika ati ni marathie na mbere kuherithio wota kuria mitambo-ini ya ukinyaniria. Ni gukoretwo na ihinda irito muno ni tondu mwana wa kairitu ekorete hatikaine na mutumia agatharikirwa koragwa kanyitwo kiainya. Taru ni turonia rugano rwa ruo muno, mwana wa muiritu atemangitwo agacoka ciiga ciake igekirwo andu gikunia igatuika ni ciate atitoro ni mahengecana na mwendwa wake. Nikio turathie na mbere gukumithia na tukauga ati ithuothe ni nginya tukwarahuka ni tondu mwana ucio wa kairitu ni mwana wa mundu, ni mami wa mundu, ni mwaru wa nyina na mundu, ni gakazi nika ni mwana na ni muturekei tugitire ciana citu. Twambe tunyitane na muhia tuigue na kuo kuria mwena wa ngoro na guikaire Wanorirwo nĩ inoro tukĩũhĩga inoro inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa rucini ruru muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Anyitite mikuma honge-ini kiumbe thiini wa ruhonge rwa ngirigaca guku bururi-ini ni mathingatitwo kuigithia thiini wa ruhonge ruru na niguo kunyihia ihoro ria kigina kia bajeti thiini wa ruhonge ruru rwa ngirigaca. Ni ritana riikitio ni minista wa urimi bururi-ini Mutahi Kagwe akiuga na honge ici kiumbe ni itemaga itemi nene hari kugacira gwa kiwonjoria kwa ruhonge ruru. Unless and until the private sector is enthused, joins agriculture with a passion, we cannot achieve, because the private sector will provide the resources required, the capital input that is required in agriculture. It will provide the human resources that are required in agriculture. I think it is very important for us to reinvest ourselves in the drought management areas, training of agricultural officers, in technology, in soil health, in seeds, in other things, must also be an integral part of the paradigm shift that we surely must invest in and must have if we are going to produce more in agriculture. Ngorono ya Wonjoria. Nao anyiti itemi thogori-ini ya macani thoko-ini ya Mombatha gicua-ini ni mendekithitie gutuithanio kwa ndũgamano gatagati-ini ka mabũrũri maria makoragwo mari thoko ya cai wa guku Kenya oro hamwe na kwandandũrwo gwa thoko makiria cia cai thiini wa thi. Ni ritana riikitio ni murugamiriri wa ngwatanĩro ya East Africa Tea Traders Association George Muga akiuga guthingitha ta gwa thoko ya bũrũri wa Sudan ni guthingithitie thogora ya cai wa kuma guku bũrũri-ini. The challenge in Sudan resulted in some of the teas, because they used to be packed in Kenya and written in Arabic, you cannot divert those teas. So when this problem occurred, it means the teas are sitting in Mombasa. The noise has basically affected the trade, because you see, as the trade, it is our responsibility to make sure that farmers get value for their money. There are a lot of tariffs being imposed by governments, particularly in Africa. There's a huge market in Nigeria, Ghana, but the problem that we have is that the tariffs to enter those markets are the biggest challenge. Ngorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya Wonjoria. Ngakwendithiria muthenya mwega na urorima gukumia. Nie njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Jasa Saya
mundu no ukarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩrio igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno niĩ wendo wa ndunya ngwendete wanenere ũngĩ ona we ũgatunywo wendete atigwo kĩrĩra mũno Yapa Nikana njĩka nayo ndĩkage marũrũ ũguo ndĩraigua onawe noguo ũkaigua ĩrĩmwo kwa ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ thĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ ngwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ũngĩ tene Gata kesa Seya Nilipokaga na ngeyũria ciũria nyingĩ Aiya nĩ wameneire kĩmunyendie wakwa kana nĩ wendo akĩrire ndigiri gũkĩgĩa cama gũkĩra ũrenda kuonagia ĩni ũguo ndĩreyũria ũmenyo nawe ndũkeyũria wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩtari geragia mũno gũtindania na ratakwa getha torangie ndoreka nawe wandiganĩra makaeciruga ngona toni ndĩna thĩna no twatigana akiri ciakwa ikaicai mũno guo ndĩretherera arata na ũgetha na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe yumage etagwo John D. Rivero akĩrũthaka rwĩtagwo wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega ona ũru wake githĩ twagagĩthukĩrwo niĩ njuge gũtirĩ wathĩ ũgatwarwo igũrũ ũrĩa ũreka mũndũ ona ũndũ ũcio ũratũma acakae ona no ũgacakaya na ndũgacakaya rĩrĩ mwe nĩ tondũ twĩragwo good measure pressed down shaken together and running over kiu urathukira mundu ona we noguo gathukirwo nie na nie Nyox gwire nie gwenda guthukira wendo gwenda guthukira kirithimathi gwenda guthukira munyaka ni tondu ni gwenda muture wa kugia cama ungichangamkia Krisi goko gwa *236*2# *236*2# ucokie ciuria iria ukurio uracokia ciuria ugathi na mbere na kugia points na tariwo muthi ngirikiriria 100,000 Kenya shillings nigukorwo ngineana tauga ni *236*2# kwiyandikithia ni free of charge kuma hau kire ugukorwo kiurio ni we ni owe inoro ni utaukitwo ni inoro niki ke inoro owe hau ni tugukorwo tukiurania no mbere direct twambe tuigue uria bururi wikaire gwa kahinda gaka na muhia wa maina ni amu ni irikitie kwihanda thaa 2 cia rucini Inoro mogene montare Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wotugi notana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ na tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri na rĩu nĩ atĩ David Athman Ndakwa wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩwe mũmbunge mwerũ mũthure wa gĩcigo kĩa Malava. Ndakwa araingĩra mbunge-inĩ ĩno ya 13 thutha wa kwĩgwatĩra kura 21,000 na 564 nake Seth Panyako wa kĩama kĩa DAPK kĩa mũng'ethanĩro ima wa kerĩ arĩ na kura 20,210. Maumĩrĩra maya manĩrĩrwo nĩ Salim Abdalla, afitha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC ũrĩa rũgamĩrĩire gĩthurano kĩu kĩnini kĩa Malava. Ĩndĩ hau kabere kĩama kĩa mũng'ethanĩro kũhetũkĩra kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleo Malala
mekuhinyagĩrĩria maumĩrĩra macio matikambe kwanĩrĩrwo magĩtetia kĩrĩa maroiga nĩ kura 2,000 iria mekwendaga ikorwo ikĩheanĩrwo mwerekera ũrĩa cionganĩrĩirio. Ndakwa rĩu araiyũkia gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Malulu Injendi ũrĩa wakuire thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ kĩambĩrĩria-inĩ kana kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2025. Nĩeranĩire gũtungatĩra mũingĩ wa mwena ũcio wa Malava na kũhingia ciĩranĩro ciake cia hĩndĩ ya kambeini kũhetũkĩra kũrĩ thirikari ĩno ĩrathana. Nasema kwamba asanteni sana for the coverage. It has been very, very fair. At no time nimejaribu kusema kwamba ninawatolea makosa yote kwa upande wangu yenye mmefanya. Kwa hivyo asanteni sana for your publicity, kwa kunijenga pia na kuchukua hii nafasi. Ucio rĩu nĩwe mheshimiwa mwerũ wa kũrĩa Malava etwa David Athman Ndakwa nĩ wa kĩama kĩa UDA na arahũragĩrwo mũno kambeini nĩ mũteithĩrĩria wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ya kambeini cia ithurano icio. Tũkĩamba gũtigana na cia maumĩrĩra ma ithurano icio nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthĩ nĩguo arathiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrugũria kwaramio gwa barabara nene ya kuma harĩa Rironi mwena wa Limuru Kiambu gũthiĩ nginyagia kũrĩa Naivasha gũtuĩkanĩria Naikuru nginyagia mwena wa Mau Summit. Mwako wa barabara ĩyo ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitithanio na ĩngĩ ya ũraihu wa kilomita 58 ĩrĩa ĩkuma hau Rironi ĩgerere Maĩ Mahiũ na ĩcoke ĩgerere kũrĩa mwena wa kana ĩcoke ĩnyitanĩre kũrĩa mwena wa Naivasha itanya-inĩ rĩa kũhingũra matũra ma gĩcigo kĩu na kũnyihia mũhatĩkano na ahũthĩri a barabara ĩyo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru marahinyĩrĩria mwako wayo wambĩrĩria ndũkae gũtigithĩria. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ aratũmenyithia makĩria. Thutha wa ihinda iraya rĩa gweterera ũmũthĩ President William Ruto etereirwo na heki kĩnene itũra-inĩ rĩa Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu ũrugũria-inĩ wa barabara nene ya kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gũikũrũka gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, barabara ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhingũra wonjoria wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Mimi nilikuwa tayari kuja kuanzisha hiyo barabara mwezi uliopita. Wakati nilipatiwa taarifa yake nikasema irekebishwe. Ilionekana ya kwamba tukitengeneza dual carriage hiyo leni 4 ingejaa kwa miaka 9. Sasa nikasema wacha tubadilishe, tuongeze leni ingine. Kutoka Rironi tutatengeneza leni 8. Tutatengeneza leni 4 barabara hiyo ya juu, na tutatengeneza leni ingine 4 kupitia barabara ya Mai Mahiũ ikutane Naivasha. Alafu ikikutana Naivasha, kutoka Naivasha mpaka Nakuru sasa tutatengeneza leni 6. Barabara ĩno ya ũraya wa kilomita 170 nĩ cabi ĩrĩa ĩnyitithanĩtie bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma Uganda, Rwanda, Burundi, ũndũ ũmwe na Congo na marĩa mĩrigo yamo ĩgeragĩra barabara-inĩ ĩno ĩkuĩtwo nĩ ngari cia mĩrigo kuma icukĩro-inĩ rĩa mĩrigo rĩa Gĩcũa-inĩ ũndũ ũmwe na kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta Nairobi. We have been a governor here. This road will be 3 lanes on both sides. On average it will take you about an hour and a half from here to Nairobi. So in terms of conferencing and businesses, Nakuru is going to be number 1. Kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ araramio no tukona tukaigua athii nĩo meko makĩgaramĩka thĩinĩ wa barabara-inĩ ĩyo, tondũ yatuĩka atĩ nĩ kũrĩhio nĩ athii megũcoka mĩhuko na tukona wega nĩ athii meko makĩhinyĩrĩrĩka. Tũtingĩhota gũturĩrwo bara tũcoke tũrĩ na bara nĩ ya andũ a Kenya, ũguo no nginya rĩrĩ twĩcirie atĩrĩrĩ barabara ĩno rĩ tũkũmĩrĩha na maguta kana tũkũrĩha na kĩrĩa na athii. Waki ũyũ no ũrĩa president erĩgĩte kwĩranĩra ũgatirihwo mwaka-inĩ wa 2027 ũgĩetererwo na njĩra nene nĩ ahũthĩri a barabara ĩno na arĩa kwa mĩaka kĩhĩrie manarara barabara-inĩ kumana na mũhatĩkano wa ngari. Ithuĩ no tũkorwo na advantage nene mũno. Harĩa ũririkane nĩ twakaga thoko ĩrĩa tugaga ya thamaki, koguo hau nĩ hagĩa na market. Number 2, kwĩ thoko ikoragwo Kĩnũngi na irĩa igakorwo Ihĩndu na ĩrĩa ikoragwo harĩa soko Mujika na soko mpya. Barabara ĩyo nĩ kũhota kũhingũra thoko ĩyo. Rĩrĩa kwagĩa na thĩna ta wa accident ngerewe hingĩkaga gũkaga ngari irathiĩ Nairobi kana ngari irathiĩ mwena wa Eldoret. Magĩtura rĩ methe diversion cia ngari kũrĩa
iriuragira ni nguga jamu toko tugigia nayo of which it will be very costly tondu taithia wi jamu-ini ngari ni nyua maguta kunyua handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ja bũrũri rĩu na namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũru mũno wa mwaki ũrĩa ũrahobanĩirie nyũmba ndaya cia ngoroba kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Hong Kong kĩrĩa gĩtongoragio nĩ China nĩ yongererekete na gũkinya andũ 94 honge cia kũhũrana na mogwati iroiga andũ angĩ 76 nĩ marĩkĩtie kũhonokio aingĩ ao marĩ na nguraro njũru cia mahĩa ĩndĩ gũkinyagia rĩu mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere nĩguo gwetha andũ angĩ matanyihĩire 200 arĩa marehokeka gũkorwo mararĩ nyũmba-inĩ icio hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũcio ũratuthũkire kũrĩ mũthenya wa iyo kana mũthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Tai Po kũu gĩtaro-inĩ kĩa Hong Kong. Gũkinyagia rĩu kũrĩ na maabitha 3 arĩa mahetwo wĩra wa mĩako thĩinĩ wa nyũmba icio arĩa marĩkĩtie gũikio ngono na marongoreirie kũhingũrĩrwo thitango cia kũraga matekũrongoreria. Kũrerĩkana nyũmba icio irarĩ wĩikaro wa andũ matanyihĩire 4,600 kũringana na ndari cia thirikari ya bũrũri ũcio wa China. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre na njĩra gũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ngatho tũthiĩte oro wega ithaa nĩ rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya kũhagaria nĩgetha tũrĩcoka tũke tũinĩkĩrĩrie ithaa-inĩ rĩa kana good morning. Nĩ ngatho harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra na rĩu tũkwenda gũcenjia mũro tũthiĩ mwena ũngĩ ũrĩa tũkoragwo na mũgeni no mũthĩ thĩinĩ wa kũrorana na thikũ 16 iria twĩtaga 16 days of activism against gender violence iria tũkoretwo tũgĩkwĩra atĩ mwaka ũyũ gĩtongoria kana theme nĩ end digital violence against all women and girls. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũgeni witũ kahinda gatarĩ kũraya no reke twambe tũkũririkania atĩ we changamkia Chris inanukia wewe uko pande gani ta wĩbange nĩgetha maũndũ maku magĩre na nĩ kũrĩa gwa *236*2# tũrauga nĩ *236*2# nĩ ũcoketie ciũria nĩ ũmenyete Inoro nĩ ũtaũkĩtwo no nao ũrutaga wĩra Inoro ekaga tabarĩra ĩrĩkũ okaga thaa cigana ciũria ihana ũguo ti atĩ nĩ ciũria cia gũbatara ũthiĩ ũgeke research aca we ũrabatara o kũmenya Inoro na ũtaũkwo ithuĩ na ithuĩ tũgũtuke reke Christmas yaku yũke tene o tene. No nakuo kũrĩa kwa Naivas nĩ twendaga gũikara tũgĩgwĩtagĩra mĩkahũro kũrĩa ĩngĩonekera ũgakorwo wĩ mũkenu na nĩkĩo twaingĩra kũrĩa kwa Naivas supermarket. Tũrakwĩrire atĩ nĩ mahũrĩte ndarĩ gĩcunjĩ gĩa 60% ya mathogora ma indo makĩria ya 900. Gũkũ tũrakwĩria atĩ wona wathiĩte rĩu wakorwo nĩ yeyo ũkauga atĩ nĩ ĩgwĩte na ta imagine iria rĩrĩ rĩkagwa na gĩcunjĩ kĩnene. Tũraria ũhoro wĩgimaine na mũcere wa Sunrise Basmati kilo 5 ũkauma 1,399 ũgathiĩ nginya 1,199 23% off. Nĩ maslaicĩte wakorwo nĩ itũngũrũ igatemengwo oro ũndũ ũmwe na indo itiganĩte kilo rĩu ĩgatuĩka no ciringi 99 gwata ma weekend magakorwo makĩrĩ mega. Nĩ ũkuona fresh chicken capon ũgatuĩka we nĩ wakorwo kĩgũra nyama kuma ciringi 549 tarĩu tondũ nĩ tũraingĩra weekend ĩgũkorwo 399 gũkũ kwa Naivas. Mĩkahũro nĩ mĩingĩ nĩ ũkuona TVs wako sorted nĩ ũkuona fridges watakusort nĩ ũkuona blenders na microwaves we wenda ũndũ wothe ũhũthio we ũgũthiĩ kũrĩa Naivas supermarket tũkwĩraga Naivas saves you money. Na wahonokerio mbeca ũthiĩ ũgatuĩke nĩ wagĩthiĩ holiday na no wega ũtuĩke nĩ wakuo nĩ Wigo ĩgũgũkua wega no bacĩrĩri ũtwarwo nginya ũkinye na ũkorwo ũkenereire ũhoro wa gũkuo ogwaku. Nĩ ngatho reke twambe tũnyitanĩre na ndũmĩrĩri cigana na cia wonjoria tũgĩcoka tũingĩre ndereti-inĩ.
zimenishika na bado. So tatu, kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu, tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado, zimenishika na bado. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu, na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Na Pepsi yenwe hehete wega fiu otulia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega. Reke nyambe nyuma gare. We warekia mihango yaku ri. Uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen, njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai, tondu Pepsi uranywa niki? We nawe tiga kunguithio guo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atenywe airtime. Eni. Uguo niguo kuri. Ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Nijitekerie ni BCLB number 0000258. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar uko mwaki, wici, ona kana muiyuro wa mai no uhotomie biacara yaku ndagika o yothe. Gitira biacara yaku na Combined Business Insurance. Cerera understandinsurance.co.ke ucagure kambuni iria hitukia ya gukuhe insurance. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last.
nä tondå nä tå geragia gå theria maå ndå tå gatua atä maå ndå marä a tå rekwo nä wendo tå kamabatithia rä u tå rakinya thikå 16 cia gå tigä rä ra atä å horo wa mbara ya kä må ciä na gwata kå hamwo na kå hinyä rä rio kwa mwana wa kairä tu na må tumia nä å gå kinya må thia rå cinä rwa å må thä thä inä wa studio citå cia Inoro twä na må geni wa mwanya må no å rä a tå renda gå korwo tå kä menyana nake nä getha twambe tå må menye tå menye kwao nä kwa tweka rå gano gake tå coke rä u nä getha tå ke tå ingä rä re twambä rä rie na tå kwambia na haha å rä a ithuä tå ngä hota kå hå thä ra mathako ta atumia nä getha gå thomithia andå kå enlighten andå mamenye å horo wa mbara cia kä må ciä no å rä a tå ngä gitä ra ona tå gä na financial freedom ndä na må geni å gwä two Bilha Kamau. Good morning mama. Good morning Nyox. Thondekera kamero karĩa nĩ getha Bilha aiguĩke wega. Taria rĩngĩ. Good morning. Nĩ rĩu nĩ ndakũigua. Habari yako mami? Niko msalama. Karibu kwa Inoro. Thengio mũno nĩ kũniarika gũkũ kwanyu. Ndĩ mũkenu. Nĩ ngatho. Yes. Ndũkĩreke tũkũmenye rĩtwa kwanyu nĩ kũ wĩkaga atĩa? Okay, njĩtagwo Bilha Kamau. Gũciarĩrwo njiarĩirwo kũrĩa Nyandarua. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩ mũikari wa US. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Alabama. No ngoragwo kũu ndĩ gũkũ tondũ wa gũcerera ciana andũ aingĩ twana ta tũu agenda ĩyo ũraria ũhoro wayo nĩyo ngoragwo mũno ngĩndiru nayo ya kwa ihinda rĩrĩ. Aya ngakũrĩra kũu Nyandarua ngathomera Nyandarua no niĩ nĩ thomeire cukuru nyingĩ nĩ ũndũ wa kĩheo rĩu koguo nĩ ngoretwo ndĩ Laikipia Nyandarua. Kĩheo kauga kĩheo gĩa gũkorwo wĩna talent na mũno niĩ ngoretwo ndĩ talent-inĩ ya gũkorwo ndĩ mũthaki wa gũteng'era mahenya mau nĩmo matũmĩte ngorwo ngĩkorwo ndĩ handũ haha na harĩa kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ nginyagia hau nginyĩte ũmũthĩ ũyũ. In short no twĩre atĩ ithuĩ atumia na ithuĩ kwanja tũiguaga no tũteng'ere tũkarora mahenya no macenjie mĩtũrĩre itũ. In fact mahenya no macenjie mũno mũno mũndũ angĩ understand na ayerewe kĩheo kĩu nĩ kuga atĩa no gĩgũcenjerie mũtũrĩre waku mũno kũringana na niĩ ta niĩ hakwa ingiuga harĩa ndĩ na ũrĩa ndĩ nĩ kĩheo gĩtũmĩte ngorwo ndĩ ũguo ndĩ. Tũtige kuona ciana citũ igĩteng'era tũkambia gũciĩra rĩu nĩ ciatiga gũthoma na itira concentrate. Aca kĩheo nĩ kĩnyitĩrĩrwo na ingĩ emphasize mũno kĩheo kĩnyitĩrĩrwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ kĩheo nĩ kĩrateithia mũno ti ta kahinda karĩho kabere kau no ihinda rĩrĩ kĩheo wona mwana ena kĩheo gĩthingate tondũ ndũĩ rũciũ wa ũndũ ũcio na mũno kĩheo nĩ kĩrateithia nowadays kĩheo nĩ kĩranyitĩrĩra mũndũ na ũgacenjia mũtũrĩre waku. Ũtarĩ mũthomu wĩ mũthomu kĩheo gĩtibataraga atĩ ũkorwo wĩna gĩthomo kĩrabatara tu ũkorwo ũkĩmenya kaũndũ kau gathiaga atĩa kana kĩheo kĩu ũgũgĩtwarithia atĩa ũkũnyitĩrĩrwo atĩa ũkinye ikinya rĩu rĩngĩ na gĩtuĩke gĩa gũgũteithia. Reke tũrore rũgano rwaku rwa gũteng'era nĩ tũkũingĩra cia gender based violence tondũ nĩcio tũrarora thutha-inĩ. Reke tũrore rũgano kau ngwĩciria nĩ karagĩa cama mũno wahotire atĩa gwĩkora atĩ nginya kĩheo nĩ gĩa gũtwara Amerika? Ndambĩtie ndĩ primary. Ndathomagĩra kũndũ gwetagwo Mũnga kũndũ gwetagwo Ngano ĩyo ĩ Nyandarua na ndĩ cukuru-inĩ nĩ ndarealizirwo atĩ ndĩna kĩheo na kuma hau ngĩoywo ngĩtwarwo irabu-inĩ cia mathako ngĩkorwo ngĩikara handũ hena kĩrabu kĩramenya kĩna kochi na kĩramenyereria ũhoro wa gũbuatĩrĩra kĩheo gĩkĩ na nĩho ndekorire ngĩ-perform mahenya tofauti na mwaka-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndathakĩra cukuru ngakoragwo nĩ ndĩrauma hau ngakinya nationals ngiuma hau mĩaka igana ũna later on nĩ ndacokire mwaka wa 2005 ngiumagara ngĩthiĩ Japan nĩ ũndũ wa ihenya ngĩthiĩ ngĩthakĩra kambuni kũu ĩtagwo Suzuki mwaka na nuthu ngĩcoka ngiuma hau contract ya gĩthira ngĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ ngĩ-continue na kĩheo gĩakwa gĩa gũteng'era ngĩthakĩra gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda kuma hau noho ndaumagarire ngĩthiĩ mwena wa Amerika ngathaka ngĩcokaga o buatĩrĩire kĩheo gĩakwa na later on nĩ ndatuĩkire mũikari wa kũu o bado ngĩhanyũkaga ngĩcoka rĩu ngĩgĩcenjia ngĩtuĩka wa gũikara kũu permanently. We haya tareke ngũria atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrambirie gĩthomo kĩerũ kĩretwo CBE
CB nä rakuria muno taranda na makauga tureke taranda taru ithuĩ kuna line ĩyo ĩrekorwo nĩ ya sports na ciana ingĩ ngwĩciria ithuĩ nĩ tũraforce ciana citũ ciĩke STEM tondũ nĩ tũkwenda meke sciences matuĩke ma engineer matuĩke mandagĩtarĩ tarũ niĩ mwana wakwa akĩnjĩra atĩ ekwenda sports Bill hanie nĩ ngũigua ndaritũhĩrwo tondũ wa mbere rĩ iheo Kenya nĩ irakũrio na njĩra yagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩkũrio. Reke njuge kĩheo mwena na mwena-inĩ nĩke njuge nĩ gĩkũragio mwena ũmwe no mwena-inĩ witũ wa especially ithuĩ tũraria ruga ĩno rĩ nĩ tũ-emphasize mũno mwena wĩgiĩ ibuku tũgateanĩria iheo tukariganĩrwo atĩrĩrĩ tũngĩcinyitithania cierĩ rĩ mwana ũyũ akĩkinya kũrĩkia rĩ ndũĩ ũganovate nĩwe ngĩmũteithia na tũgacoka tũkona mũno thikũ ici rĩ kĩheo nĩ kĩratuĩka nĩ kĩra overtake ona gĩthomo na gĩgatuĩka gĩa gũgũteithia mbere ya gĩthomo tondũ wa maũndũ marĩa meku atĩ rĩngĩ mwana ũyũ nĩ gũthoma na ona arĩkia cukuru ĩno rĩ ndanona wĩra no ko nĩ anyitĩrĩirwo kaheo kaka arĩ nako rĩ tuge akorwo nĩ ihenya rĩrĩ nĩ rĩngĩ amũkinyũkinyĩra ikinya rĩu rĩngĩ na rĩngĩ rĩkĩmũteithĩrĩrie mũtũrĩre-inĩ tondũ ũngĩgĩkorwo wĩ mũthaki professional rĩ ti atĩ no gũteng'era tu ihenya rĩrĩ nĩ rĩrĩhaga wega na nĩ rĩrĩhaga wega mũno kwanja in fact no ngĩambie kana nĩ ndĩmũhĩtũke nĩ mahinda ndũrĩ mũhĩtũke ndoni ana mũhĩarĩ tũkiume kwa Inoro tũikorero na ithuĩ nĩ tũgĩte arĩa marateng'erwo na professionals arĩa marĩ kuo ta Kipchoge rĩ nĩ ũrona mĩaka ĩrĩa nayo na no arateng'era na nĩ aramĩki koguo tũtingiuga mũndũ nĩ mũhĩtũke nĩ ihinda ĩbataraga kĩo ũgekĩrĩra kĩo kĩu na ũndũ ũcio ũkorwo wĩnaguo wĩna wendi wa ũndũ ũcio no kĩheo program ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ihenya narĩo no rĩkĩrĩo program ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩgetha ũkĩhote gũtuĩka a professional athletes ũrĩa ũrahota gũkĩmĩki mbeca to gũteng'era tu no ũheo program ĩrĩa yagĩrĩire no hote gũkorwo ũkĩmĩki mbeca na funny enough ihenya na nĩ kĩndũ kĩmwe tofauti mũno tondũ nĩ kĩheo kĩrĩa mũno individual tiga gũshare ti ta mũbira koguo the moment watuĩka nĩ ũrawini ihenya rĩ nĩwe ndũnacia na mũndũ so that's the beauty ya ihenya atĩ wawini aca wawini nĩ wawini na ndũnacia ti kĩndũ atĩ mũrauga nĩ group work yes ĩkoragwo ĩ group work iguana guoka nĩ masoesi no wakinya nĩ game nĩ individual thing atĩ nĩwe ũwini ihenya rĩrĩ kĩrĩa wawini nĩ gĩaku rĩu ĩyo nĩwe ĩkoragwo ĩ beauty ya ihenya Bilhan tũgũcoka ihenya-inĩ nĩgetha tũranio na mũndũ wĩna kana gake gateng'eraga mũno ona kĩragwo gaka nako kahiũkaga nginya mĩario ĩrĩa twaragia ĩkoragwo ya kũ discourage nginya mwana ũcio na rĩngĩ nĩ arerutĩra no reke twambe tũrore twĩ thikũ 16 iria twĩtaga 16 days of activism nĩnio wa mwaka ũyũ tũrarora ũhoro wa kũnina ũhoro wa mĩtambo ya ũkinyanĩria kũhũthĩka kũnyamaria mũtumia na mwana wa kairĩtu tũreke hihi tũingĩre ndeto-inĩ ĩno ningĩaria ũhoro wĩgiĩ gender violence no gomenti mũno ũhoro wĩgiĩ mwana wa mũirĩtu tondũ nĩma nĩ gũkoretwo kwĩna issues icio no tũraciona ũgakora mũndũ nĩ atinirio moko ũgakora ũrĩa ũngĩ nĩ oragirwo o mũndũ ũyũ akĩgeria gũkorwo atĩ nĩ kĩhiko-inĩ arĩ na bado rĩngĩ maybe gĩtira work no nĩ ũndũ wa situation rĩ akabocwo akorwo aikarĩte handũ harĩkũ ningiuga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere tarĩu ithuĩ niĩ hakwa ngĩaria on behalf rĩ niĩ ngĩkora ndinakora social media ĩyo ĩra influence atĩ ona kĩheo ta kĩu ndingĩekĩrĩire kĩo gĩakĩo no nona rĩu nowadays social media nĩ ĩkoretwo ĩ so much atĩ mwana agĩkinyia mĩaka 12 rĩ mamu ndĩrenda thimũ mamu ndĩrenda kĩrĩa ũgakora mwana ũyũ nĩ atahwo mũno nĩ social media na social media ĩno rĩ indo nyingĩ itirimitĩtwo koguo nĩ arona maũndũ maingĩ na mangĩ ona nĩ mĩaka yake ti mũkinyo wa gũkorwo agĩbuatĩrĩra maũndũ marĩkũ rĩu ũgakora nĩ ĩrate mũno ciana ũgakora mwana ũyũ decision ĩrĩa aramĩkire ti decision njega na niwe ĩracoka ũgakora atĩrĩrĩ angĩarũmĩrĩire kacĩra karĩa kagĩrĩire rĩ rĩngĩ at least nĩ angĩrahota kũmake decision tondũ rĩu rĩ mostly of njuge ciana cia thikũ ici rĩ iria rĩu twĩ nacio tũrakĩrera tondũ tũkĩrĩ aciari rĩ thĩna ũrokĩra gũkorwo mwana ũyũ rĩ nĩ athiarira mũno gũkorwo nĩ kũneo araneo
ndari no ndo wake areka ni arirai muno na kunengerwo no ngirona andu aingi aria urakora mundu ucio ni akinya handu to that level ri yes ni uhikire na no wakorwo kihiko-ini no problem ire rakorwo hori ni nengera yes mutumia ni atuika ni wa guikara hau ni gweterera areterera areherwo the moment waga kunengerwo ri kana the moment ona kungithika undu kanini ri no murihingicana na mundu kana ona uria othe kurithie ri ndurihota gwithathaura ni gukorwo atiri we ukoragwo wihokete kureherwo no kono uthie hau ukorwo mwana uyu ni ona kaundu kana we wi mutumia ni waiga tuguku twaku hau ni waiga ki at least we na ciringi nini urahota kuona ri nake muthuri akiumagana na hau agagiuka na yake ri violence ino no ithirathire tondu riu ri thaici gukorwo kirirai ati ni kunengerwo na thaici na situation ino ri kuo ri nikio rakora thaici mwana wa muiritu akihinyiririka muno tondu ciana iria ire kuo thaici reke njuge ithui turarera ciana ri tutiramonia tari uria nie ndonire ati no ngorwo ndi independent yes tondu nie kumagara gwakwa ndaumire gwa ciari akwa ndi mwana wa class 5 wow na nginyagia umuthi uyu no njokire kwa muciari wakwa gucera yes riu nuona kuringana na ureri uria wari hau kabira-ini ri nituonagio ni aciari aitu atiriri how to be independent ukorwo wi mundu very independent ati no umagare na hau ona mami itari nake ri ni nguikara na ni nguhota gwika atia na kuneana mwana waku wasite kutondo nginya kandi ari ndangiruta nginya gikombe metha-ini yes njuge right now ithuĩ turarera mistake imwe ni turaga guhe aciana basic area ingituma mwana uyu atuike independent wega tukakorwo ni turaregea hanini kuringana na ureri uria urari ho kabere aciari itu ni matuonagia how to be independent mwana munini ati ona waumagara na hau ri ugakorwo thaici ni urakora muiritu tariu wakwa ngikire na muiritu kinyire miaka 10 na kindu ati nginya ona ndangihota kuruga ona cai riko mwana ucio ri acoka athia hika ri eguikara maisha mau tondu ndoi gwithathaura nona eguthie terere ona okurehagirwo no kono ni anyitana na mundu manyitanira ri at least gender violence kana akorwe na kiheo ta kiu ndirari uhoro wakio ri ona wi muhiku no ukutengera ona wi mutumia wa mundu ri no ukuonjorithia kiheo giaku na muikaranie yes ati ukorwo wina kaundu wi active reke tutire kureka ciana itige gutuika active cieherere social media hanini tumanyitirire na kaundu kangi na nigetha at least mundu uyu atuike active ya gukorwo maindi ciake ni aracieheria haha ga social media ini gaka tondu social media nowadays niramomora tondu nie ni nguthi nyone rugano rwa mundu nyone uria arekire na ni nyambie kuga atiriri kwani nini ona ni no njende gwika atia another thing ni ugukora thaingi ni wona kaundu kangi ungiendire gwika no ndungihota gugeka tondu no witirie ndungihota ona kwikambĩria yes tondu no witirie na ringi ona gugitia ti kuruwe no ringi ri itiraigana riu nona ciake ya kuigana ni mukurwa yes tugicoka tondenda tuthie break hanini Bilha ni gwenda tukituranie uhoro wa ithue na mitambo yo kinyaniria to ni tuonete nginya airitu aitu ciana citu na atumia aitu wa mbere gutire njaga cia rume cionanagio ta cia atumia ati ni tutumire ni nudes mutumia akawanikwo agacamba nginya agakinya handu akeiruta muoyo uhoro wigimaine na ringi tondu mutumia ucio ringi ni ahenirio ni mundurume no irindi ri andu me wendo-ini ona mbica ona nduririkanaga ti gutuma ni uru ringi mwinake ona ndurimenya kani akuhurire tareke turore uhoro wa uhuthiri wa mitambo eno kunyarara mwana wa mutumia na kana mutumia na mwana wa kairitu uria uratuma nginya mutumia ucio akinye handu akeiruta muoyo ni tondu turaria uhoro wa kunina uhoro wa kunyarura kana kunyararia oro ndumwe na kwananga na itauga violence against all women and girls na turaria oro wa digital ni tondu ni tuthamite toguo Bilha uga ithu tugikura by the way ona TV tuona kwa neighbor tutiare na karedio karega baba wanyu aigwe mohoro na igwe BBC riu gutiare maya mothe tunamo riu thaici mwana wa miaka eri ni arahota cooperate thimu na ndauga tilegiure
saturated gutire kindu gitarapia reke tugicoka turore uhoro wa uria ithwe mitambo ya ukinyaniria itumite ciana citu cia tuiretu atumia me warumirwo taru kwa nge wa mero uratwikire atrend ginya ukamuconokera we utamui nitugucokereria ni tondu ona no kuri na mbica ikoretwo igikio cia andu makihurwo no reke twambe tuingire kuria kwa Naivas supermarket tugucokereria na Bill Hawa Kamau no ririkana ni turi kiriko no aritwira uria ithuĩ tungihota gukuria taranda cia ciana citu nigetha merugamirire na tukiuka no tukwenda kurania ithuĩ ta atumia tungeingirania atia na mathako ona koto yenya nigetha tutumire mathako guthomithia oro ndomwe na kweji empower na nigetha tuhote gutwika ati ni twahurana na gender based violence kwa Naivas supermarket guku mikahuro ni mikahuro. It is Black November turauga ni Naivas at 35 ni tondu wa Kikwetu na Black November is here. Black November ne kuga deals turauga 60% off ya ido makeria ya magana kenda mithemba magana kenda ya ido kuria supermarket ya Naivas na turauga ni across the country ti supermarket ya Naivas specific asha ni kuria guothe ungithie wina kana na ni urahuthira diaper cia soft care ta imagine uhurirwo ndari 100% ugatwika atiri we urari ha nuthu ugatwika kwina thabuni wa Persil ni ukuona Star Soft ni tondu wa onungi wega na mutarariko mwega wa nguo ni ukuona Safisha uhoro wigi maine na thabuni uri uthambagia indo ni ukuona wakorwo ni indo iria uhuthagira micere maguta ma kuruga ni ukuona ginya nyama riu Naivas mena deals na thikiriria kuna deals za weekday na kuna deals za weekenday ugakora wahonokia besha baribari wakoro ne TV kuna deals na ni quality poa wakoro ne fridges kuna deals na turauga ne top notch wakoro ne microwaves wakoro ginya ne blenders we wathi wagura ni ugukora ukihonokia besha na ta imagine kuna uwezekano unaweza ukashinda ngari leo kwena ngari ugeinokia hata kuna senke niki kigiretio thiweke shopping Naivas supermarket na no wike kuria online kwa Naivas mitambo-ini ukinyani nigetha uhote gutika ati ni wakorwo ukirikireria shopping yaku riu we waingira any Naivas supermarket ukamenya hapa ni at 35 Kikwetu na turauga ni Black November okoa pesa fanya shopping utari na stress ni tondu nitukwiraga Naivas saves you money. Good morning. Ki wishi ona kana muyoro wa mai no uhotomie biacara yaku ndagika o yothe gitira biacara yaku na Combined Business Insurance sherera understandinsurance.co.ke ucagura kambuni ria hitukia gukuhe insurance. Kabuni ya Royal Media Services gicigo bunge gia Tetu unyitaniri-ini na anyititemi angi ni makuharireirie urigitani utari marihi oro ndumwe na mathomo megie watho ni free legal camp Jumamothi tariki 3 Dithemba kuria thukuru-ini wa muthingi wa Ihururu kwambiriria thaa 2 cia rucini o nginya thaa 10 hwaini ni ugoka wamukira uthurimi wa mirimu ngurani ta mirimu ya kanua maitho mahindi kuheo dawa mirimu ya meciria kuona ndagitari hatari marihi ona kuri aria mena macira ngurani hatari marihi ni undu horo makiria hura 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ukireherwo ni mubunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angi irugamirirwo ni kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe muri anyiti ogeni ne thaa 2:37 muciĩ wa Ũtugi na Ũtana tukirora uhoro wa maundu matiganite na muno tugikirira uria atumia na ciana citu cia tuiretu ingihuthira mathako kwirugamirira ithondeke king'otore ona ithondeke miturire yao na ihote gutwika ati ni ciarwa na ciathomithania uhoro wa mutumia kugia na kihoto kugitirwo na gutwika ati ni ekwirugamirira. No mbere ndareke tobe tucoke kuria gwa senke sababu kuna morao kuna gari twaingira Naivas supermarket ni tondu wa at 35 turauga ni Black November mathogora maido makiria magana kenda magatwika ni reducetwo bei na gicunje kia 60% twauga maguta ma kuruga twauga mucere twauga irio indo cio theru twauga ni mathafuni nyama iria ngoko what is not what is next gutire kindu gitari na offers sema fridges sema TVs uga blenders uga microwaves ai kwani mnatakanga anje watu
watu munanjua ni anje. Imagine Naivas Supermarket riu marenda ukorwo mbeca icio cia kunini ugure indo makiria ukenjuteirwo 60% hari thogora wa indo ri ithe ti kuga ni ukota gwika shopping muno makiria. Dithemba no riu tukuingira in style ni tondu kure kwa Naivas Supermarket ni marakwira we ukorwo ugikenerera ati riu thogora ni mahure ithanwa na turauga uro wa over 900 products iria ungitwika ati we wathie wagura kwina offer. No ririkane ni mari na nginyagia wakorwo ne indo iria ukwenda iria ungitwika wa kuhotana hari kiumia hari mweri taru kwina ngari kwina senke ungigitwika we ni wahotana. Riu tukwibanga tuthie shopping kwa Naivas Supermarket tukwiraga Naivas saves you money. Tugicoka ni tuguka riu nigetha twarie cia uhoro wa mutumia no ndamba kwariria mundu wandikitwo ni thirikari ni tondu ni ndaingira kwa ma Emobi Eco Sorted. Riu turakwira rimwe maundu mathiaga magakogomera ukaritoirwo ukoria ni nako mwana wito ni arwarire ihinda ringi ona nduri kindu nyumba ni ugeire ageni riu ngigitwika ati ni webanga kaundu kau ka emergency riu karakugia niki we angikorwo wandikitwo ni thirikari to ya thimu uhinye *531# twaingira kwa My Mobi Civil Servant ni emergency loan ukubatara wahinya ugwo wiyandikithie we AP we DCI we principal we wajera pahali popote we dagita turakwira we na payslip ndurabatara referrals wina namba yaku ya wira niyo itagwo payroll number na namba ya kibande ta imagine ndagika igire tu ni njiganu wiyandikithie na urikie ni ukuneo nginya 2020 na ici 2020 ici ukarengwo mweri utwerekeire oya mweri uyu ukarihwo uyu ngitukwiraga ni My Mobi quick cash bila drama uko sorted tauga hinya *31# ucoke ni *531# o riu wone ukinegererio karuni kau urabatara. No na kuokoria gwa Chris sababu mambo iko salama mambo iko fiti goko turenda gugutuga maundu maku makorwo makiagira nigetha ona ewe igwe mwago ona ndukae gutwika ati ni wanoga riu turakwira kuria gwa star tukauga 236*2# goko nikwo ugutwika ati we ni wakorwo wibangite goko maundu maku mothe reke onawe utwike ni wa makenerera nigetha onawe uhuthirwo ni maundu ithe titia kwira we ugucokia kiuria inoro ni uriwe ni utaukitwo goko turakwira ugucokia kiuria nawe maundu maku matakua maundu mega twina Heritage Mabati gwa kaida agaka twacoka nigetha tukwire ati Heritage Mabati ni athondeke mabati mega muno bururi-ini na mena mithemba ya kuria kwa box profile mena corrugated profile brick tile roman tile euro tile na z tile ni monekanaga na colors itiganite kwe glossy finish na matte finish ugatwika ati we gauge 28 na 30 utapata Deca roofing tiles mena turathi oro domwe na channels cia gypsum na ginya mare ya kugita kugwo wewe sorted ta imagine mena lipo pole paka miezi 6 na thini wa mathaa 72 order wekira zina kam ginya gwaku njori igwaga pip ukona kirori kiandikitwo Heritage Mabati here to deliver your mafati mena kiganda kuria Ruiru na ni makoragwo na same day production we ugukinya kuo ni uguthie utungatirwo na maundu maku magire me kuria farafaraini ya Thika Road ni exit 13 ni gwa Cairo na ni ukoraga kibao kinene muno mekirite hau kia Heritage Mabati 0709368000 iyo niyo namba ira tukuhuthira nigetha twikire order itu rurenda-ini ni rwa www.heritagemabati.com we mwaki fundi we contractor we agent murangari we kenore we matura maria marigicairie muthenya wa irari kurakiri kwega ni umuthi Jesu muthenya wa ira turakurete umuthi niguo muthenya uria munene muno twetereire tukoretwo tugikwira uhoro wa muthenya wa umuthi tariki ni 28 kuria Golden Palm Breeze Hotel ona ni mabitie mekwambagia thaa 2 ucereirwo kutengera ni ukwona we ungienda kuingira uhoro wa miako na ni githomo gitari marihi na ni ukuheo certificate no umihuthire gwetha wira no ukorwo kinyua kaindo no ria kindu to ni megukorwo buia 0709368000 kou ni kwa Heritage Mabati tengera mwana witu utanahingiririo riu tukwamba guthie mwe kwa tunyitane na mundu gwitwo muhia wa maina tumenye maria tutagathagirwo ona ciehanda thaa 3 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
Right, no ndagĩka 18 itigarĩte cirĩkie kwĩhanda thaa 3 cia rũgama hamwe na mohoro marĩa tũgũka namo tũkĩambĩrĩria nĩ ũteti nĩ atĩ ciama iria irĩ thirikari-inĩ ODM na UDA gũtoria mũng'ethanĩro na njĩra nene thĩinĩ wa ithurano nini iria iratabanirio mũthenya wa ira kĩeha thutha wa ciana igĩrĩ gũkua thutha wa kũgwa ndemu-inĩ igĩtega thamaki kũrĩa mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga na mũingĩ wa kũrĩa Naikuru gũtũgĩria ikinya rĩa thirikari rĩa kwararamia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit na mwaka ũcio ũrarugũrio rũcinĩ rũrũ nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto wamũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Thank you very much. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Good morning. Arĩ mũthenya wa Friday. Nyoksi wa katanĩrĩ ũretwo rĩakwa twĩna mũgeni ũretwo Bill Hawa Kamau. Na nĩ twambia rũgendo tũrarora ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Nĩ ũndũ wa mathake tũthiĩ na njĩra nguhĩ ũhoro wĩgiĩ maine mĩtambo ya ũkinyanĩria. Ĩgatuĩka atĩ ĩrahũthĩrwo o kairĩtu nginya mũndũ akeruta muoyo nĩ tondũ ũrĩa arumĩtwo na gũtrorwo ku body shame. Yeah, I think problem ĩrĩa ĩkoretwo ĩho thĩinĩ wa njenda ĩno ya atumia rĩ nĩ kwaga kwĩĩtĩkĩra. Ũkaga kwĩyenda tondũ the moment wakinya atĩ nĩ ũgũtũma mbica ciaku social media-inĩ rĩ ũgacoka nona rĩu social media no ĩgũcoka kũgarũrũke tondũ ĩgũcoka ndeto ĩno ĩtambio ĩthiũrũrũke kila mahali. Nĩ ingiuga thĩna ũrĩa ũrĩ ho nĩ kwaga kwĩyenda na o ũguo tũrauga ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkorwo wĩna kaũndũ ũreka. Tondũ ko wĩna kaũndũ ũreka gakũkipĩte mbica rĩ ndũngĩriraĩ na gũkorwo atĩ ndĩratũmĩra mũndũ mbica nĩgetha andeithie. Yes. Tondũ mostly ũngĩona andũ arĩa marakinya gũkorwo makĩrehe mbica icio ciao social media-inĩ kana ikĩrikie nĩwe tondũ tiwe mwene wĩkĩrire egũtũmĩire mũndũ na wacoka wabuata rũgano rũu ũkona mũndũ ũcio egũtũmaga akĩenda kaũteithio fulani rĩngĩ ndauma na mbeca cia kũhe ciana irio kana ndauma na rent na nĩkĩo rĩu atirikirwo atũma mbica irĩkũ. No ko nĩagĩire na gũkorwo ena kaũndũ kau areka rĩ ndangĩriraĩ na mũndũ egũkorwo independent. Gũkorwo tũtarĩ mũndũ mũirĩtu ũyũ atarĩ independent kana mũtumia ũyũ atarĩ independent nĩkĩo kĩrakinyia atumia gũkorwo ũkĩona mbica ta icio ikĩriki tondũ akoragwo atũmĩire mũndũ akĩgeria gwetha ũteithio fulani. No ko nĩethe kaũndũ kanini tu neende ũkorwo atĩ we wĩ mũtumia rĩ wĩyende tondũ nĩ hakinyĩte handũ kaga kwĩyenda atĩ ona rĩngĩ kũrĩ ũngĩona egũtũma na amenye rĩngĩ no ciriki no watũma nĩ kwaga kwĩyenda. Tondũ ko nĩ wĩyende rĩ nĩ ũkwĩgirĩrĩria maũndũ mamwe ta macio uge atĩ kabanyo na igana rĩmwe no ngorwo ndĩna dignity yakwa gũkĩra nyende gũikara maica maya tondũ social media nayo nĩ ũkĩte gathũkia mĩikarĩre. Nĩ ndĩrenda gũikara ta Nyox no ndikinyĩte kĩrathi kĩu. No nĩ ndĩrenda ngorwo ndĩna maica maya na ti hondi. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ nĩ ratendi gũkorwo ũgĩka maũndũ macio werorera social media ĩno rĩ ũkenda gũikara maica mau na ũma nĩ atĩ ndũkinyĩte handũ hau. Rĩu ũkanjia gũtengerania na mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe kĩndũ kĩu nĩgetha ũkinye maica marĩkũ mau ũrenda. Na rĩu ĩyo yothe ĩrarehwo nĩ kwaga gũkorwo we ũkĩmenya wĩũ kwaga kwĩyenda. Tondũ ũngĩyenda ũgũthiĩ kũringana na harĩ ũrĩ
kirathi kiria uri na uikare maisha maria wagirire ni guikara wage kwineana muno social media ini. Then uhoro uyu wa gukorwo thaa ciothe twi thimu-ini onaguo ni affectete muno tondu ko ni kahinda kau karari ho ri mundu atarari thimu-ini ri ni urethaga kaundu kangi ungika ga gugukipu busy. Ni urona atumia aya makiuma magathi kuhura nguo ni urona mundu ucio ri ndaretha kaundu karia very simple ga gutuma one mbeca. No riu thiko ici ri ni urathi ugakora kwina tumaundu tuingi muno andu mareka turatuma atiriri nie ndikwenda kunoga no ni ndirenda guikara maisha mega ngwika atia gwetha haria hahuthu na haria hahuthu ri niho hau urakora mutumia akimena ni eherera ndikwenda guthi haria nimi ibuti riria nie ngurite njui nirio mami ari magia akaneo magana mau meri agokaga tugurira irio riu nie ndikwenda kugera njira iyo ngwenda njuke Nairobi njikare Nairobi no gutiri undu njohete handu hariku riu koguo ri ngukorwo ngika atia gukorwo ngirekereria muno kuria kuhuthiire na nikuo kuratuma ukore atumia itu tugithie ugakora ni twanikana muno tondu ugikinyira mundu ucio gukinyagira uheo ka benefit. Keturore horo wa sports ciothe in general tutanoka riu mahenya-ini uhoro wa ithui atumia uria tungitikira kuhimbiria ciana citu cia tuiretu ciingiranie na mathako nigetha ituike ati ni ciahota ona cio kugia na we tondu ni wauga uhoro wa freedom na ni tufataraga wako ni financial freedom tondu nio kihumo kia mathina maingi maria twinamo kuhimbiria sport na niki gitumite mabũrũri mau manaja ta America riu kuikaraga tuonao mathaka nginya mange ma kwigonya makaruga na magatuika ati andu nacio ni maratuika ni marathondeka mbia nyingi muno. Why not us in Kenya? Reke njuge ta riu kuria ndiri sport ni ikoragwo yoetwo na njira nene muno ona Kenya ri no tukinye hau tungitikira kwamukiria ati kiheo sport reke njuge talent yothe ri na muno sport ini ri no iguteithie no riu ngwiciria ni tutendagi ithue kwaga kuhimbiria kiheo giki tuga focus muno na mathomo matheri no kono tu combine undu uyu ri no utume mwana uyu atuike independent no utuike independent we muiritu uyu wage kurirai na kuheo we mwenyewe withukumire kuringana kumana na kuguru gwaku kumana na sport ingi tondu sport ni nyingi na ciothe gutire sport itarihaga ingituika ni yakinya tu level ya professional iranidi tu kunyitirirwo riu koguo kono woe mwana waku wa tariu kuria ri mwana kuma kindu miaka 5-6 ri ni anotikage na kiheo na kiheo kiu gikanjia gukurio riu ithuĩ tũrĩa aciari reke tukurie iheo cia ciana wanuti mwana waku na kaundu angika ri gathingate nigetha gatuike ga kumuteithia na ka kumurugamirira miaka ĩyo ĩroka gatuike ga kumuteithia no muno guku gwitu ni tutendagi kwaga kuyukia muno iheo na ere no turi tutuike ndagitari na mwarimu ere no turi ri kiheo ni kirihaga wega muno na ni kirariha riu ngauga atiri wewe muciari wona mwana waku na kiheo itikira gugitiki o ta githomo giki urathomithia mwana na nigetha gituike gia guteithia mwana uyu wa kairetu gaka atuike independent atige kurirai na kuheo turore horo wa mahenya Bilha oni twatwira we utwaritwo mabũrũri maria mothe wanathie kindu winakio kiingi kiakio kiumanite na mahenya tareke turore horo wa Mũgĩkũyũ na mahenya tene tuoe Mũkalenjin no otengeraga nginya tukiambia kuigwa riu maritwa ma Catherine ndereba tukigwa Wanjiru uria wiriga kama wa Njiro tukigwa maritwa na tukatuika ni twatuika very excited Gĩkũyũ gitu ni gutengera gitatengeraga ka ni njira tutonaga ka no kwaga kuimenya ni turi na tengeri Gĩkũyũ-inĩ na ni aingi nie no njuge uguo to ni ndiraga nao thina uria tukoretwo naguo thiini-inĩ wa Gĩkũyũ ri no kwaga gusupport athaki aya iyo niyo problem iria nene twinayo kwaga gukorwo twina support ya support kiheo giki no ti kuga ati gutire na athaki ya Mũgĩkũyũ ngitengera mekuona ni aingi no riu thina uria ukoragwo wiho ni support ino yagaga mwana uyu ni ugacira gaka wewe muciari Mũgĩkũyũ witikire kuga atiriri kiheo ni kirihaga nigetha gituike gia guteithia mwana waku iyo no yo problem iria twinayo Gĩkũyũ-inĩ ati ndakorwo ndina mwana wina kiheo ri ona ni ndiramwira urathi gutengera ri gagutwara ku we abo focus na ki na githomo
no ti ate gutire mekuonania ingi muno maranidio kunyitirĩrwo iyo noyo maranidi mundu wina kana gake ke mucie gatengeraga ku itura riothe ona kangituma nduka no tuma macaria niwe we ihenya mangienda undu wikwo to rugo niguo tumahuthagira no mateithike makinya hau ukinyite no mateithike na muno no mateithike tondu reke njari hanini hegie chances itari iria ciekuo ri nowadays tari America ne hingurite mirango muno na ma university na ciana ici ne irathie muno ukaheo scholarship ya guthie guthakira thukuru o mwana waku agithomaga riu nona haha urakombainirwo githomo ona kiheo giki na gutire kindu muciari ucio egwitio ugukorwo woirwo mwana waku ni kiheo giaku ugacoka ukarihirwo mwana ucio thukuru ihinda riria riothe gukorwo agithoma ni cukuru yo ya muoya riu ukona atiriri thiko ici kiheo ri nikiranyitithanio muno na githomo na ugakora mwana ucio ri ndanate giki na ndanate giki na no kimuteithie na tondu we hambire hana ndi ndagika cia muico ri ni meguteithika kana he mundu angikuria kiure tondu no konie no ngirigwo tondu ciakwa itiratengera cia Gordon Kone iratengera ri ni hari undu tungikota gukinyira tukuria ciuria icio nigetha tukire gikuyu gitu ni tondu kina iheo ona ithu tungiiguaga tubiri hatungi 10 kuria rora tondu njiguite ate ni kuri nginya kundu ma university specific itura ukaigua rihuire karijini atheri na mokire ni tondu wa ihenya niguo ningoretwo ngiwaki na sport muno na muciari wina mwana angikorwe na kiheo na noende mwana wake ateithike ri ni ngoragwo na camp ikoragwo Nyahururu ngoragwo ngiteithia ciana icio mwana waku agoka either cukuru kana atari cukuru wakorwe cukuru ri tumuhuraga transfer agatukuhiriria nigetha tuhote kumuhe program ino ya mahenya agithiaga cukuru a join hau ri acoka agithikwo trial to niguo githiaga trial mwana uyu cukuru ino iramwenda ikimuoya ri a qualify ri muciari ndari kindu etagio onake na niki tutamenyete mieke no ndari kindu etagio tukwenda ciana citu ithereme tungigikena kama uga giuka Njoroge gagoka cikuka muhia gagoka ati kaumagi America gagithomaga nginya university karihirwo ni tondu wa ihenya na ndari kindu muciari egwitio kiheo kiu kia mwana ucio nikio gikumurugamirira athiire foe wengi riu nikio tungiuria muciari we hau we na mwana cukuru no ngene muno tondu tari cukuru imwe ri ni irehaga twana tou to nginya tuhure mwana transfer ni mahingaga tariu ni holidays tariu ndina twana twa macukuru tofauti mwana wena kiheo athomagira kungi agoka just mieri iyo ahinga agacoka wakinya ni trial ri ga uniform mwarimu ucio we cukuru iyo kana muciari wa mwana ucio mwana uyo agoka trial ino koguo to nginya athame haria ri no amurehage kwa hingo thukuru ako mwana ucio ndari thukuru ri no amurehe akorwo akampete ko asa koguo tire goro tondu agikorwo mwana waku ni twikaga trial na mwana waku qualify ona ndari kindu arihaga kambi ai we nawe niki utagitwirite maundu maya ndari kindu ekuriha kambi iyo eguikara arie anyue na heo masoesi ni coach atari kindu arariha Batatu ni talent na talent ni God given yes na wewe ra megutu fatania qualify qualify ati oka trial ine cito ni ara qualify na ni etikirika tondu egugiuka akore koci amutware hau kiharo amuhe trial weyo mwana ucio korwo ni qualify guti kindu arihagira kambi no kodana kwa ithu tona riu tutire ndang'ano turenda ni hari namba hitu ngihura turie ni hari namba ya thimu ni 0714 02 6249 mungihura namba iyo na muno nginya WhatsApp ini ni mukunyita na ni ngwerekeza muciari ucio uri egwika Bilha, you have a big heart. Thank you. Ni undu wa sport haria cia gukinyiria ni uraigua gikuyu gitu tukionie njira ni wega tondu ni ngoretwo njitikiritio ni Kenya Athletic Kenya ati no diru na athakire ngaigua ni wega nginyire mwana ucio wina hau na muno ucio rere waruga ino ndiraria ateithike haria nginyite onake ateithike na akenere kiheo na kimucenjerie muturire. Bilha, may God bless you. Yeah, thank you. Bilha, may God enlarge you. Bilha, thank you. Ti andu aingi ithuĩ tũngiona mĩekeri
tuthiaga kaba tuge ono ro tangitengera tukamuoya tukamutwara riu ngitwarite andu anyu ciana cia kwirio Kenya tondu itiratengera ngai witu arokurathima ni njui ni ukwaririo ni acia ni njui riu thimu yaku ikurira kuma hau ri tuauga namba ya bill hane 0714026249 we ukire menyihie tu ni maigua riu kuma hau ndirakwira bill witũ tondu aciari aingĩ rĩ nĩ marĩ na twana tũngĩteng'era na magatuĩka atĩ no makorwo magĩtuĩka atĩ nĩ mekũgĩa na mĩeke ĩyo bill ũmũthĩ tũgũka kwaria ũhoro wa ũrĩa tũngĩhũthĩra mathako nĩgetha twĩgitĩre tũgĩe na mwana wa kairĩtu ona wa na by the way no mwana wa kairĩtu kana nginya wa kahĩĩ ona mwana wa kahĩĩ nĩ tuoyaga okay to wa kairĩtu ona okorwo tũgĩfocusĩte mũno ta rĩu arĩa ndĩna airĩtu nĩ waingĩ no mwana wa kahĩĩ rĩ nĩ tuoyaga kĩrĩa rĩu difference yũkaga rĩ mwana wa kahĩĩ competition yake nĩ nene so nĩ tũroraga hanini nĩ tũroraga mo ũrĩa harĩa akĩhana no ti kuga tũtimoyaga nĩ tũmoyaga onao bila geithia andũ erĩ ngwenda kũgeithia family yakwa Alabama niwe Mwaura na twana twakwa na ciana ingĩ ciĩ gũkũ njoke ngeithie arata akwa bado hena family nyendete mũno na nĩ ta my sister etagwo Jane King'ori na family yake na ũngĩ wĩtagwo Elizabeth right makinya hau ithe nĩ twacokia ngatho bila it's always pleasure ũngĩgaka kĩũka rĩngĩ rĩ no tũgoka na tũngĩkĩona twana 10 tu twa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũteithĩke tumage na kuo natuo tũkainũkĩra aciari rĩ na ithuĩ Ngai akĩgocwo thank you so very much for the big heart ũra nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtwĩra nĩ tondũ nĩ twathoma o kaũndũ no tona ũtanathiĩ rĩ kũrĩa atumia ihoto ciao iroragwo atĩa na ciana cia kairĩtu kũrĩa America nĩ ikoragwo indore muno especially uhoro wĩgie haro kiugo haro kũrĩa ndĩkoragwo ĩtĩkĩtwo na lightly nĩ ikoragwo iroretwo na njĩra nene tondũ right ya mũndũ o wothe nĩ batie kũrorwo koguo mwana na mũtumia kũrĩa nĩ makoragwo maroretwo muno gwakinya atĩ nĩ kwĩna violence niĩ kĩrĩa ingiuga hanini muno rĩ mũtumia ũyũ we wĩ hau na nĩ ũrona ũndũ ndũrawakire tiga gweterera ũgũkinyie to the corner wĩende fast na wenda nĩ ũkũhota kũ-move out situation-inĩ ĩyo tondũ ona kũrĩa noguo gũgĩthiaga ũngĩkinya handũ ũkĩigue nĩ haritũ harĩ ũndũ wa mbere ona makoragwo makweheretie ihenya mũno mũcũbage maũndũ mau ũtarĩ in that situation. Asante sana tumana Bilha wa Kamau na nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũnengereria mũhĩa wa Maina Mwaro nĩgetha nake atũmenyithie ũrĩa bũrũri wĩikaire tũkĩambia na cia ithurano. Good morning nĩ ciehanda thaa ithatũ cia rũcinĩ. Purity Nesta, good morning Gaceri, and good morning. Inoro Oroshine. Ciama iria irĩ thirikari-inĩ UDA na ODM ogũtoria mũng'ethanĩro na njĩra nene thĩinĩ wa ithurano nini iria iratabanirio mũthenya wa ira. Kĩeha thutha wa ciana igĩrĩ gũkuĩra ndemu-inĩ ĩmwe igĩtega thamaki kũrĩa mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga na mũingĩ wa Naikuru gũtũgĩria ikinya rĩa thirikari rĩa kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit na ĩrĩa ĩrarugũrio rũcinĩ rũrũ nĩ Mũgathe Ruto. Honorable Leo Wamuthende Jero has duly been elected as the member of the National Assembly for Mbeere North constituency. I will discharge my duties without any discrimination. Na tutatengeneza lane nyingine ine kupitia barabara ya Maimayu ikutane na Naivasha. Ndikae gukera uncho tuonage ogifao hau uguo barabara ndiri yanjia matinga moke arikia guthiire matinga mamume thutha tutikwenda tukwenda bara yanjie na thie na mbere urio kuutio ni bara yo oko ni benefit anengerwo nigwita twitiro tutarako ciana igire cia gwa nigutubira megutubagira magitaga thamaki tondu na tukithimo ya tukumakorete hapa magitaga thamaki twageria kumera matie marega.
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Otana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũteti kũrĩa ciama nene iria irĩ thirikari-inĩ UDA hamwe na ODM ciũkĩtie ũhotani mũnene harĩ ithurano nini iria iratabanirio mũthenya wa ira. Kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo, Leonard Njerũ wa Mũthende wa kĩama kĩa UDA rĩu nĩwe mũmbunge mũthure thutha wa gũtoria ang'ethanĩri ake anana arĩa mararĩ hĩtahĩtano-inĩ ya kũingĩra mbunge-inĩ ya 13 wa Mũthende. Aiyũkĩtie ũhotani ũcio thutha wa kwĩgwatĩra kura 15,802. Mũng'etheri wake wa hakuhĩ nĩ Newton Kariuki wa Ndwĩga kana Karish wa kĩama kĩa DP arĩ na kura 15,308. Ũtiganu wao ũrĩ kura itanyihĩire 500. Moimĩrĩra maya marokire kwanĩrĩrwo nĩ abitha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩthurano kĩu akiuga aikia kura gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ 100 nĩo maranyitire itemi. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake wa Mũthende ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, Minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Governor Sisiri Mbarire oigĩte nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu na njĩra nginyanĩru nginyagia arĩa matanamũikĩria kura. I want to take this opportunity. First, I thank God. I thank all my supporters. I thank them for their support and prayers mostly because it was tough. As you can see, it was a hotly contested race, and it's only through God that we've made it this far. And I want to thank most of all the people of Mbeere North, whichever side they chose. I am now the member of National Assembly. I have made commitments not only to those who elected me, but to all residents of Mbeere North. I will be fair. I will discharge my duties without any discrimination. I will meet all my pledges. Na kũngĩ nakuo kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri, kĩama kĩu kĩrathana kĩa UDA nĩ kĩiyũkĩtie ũhotani wa gĩcigo mbunge kĩa Banisa kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mandera. Mũhũranĩri wa kĩama kĩu Ahmed Malim Hassan aiyũkĩtie kura 10,431 na mũmbunge ũcio mwerũ rĩu ekũiyũkia ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ Kulo Maalim Hassan ũrĩa wakuire kũrĩ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2023. I want to thank Almighty Allah for bringing us this far. It has been almost 3 years of wait, 3 years of worry, 3 years of uncertainty, but today, Alhamdulillah, we have arrived. This victory today is not for me, it's for the people of Banisa. They have waited all that long, but this is a testimony that patience pays. Ũhotani ũngĩ wa kĩama kĩa UDA wandĩkithĩtio nĩ David Athman Ndakwa rĩu agĩthurwo gũtuĩka mũmbunge mwerũ wa gĩcigo kĩa Malava kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega ithũĩro rĩa bũrũri. Ndakwa araingĩra mbunge-inĩ thutha wa kwĩgwatĩra kura 21,564. Nake Seth Panyako wa kĩama kĩa DAP-K rungu rwa mũng'ethanĩro oima wa kerĩ arĩ na kura 20,210. Nĩ maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo ithaa-inĩ rĩa thaa 1 na ndagĩka 15 nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kĩu Salim Abdalla akiuga mĩhang'o yothe ĩrarĩ na waragania. Ĩndĩ mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleo Malala nĩ megũtetagia maumĩrĩra macio magĩkĩrĩra nganja kura 2,000 iria mekwendaga mambe maheo ihinda arĩa gũkorwo magĩcionganĩrĩria. Ĩndĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake Ndakwa oigĩte nĩ egũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu harĩ ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa mwaka ũmwe na nuthu tũtanathiĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Watu wa Malava wamesema statement yao. They have gone for the best. Kwa wale walikuwa wamesimama and they have exercised their democratic right
na hakuna mtu amewashurutisha, na nikusema kwamba sisi wote right now is to focus kwenda mbele, tukijua kwamba hatuna muda wa kumaliza na kuwest, kwa sababu election nyingine ninajua hata mimi mwenyewe niko hapa kwamba ni 2027, so we have 1.5 year kurudi kwa election, na ndakana tuwe tumefanya kazi kwa sababu tumepoteza muda mrefu. Kwa hayo yote, safari ni mpaka nyumbani kwa maombi. Boma imekuwa ya kila mtu sasa, na wakaribisha nyinyi wote ili tuombe pamoja, na sisi wote ni washindi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nakio kiama kia ODM ni kiyukitio hotani kuria mwena wa Kasipul, muhuraniri wao Boyd Were akiyukio hotani hari githurano kinini ayukirie kura 16,000 cia 819 mung'etheri wake wa hakuhi uma Philip Aroko uria uraerugametie na tigiti kiumbe na akiari na kura 8,476. Mubuge ucio muthure raihuria ithenya riria riatigirwo ni ithe Ong'ondo Were uria wakuire mwaka-ini uyu thutha kuhurwo rithathi-ini ekinaĩ barabara-ini ya Ngong'u guku mucii munene wa Nairobi. Uhotani wa mbeũ njithi ucio ni utugiritio na njira nene ni muikariri giti wa kiama kia ODM uria noe governor wa county ya Homa Bay niwe Gladys Wanga. No, the people of Kasipul have done the responsibility of electing a good leader, so it's for me now to work for them diligently. I also want to thank my competitors. We had 5 of them here who conceded defeat and agreed to support so that at least we can move forward as a people. We'd really like to thank God for walking through this journey with Boyd, and I'd like to take this early opportunity to congratulate the MP-elect for Kasipul constituency, Boyd Were, and thank him for putting in so much effort. Nakuo gicigo-ini bunge kia Unguja o kuu gitaro-ini kia Nyanza uhotani uthiite kuri Moses Okoth Omondi na riu agithurwo gutuika mubunge mweru wa Unguja kuringana na maumirira maria marokire kwanirwo ni afitha wa kamiti ya ithurano wa IEBC. Okoth egwateire kura 9,000 cia 447 ekurumirirwo ni injinia Odhiambo Orodi wa kiama kia Wiper na akiari na kura 1,819. Githurano kiu kiratabanirio keri thutha wa Opiyo Wandayi uria wathuritwo mwaka wa 2022 kwamurwo thirikari-ini gutuika minista wa thitima na hinya wa kuhuthika. Allow me to say that my focus will be purely on development agenda. I'll continue to sustain the development agenda of this great constituency of Unguja. Lastly, I want to plead and ask those who competed against me that we must work together, because by the end of the day, Unguja will remain one. And ask them humbly that we join forces and work as a team. Na guo mung'ethaniro ndunoima moko matheri kuona kiama kieru kia DCP ni kiyukitio hotani munene thiini wa wodi 3 hari 15 iria irahitahitanagirwo kurumirira mihang'o iria iratabanirio muthenya wa ira. Uhotani ucio wa kiama kia Rigathi wa Gachagua wandikithirio wodi-ini cia Narok tauni, Kariobangi ya rugongo guku Nairobi na Kisia irathiro kuria mwena wa Kakamega. Mwena wa Narok, Douglas Masikonde akiyukio hotani thutha wa kwigwatira kura 5,997. Masikonde aratoririe Kanyinke Ole Kudate wa kiama kia UDA uria nake wigwateire kura 4,779. MC ucio mweru oigite ni egutungatira muingi wa tauni iyo ya Narok na njira ya waragania mwerekera-ini wa ithurano nene ciukite. From the results that we have, I want to declare the candidate who has garnered the highest votes as the winner. The highest votes according to this is 5,997, and this is none other than Douglas Twala Masikonde. Nashukuru sana wakaaji wa Narok Town Ward kwa kufanya maamuzi ya kuwa mimi niwe kiongozi wao kwa muda huu wa miaka 2. Nataka kuahidi kwamba siasa sasa tutaziweka kando na imefika wakati wa kufanya kazi
bila ya kuzingatia ni nani alikuunga mkono, ni nani hakukuunga mkono. Nakuo kuria Kakamega wodi-inĩ ya Kisa ya irathĩro, Dickson Aduda Okwiri wa DCP rĩu nĩerekeire kũingĩra mbunge-inĩ ya gĩcigo kĩu thutha wa kwĩgwatĩra kura 1952 kũrũmĩrĩirwo nĩ Joel Ongoro Otuoma wa kĩama kĩa MDG arĩ na kura 1541. Ũhotani ũcio nĩ ũkũngũĩirwo na njĩra nene nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleo Malala. Ihinda-inĩ rĩu nake David Wanyoike wa Warũĩ wa kĩama kĩa DCP nĩwe MCA mũthure wodi-inĩ ya Kariobangi ya rũgongo mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi. Warũĩ aiyũkĩtie ũhotani ũcio thutha wa kwĩgwatĩra kura 2,209 akĩrũmĩrĩrwo kwa hakuhĩ nĩ John Katua mũhũranĩri kĩũmbe ũrĩa wĩgwatĩire kura 1,924 nĩ gĩthurano kĩragucĩrĩirie ahũranĩri 16, 18 merũgamĩtie na ciama ngũrani, nao erĩ mararĩire faini na tigiti wa andũ kĩũmbe. Agĩtĩkĩra ũhotani ũcio, Warũĩ nĩeranĩire gũtungatĩra aikari a wodi ya Kariobangi ya rũgongo na kũhingia ciĩranĩro ciake cia hĩndĩ ya kambeini. MCA ũcio mũthure araihũria ithenya rĩa mũtigairĩ Joel Munuve ũrĩa warĩ MCA wa wodi ĩyo na agĩcoka gũkua mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ ũyũ. Kwanza nataka niingie ile county, kuna vitu ambazo tunaona Kariobangi iko nyuma. Kitu ya kwanza, Kariobangi sewage bado zina run kwa mitaro. Tunataka tujue vile zita run kwa. Tuko na the new sewer line, zingie to the new sewer line. Kama ni takataka zisirudi kwa barabara, kama ni basari tupeane kwa usawa na mambo mengine mengi. Nataka nikuwe kiongozi wa kusikiza watu wake. Kama vile chama yetu inasema, sikiza wa Kenya. Wakati niliamua kusimama, nilitarajia ushindi. So nikianza hii safari nilikuwa najua Mwenyezi Mungu ako na mipango mzuri na sisi. Na kama vile mmeona, hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu na namrudishia shukrani kwa kunipatia uongozi. Na niko na mipango mzuri na watu wa Kariobangi. Mbarikiwe sana. Shesheni hakuhe nawe. Tuthii ũhoro-inĩ wa kĩeha, na kũrĩ na ihoru inene itũũra-inĩ rĩa Kĩandai kũrĩa mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga thutha wa ciana 2 kũgwa na irakuĩra ndemu-inĩ ĩmwe ya aikari maroiga ciana icio, ũmwe wa mĩaka 10 na ũngĩ ũmwe wa mĩaka 10 na ũngĩ wa mĩaka 15 nĩ thamaki marategaga hĩndĩ ĩrĩa maratũngirwo nĩ mũtino ũcio. Cibũ wa itũũra rĩa Mwĩrwa John wa Mwai aroiga ciana icio irathomaga thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩandangaĩ, ũmwe wa ngirĩndi ya mũgwanja na ũngĩ wa ngirĩndi ya 10. Mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ya ciana icio ĩracokereria rũcinĩ rũrũ, aikari a Kĩandai makĩhinyĩrĩria ndemu ĩyo ĩthikwo, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Nĩgwĩtwo twĩtiro tũrakona ciana igĩrĩ ciagwa haha, rĩu twoka kũkĩona ciana icio cikĩgũire haha. Rĩu mũndũ mũciari ona no nginya ngĩigua kĩeha wĩiguĩte mwana nĩagwa irima-inĩ ta rĩrĩ, gũtubĩra megũtubagĩra magĩtegaga thamaki. Nĩ kũrarĩrĩ na kĩeba kĩnene mathĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩandai thĩinĩ wa location ĩno ya Mwĩrwa gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia, thutha wa ciana 2, ũmwe wa mĩaka 10 na ũcio ũngĩ wa mĩaka 15 gũkorwo magĩtwarwo thĩinĩ wa ndemu ĩmwe ya kũrũrwo ĩkĩenjwo mĩaka mĩingĩ mĩthiru rĩrĩa kũrũrwo ĩkĩrutwo maramu. Gũkũ kũrĩkana ciana ici ciũkaga thĩinĩ wa ndemu ĩno angĩ gũkorwo magĩthamba, na marĩkia gwĩthamba makambĩrĩria gũtega thamaki. Kamwe ke grade 4 nako kau kangĩ ke grade 7 mathomagĩra Kĩandangaĩ primary school. Egũkĩte gũtegia thamaki magĩthambagĩra na nĩ ũndũ mamenyerete nĩ mokangaga ho, koguo by mistake ũmũthĩ twĩrĩtagwa maĩ-inĩ. Tondũ ona tũgĩthiĩ mwĩrĩ tũkũmakorete hapa magĩtega thamaki, twagĩrĩire kũmera mathiĩ marega twa matigo waha tũgĩthiĩ mũhĩrĩga. Gũkũ mũingĩ ũkiuga ndemu ĩno kũrĩ vĩndĩ ĩmwe ĩrigĩtwo no igicoka kwirigoro ni undu wa kuhutio ni kiundu kiu ni ndauga njuke ndikioneka ni gukiuma na nginya ithari tweteire tuoneka ni mekuruto makiuma ati ni tukwira Ngai ni wega ni tiri wenjago ho mara ngenda kithikanio tondu muthenya ungi no gikuria ciana ingi no maturite mokite ngwicira ni mutino kithiko kana kiirigo gutiri guturenda tondu riu nani ciana ciambirie kugwa uguo ri tutue ruciu kana ni wakwa kana ni wa mundu ungi ndi kwirigito na kiroko kimwe tugiukira tugikora indo icio ciothe ciirigite gutire ni thiu na tutie ni ao makuire kugu wega ni atia gutike irigo kuthiko aria menjire imoke mathike tutikano ni okwatito cio ringi. Sifu wa location ino ya Mwĩrwa John Mwai ni ugite mbango ya gwethana na ciana ici ni gukorwo ikiambiriria kiroko kio muthe guku agithingata aciari gukorwo makimenyerera ciana ciao na makirivinda riri cukuru ivingito. Ngirivoteri Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩandai gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro Rũcinĩ.
Muhea wa Maina. Togotiriha na ciĩgiĩ mwako wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mau Summit na ihinda rĩothe kuma rĩu nĩrĩo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto egũkorwo akĩrugũria tabarĩra ĩyo. Barabara ĩyo ya ũraihu wa kilomita 175 ĩrakwo nĩ mwene kandarathi kuma bũrũri wa China na ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 200. Nĩ barabara ĩrĩgĩrĩirwo kũhingũra matũra ngũrani na kũhũthahũthia mĩhang'o yoku gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na kũrĩa mwena wa Naikuru. Joel Kimani wa Njũgũna tũtirihĩre mohoro ma ithaa rĩrĩ. Muthia thutha wa wetereri wa mĩaka mĩingĩ waki wa barabara nene ya kuma mwena wa Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu gũthiĩ mwena wa Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria kuma ũmũthĩ, harĩa President William Ruto atanyĩtwo kũrugũria waki wa barabara ĩyo ya kilomita 175. I will launch the dualling of the 170 kilometer Rironi Naivasha Nakuru Mau Summit Road. On the same day, I will break ground on the dualling of the 58 kilometer Rironi Maimayu Naivasha Road. Ahũthĩri a barabara ĩno nĩ makenereire kũrugũrio kwa waki wa barabara ĩno, makiuga waki wayo nĩ ũkũnina mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ĩno mahinda kwa mahinda. Bara ĩno nĩ ĩgũtũteithia tondũ wa mbere thabarĩ cia gũthiĩ Nairobi nĩ cigũkorwo ciĩ nguhĩ tondũ ũrĩa gũtarĩ na mũhatĩkano wa ngari noguo andũ mathiaga handũ na ihenya. Na kerĩ, andũ nĩ ndĩrona ta andũ megũkorwo me thĩinĩ wa wĩra, nĩ gũkorwo andũ nĩ megũkorwo na mbia, mũndũ agĩa wĩra ndekũhũta. President nake nĩ areka wega na no kĩoto nĩ tũrenda maendeleo. Ndikae gũkera uncho tuonagio gĩbaũ hau ũguo barabara ndĩrĩ yanjia matinga moke arĩkia gũthiĩ matinga mamume thutha. Tũtikwenda bara yanjie na ĩthiĩ na mbere. Ũrĩa kũhutio nĩ bara ĩyo oko nĩ benefits anengerwo. Nĩ waki ũrĩa wona wambĩrĩria ahũthĩri a barabara ĩno mekwerekerio kũhũthĩra barabara ingĩ. Ahũthĩri a barabara ici makĩenda cikorwo igĩthondekwo wega nĩguo ũthii ndũkaritũhe, ta ũrĩa ahũthĩri a barabara ya Njoro gũthiĩ Moro nginyagia Mau Summit maratarĩria. Barabara ĩno ya Moro Njoro tondũ kuo diversion gũthiĩ barabara ĩyo yambe thondekwo, ningĩ gũtikagĩa na mĩtino, ngari ciothe ciarora barabara ya Njoro Moro. Hau nĩ handũ mabatiĩ gũkorwo makĩrora na njĩra ya ũrikarikeru mũno, nĩ gũkorwo matibatiĩ gũkorwo makĩtũrehera ngari cigũcoka ningĩ ciwatũthũkĩrie bara itũ ningĩ twanjie kuoya mathĩgĩ tũkĩaragia ũhoro wa bara o ĩrĩa mathĩna marĩa tũtararĩ namo. Ihinda-inĩ rĩu barabara ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũhingwo ũmũthĩ kumana na ũrugũria wayo, harĩa rũhonge rwa waki wa barabara nene bũrũri-inĩ KENHA rũrĩtie athii kũhũthĩra njĩra ingĩ iria marĩkĩtie kũmerekeria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Ngige, Faida Topo. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka mbĩtĩka kĩhĩri iria cigũkorwo cigĩtamũranwo wikendi ĩno kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa Patrice Mbili egũkorwo agĩtũcorera mbica ya ũrĩa gũgakorwo kũhana thĩinĩ wa iharo citiganĩte. Macindano ma mũbira nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo wikendi ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua iharo-inĩ mwanya mwanya, na magakorwo mahana to kĩrabu kĩa Old Kalau Police FC gakorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Young Heroes FC, o kĩrabu nakĩo kĩa Wazee Wazito FC gakorwo nakĩo gĩthaka na kĩrabu kĩa Olympic FC, kĩrabu nakĩo kĩa Mahinga FC gakorwo nakĩo gĩkĩmenya no mũhiũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ na kĩrabu kĩa Malewa FC, ũguo kĩrabu nakĩo kĩa Jua Kali FC gakorwo nakĩo gĩcemania na kĩrabu kĩa Kiganjo FC, kĩrabu nakĩo kĩa Gĩthunguri FC gakorwo nakĩo gĩcemania na kũmenya no gĩthaka mũbira kũrĩ ũrĩa ũngĩ na kũingĩria na kĩrabu kĩa Blackburn FC, kĩrabu kĩa Jamaa Supermarket FC gakorwo gĩthaka mũbira na kĩrabu kĩa Blooming FC. Macindano maya nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo me ma kũkata na shoka. Ngĩribota Inoro mathako kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta coaches Patrice Simbili.
Kuma hau tumurike maumirira ma ligi ya UEFA Europa League kuria kirabu kia AS Roma kiratamurire kirabu kia FC Midtjylland na bao 2-1. Aston Villa marathie na mbere na kwandikithia maumirira mega thutha wa kwanura Young Boys na bao 2-1 mari kwao mucie. FC Porto maracambithia kirabu kia Nice gia Faranja na bao 3-0. Fenerbahce maranyitwo draw ya bao 1-1 ni Ferencvaros. Feyenoord nao maragutho mari kwao mucie ni kirabu gia Celtic na igutha ria bao 3-1. Thiini wa maumirira mangi, Dynamo Zagreb kironio kanyoni wa ngethe thutha wa kuhihinywo na bao 4 gwa kibugo ni kirabu kia Lille. Ludogorets nao maracambithia Celta Vigo na bao 3-2. FC Bologna nao marandikithia uhotani munene wa bao 4-1 magithaka na Salzburg. Genk nao maroya pointi ciothe 3 thutha wa kugutha kirabu kia Basel na bao 2-1. Thiini wa uhotani ungi, Lyon maraguthire kirabu kia Maccabi Tel Aviv mari ugenine na igutha ria bao 6 gwa kibugo. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ine, nie njĩtagwo Moses Ngige, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Kipindi cha lala salama ni kurekereria turarekereria. Thank you very much muhiana timu itu yothe na no tuguthi na mbere tukumenyithagia ura bururi wikaire no riu ni ihinda ria kurekereria tukirekereria kuria gwa star 236*2# goko ni kuria turaugire ni changamkia Krisi star 236*2# uhotane ugie na kimanjika johoro wone kirithimathie kigia cama maundu maku mothe makorome mega. Riu we wacokia ciuria we ni turagwetha 1,100 na kuja kupeana Friday no ginya ibambe no ginya Friday yaku igie cama na kigia cama no korwo hiwe na kamwako urenda gwaka kamwako ukwenda kugita wega kamwako kwenda gatuike karerorerwo ni andu othe. Riu twathie kwa Heritage Mabati aya mena box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Ni umenyete mena colors itiganete kwina gloss na matte finish gauge 28 ginya gauge 30. Mena deca roofing tiles, mena turathi cia steel, gypsum, channels oro domwe na mishumari. Riu mafati turakwira ati to mafati ni Heritage Mabati ni makoragwo na mieri 6 ungirihira pole pole. Delivery ni 72 hours warikia gwika order na ni makoragwo na same day production ungithie Ruiru kiganda-ini mekuria barabara-ini ya Thika Road exit 13 gwa Cairo stage 0709368000. Goko ni kwa www.heritagemabati.com. Riu ni wega tukwire food mwaki wewe Muranga agent umuthi rucini ruru kwambiriria thaa 2 ni kuri na githomo gikuria Golden Palm Breeze Hotel wikinyie kuo thoma food you have free food training umenye miako menye ucoke certificate ya Heritage Mabati ino no itume ginya wone mawira kundu kungi nikio turakwira riu wendo kae kwetukwo ni mwago arafu kuna shakula na kinywanji 0709368000 nigetha we ukorwo we umwe wa aria megukorwo mebangite na nigetha ona ugie na certificate yaku. Riu tuguthie break ni tugucokeria kaida tari kunene ni tondu wa star 236*2# wone ukihotana ni ucoketie ciuria haniho turakwira usikwame. Ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Geithika rucini rwega. Ino ni tabarira ya Ahadi ya Bima iria kurehagira maundu ma kibeca hamwe na maugi ma kwivanga niguo kwagiria muturire. Nie njitagwo Benjamin Wangari na nie ngetwo Muthoni wa Ngũnjiri tukiuga karibu sana. Muthenya wa umuthi turamurika mwigitio wa bata muno kuri onjoria na honge cia maundu ma mbeca uikaine ta CIC Biashara Salama. CIC Biashara Salama ni muvango uragitira uria uroya ngombo hamwe na indo ciake. Ni muvango wa mwanya uratukania kurihirwo ngombo angikorwo ni gukugia na kiundu gitekwirigirirwo. Undu umwe na ugitiri wa indo cia biashara kumana na mogwati matiganite.
wanaigua hũri biacara magĩcakaya, ĩngĩgũmĩrwo nĩ mĩtino ya hinahi, biacara yakwa ĩngĩrora nakũ? Nayo ngombo yakwa ĩkarĩhwo nũ? Uma wa ndeto nĩ atĩ ciũria ici ti ng'eni. Rĩu kĩigue mũbango wa CIC Biashara Salama nĩguo icokia rĩa ciũria ici. Amu ũraiga ũgitĩri waku na bamĩrĩ yaku mbere ya maũndũ mothe. Ũguo nĩ kuga ngombo yaku nĩ ngitĩre, ũndũ ũmwe na indo ciaku, ũgakĩruta biacara yaku ũtarĩ na mĩtangĩko ya ngoro na meciria. CIC Biashara Salama ĩrahĩmbĩria rũhonge rũrũ andũ othe hamwe na honge itiganĩte, sako, vegi, onjoria nini ona onjoria nene. Na ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ gũkũ kwa Ahadi ya Bima, nĩ tũragĩire na kanya ga kwaranĩria na mũtaaramu kuma gwa CIC Micro Insurance Limited. Reke agĩtũtarĩrie na warie igũrũ wa mũbango wa CIC Biashara Salama. Kwa majina naitwa Patrick Njuguna, nafanya kazi kwa CIC Insurance, pande ya Micro Insurance. Kama tunavyojua, Wakenya na wanabiashara walioko kwenye sekta ya MSME ama Micro Small and Medium Enterprises huchangia 80% ya GDP. Hata hivyo, kiwango cha matumizi ya bima ni 2% tu. Hii inamaanisha kuwa sekta hii iko katika hatari zaidi kuliko sekta nyinginezo ndani ya soko la Kenya. Hali hii ilipelekea kuzaliwa kwa Micro Insurance ambayo haiambatani na sera za bima za kawaida ambazo huwa ni ngumu kufikiwa na watu wengi. Ni bima inayolenga kutoa suluhisho nafuu na rahisi kwa wanajamii na wanabiashara. Bima hii inalenga kuwalinda watu dhidi ya hatari kama vile magonjwa, ajali, vifo na upotevu wa mali ambazo zinaweza kuiweka familia kwenye hali ngumu kifedha. Biashara Salama ni bima inayohusisha na mikopo ya biashara iliyobuniwa kwa MSME. Bidhaa hii inalinda wanabiashara na taasisi za kifedha zinazotoa mikopo kwa wanabiashara hao kwa kutoa bima ya mali ya biashara na maisha ya mkopaji. Kwa kina, inalenga kulipa fidia ama kama tunavyoita kwa kimombo compensation kwa taasisi hizi za kifedha na pia wanabiashara walioathiriwa na kesi za kupoteza mali kupitia uteketezi wa moto, uharibifu kama yaliyopitiwa katika maandamano. Pia inasaidia pia waliokosa uwezo wa uendeleaji wa kazi kwa sababu ya majeraha ya kudumu ama permanent total disability, na pia kulipa fidia kwa waliofiwa. Tumelenga kusaidia taasisi za kifedha kulipa deni zilizochukuliwa za biashara wakati ambapo mwanabiashara amelemewa kulipa, na isitoshe malipo ya fidia italipwa baada ya siku 5 baada ya uchambuzi wa claim. Kwa hivi majuzi kuna mwanabiashara mmoja ambaye duka lake la viatu liliungua kutokana na moto. Kupitia Biashara Salama aliweza kupata fidia ili aweze kununua upya bidhaa zile alizokuwa akitumia za kufanya kazi na akaendelea na kazi. Tumeshirikiana na taasisi za kifedha ili kurahisisha usajili wa bima. Wateja wanaweza pata Biashara Salama wakati wa kupewa mikopo kutoka kwa hizi microfinance, sako au vikundi vya mkopo ambavyo vina ushirikiano nasi. Kwa hivyo, wanaweza anza kwa kuuliza mtoa huduma wao wa mikopo kuhusu hii Biashara Salama wanapoenda kuchukua mikopo. Ino ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. We, Benjamin ndo akĩigua ndeto atĩ CIC Biashara Salama ĩragitĩra ngombo famĩlĩ yaku na biacara kumana na mĩtino ya mwaki, ũici, ũndũ ũmwe na ngahĩha cia gĩũteti. Ũũ nĩ kuga mũbango ũyũ nĩ wa bata kũrĩ honge cia kĩmbeca na onjoria arĩa marenda thayũ wa ngoro na meciria maũndũ-inĩ megiĩ mbeca. Ũngĩenda gũtaũkĩrwo makĩria, tũma kiugo Ahadi kũrĩ 22471 na mũtaaramu wa CIC Biashara Salama nĩ ekwaria nawe. Turathiĩ na mbere na tabarĩra ya Ahadi ya Bima na tũrakũrehere ũmwe wa arĩa mahĩmbĩirie ũtungata ũyũ wa CIC Biashara Salama. Tega gũtũ. Jina langu ni Grace Bulayo na ninafanya kazi na kampuni inayoitwa Noble Strides Insurance Agency. Sisi kushirikiana na Biashara Salama kupitia CIC Insurance ni mojawapo ya kampuni ambazo tunafanya kazi nazo, na tulishirikiana na CIC kupeana Biashara Salama kwa wateja wetu kwa sababu CIC kupitia Biashara Salama imetengeneza bima ambayo ni ya bei nafuu sana,
na inafaa wateja wetu. Biashara salama imeweza kuendeleza na kukuza biashara za wateja wetu, sana sana taasisi za kifedha, yani microfinance institutions na pia benki, kwa sababu kupitia kwa biashara salama tumeweza kulipa mikopo ya wateja waliopoteza maisha yao au kupata ulemavu wa kudumu. Pia kwa kupitia biashara salama tumeweza kulipia mikopo ya baadhi ya wateja ambao wameathirika kutokana na maafa ya moto na pia mafuriko katika biashara zao. Bima hii ina urahisi wa kujiunga. Kwa hivyo mteja anapoenda kuchukua mkopo wake kwenye benki, si lazima ajaze karatasi nyingine tofauti isipokuwa zile ambazo anajaza akichukua mkopo huo. Ikija kwenye mchakato wa madai, yani claims, pale ambapo mteja ameathirika na mambo tofauti kama maybe biashara yake imechomeka ama kumekuwa na mafuriko kwenye biashara ama ng'ombe wake mteja huyu amefariki na anahitaji kulipwa ili kulipia ule mkopo ambao umesalia. Process hii ni rahisi sana na mteja anaweza kuvisit pale ambapo alichukua mkopo wake, na kupitia njia hiyo tunaweza kupata hizo karatasi kwenye email, na within siku kama 7 hivi mteja anaweza kuwa ameshalipiwa ule mkopo ambao uliosalia. Kwa hivyo ni rahisi sana kuchukua madai kwenye kampuni ya CIC kupitia biashara salama. Nitawaambia kwamba biashara salama inalinda biashara na wateja wetu kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo wajiunge na bima hii kupitia CIC Insurance na wataona manufaa wenyewe. Ino ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ukuigua ndeto ati ona mathingithi moka uturo ndurugamaga guthie na mbere. Wina biashara salama, ngombo ni kurihwo, family yaku ndigutigwo hatikaine, na biashara ina mweke wa kurugama ringi. Ungienda uhoro makiria uria mubango uyu urutaga wira, thutha wa ihinda ritari coho mutaaramu ari o haha na nie gututariria makiria. Waya gukorwo ni ureyuria rugendo rwaku rwa CIC biashara salama rungiambiriria atia? Uhoro mwega ni atiriri, mubango uyu uthondeketwo no uhuthu wa kuhuthira kuri honge ona kana mundu kiumbe, na honge ni ibatie gukorwo na rivoti ya o mweri ironania uria ngombo ihana niguo gutigirira aria makombete ni agitire mahinda-ini mothe. Ni undu wa uhoro makiria no wandike marua ma kufucia nimo email kuri microinsurance@cic.co.ke kana uhuthire WhatsApp 0703099000. Waranirie na CIC biashara salama. Na ta uria tugukwiriire mutaaramu wa CIC biashara salama ari haha atwire uria mundu angiingira agie na wigitiri kuhitukira CIC biashara salama. Kwa biashara salama wajaribu kulinda biashara dhidi ya hasara, inahakikisha mikopo inaendelea kulipwa hata pale mkopaji anapopata madhara makubwa. Hii inasaidia biashara kukua ili kupunguza pia mikopo isiyolipika na kuleta utulivu kwa sekta nzima. Kwanza, kwa taasisi za kifedha, biashara salama inalinda mikopo yao ili waweze kuendelea kupeana deni. Biashara salama itaingilia kati, ijaribu kuzuia ile mashida yenye hizi taasisi kupitia kila siku ya mtu kushindwa kulipa kwa wafanyabiashara. Ni ulinzi muhimu kwanza wa bei nafuu. Tunajua kwa kweli hatari haziwezi kuzuiwa, lakini madhara yake yanaweza punguzwa. Kwangu naweza eleza kila anayefanya biashara Kenya, ni vizuri wachague CIC biashara salama ili waweze kuendeleza biashara bila uoga, bila tatizo ndogo za madhara. Hatire ngaja biashara salama irahe mwihoko na ugitiri kuri ahuri biashara nini na honge itiganite cia kibesha. Na to uguo tu, iragitira ngombo angikorwo rio kombete ni akua kana agumirwo ni ugwati wa kuonja undu atangiruta wira. Ikagitira biashara kungikorwo no ugwati wa mwaki, woici na ngaheha cia giuteti. No rio kombete angirwara akome thibitari, biashara salama ikumurihira ngombo kwa ihinda riganona. Uyu ni mubango urakumiriria na ugakuhe mwihoko ati biashara yaku ni kurugama ringi angikorwo ngombo yaku na indo ciaku ni ngitire. Ni twakenio ni thiriti yaku na nginya hindi iyo ingitabarira-ini ya Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance Group.
niĩ tuma nawe njĩtagwo Muthoni wa Ngũnjiri na niĩ ngetwo Benjamin Wangari tukiuga we mũbiacara wenda thayũ wa ngoro na meciria gata CIC biashara salama. Bye bye. Tafarira ya Ahadi ya Bima wareherwo ni CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Iniwe ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga. Riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inoro FM tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mitino ni hanikaga, no insurance ni guteithagiriria gucokereria. Gitira biashara yaku, ugitire rucio rwaku. Sherera understandinsurance.co.ke umuthi. O tugithiaga na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inoro TV ni turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa miaka iyo 10. Mugithi ugakorwo kuria Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatariki 28 mweri wa 11 na rwimbo tukaringithirio ni Mike Murimi Wacuka wa Mucedu na Chomba Junior. Kaindathi manangani yako haisai na ndigwandigane na noya gutonya ni ugoko cemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC ni Jona Tugikonyore. Atangathi Inoro TV na Inoro FM onao ni magekinyia kuo ni wagatano gaka tariki 28 mweri wa 11 haria Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndukanatire Tonya tokefio tofiru hai. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money.
nĩ tabarĩra ya ahadi ya nĩyo nĩ twaigua na twarĩkia rĩu tũtikũmĩigua rĩa kerĩ nayo nĩ kwamba kũhorera nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie nayo no rĩu tũrenda kwamba gũcoka kũrĩa kwa Heritage Mabati nĩgetha tũnyitanĩre no DJ Budget tũrĩkĩrĩria It's on Friday mũthĩ nĩtwendaga tũkerekia tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra no rĩu twauga kũrĩa kwa Heritage Mabati gũkũ mwago nĩ mũnene nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkĩrĩ nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ tondũ wa aki othe na aki othe arĩa tũraria ũhoro wao tũraria ũhoro wa mafundi arĩa makorwo nĩ contractors agents Murang'a kũrĩa Golden Palm Breeze Hotel nĩ ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa igĩrĩ nĩ mwĩkinyĩtie mafundi na kwĩna gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa ũrĩa ũngĩhota gwaka ũkothome ũheo certificate na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũrakũhe certificate ta Heritage Mabati arĩa nĩ athondekia mabati marĩa magĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩ makorwo na box profile corrugated profile brick tile roman tile euro tile Z-tile ĩno ĩkoragwo na gloss na matte finish gauge 28 nginya 30 nĩ mekaga Deca roofing tiles nĩ marĩ na steel trusses gypsum channel ciothe iria ũngĩenda kũhũthĩra roofing nails na indo ingĩ ciothe mabati accessories rĩu no ũrĩhĩre mpole kulipia ni kulipia pole ũgacoka tuĩka atĩ wĩna mĩeri 6 ũngĩkagĩra indo ciaku 72 hours of kũdeliver fiobo wagũra mabati ureherwo gwa kuja na ndurari hiyo onake kwina same day production kuri clients aria megũthie Ruiro okuria kĩganda-inĩ 0709368000 nĩu nĩ kũu kwa Heritage Mabati nawe ukorwo wĩbangĩte na kuria gwa star 236*2 hash turauga nĩ star 236*2 hash wona gũkũ waingĩra nĩ ũratuĩka atĩ rĩu we ũgũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa tũrethana nao nĩgetha tũkũnengererie mbeca tũrakũnengereria mbeca cigana tũrakũnengereria mbeca mũigana wa ciringi icio ngiri 100 ka iria niĩ ngwenda gũkũnengereria nĩgetha onawe ũtuĩke atĩ nĩ wakorwo ũgĩgĩcemania na mwago wa mbeca kirithimathi yaku ĩhana atĩa nĩkĩ kĩgirĩtio tuĩke atĩ we nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo mahotanĩte ta wĩbange ithuĩ nĩ tũkũneana 100,000 Kenya shillings mambo yako itakuwa sawa sawa tũracokereria ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra nĩ ũndũ wa mohiki macio ndakorwo ndaria ũhoro wamo nĩ kũrĩ matonyo maingĩ mũno makorwo magĩkĩrwo kũrĩ mũndũ ũngĩkĩra mũgathĩ haha koragwo na gacuhi gagatuĩka nĩ kamũhe allergy ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũhanĩkagĩra mũndũ mũgima kĩmenye no ũhanĩkĩre mwana no tũikare kũrĩ indo iria ingĩkorwo irĩ friendly ta pearls indo ingĩkorwo nĩ tũcumarĩ no ikorwo irĩ original na ikorwo irĩ cia ngĩnji iria ciagĩrĩire itangĩthũkia ciana ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM kũrĩ indo ikuĩtwo nĩ ngari ikoragwo irĩ ũgwati mũnene na kaingĩ arĩa macikuaga matioyaga ũndũ ũcio na ũritũ ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩtwarithia rori ĩrĩa ĩkoragwo ĩkururĩtie itangi rĩa gas kana maguta wa mbere nĩ harĩ gĩthomo kĩa mwanya kĩrĩa ndereba ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agereirio agathomithio wega agekithio kĩgeranio kĩrĩa kĩamũre na akahĩtũka wega ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ngari ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtũngi ya kũhoria mwaki ya kũigana gĩtũmi nĩ tondũ ngari ĩno ĩngĩnyitwo nĩ mwaki nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ mũrigo ũrĩa ĩkuĩte nĩ ndũgatwaranĩrie mũingĩ onaguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthomithio ũgwati ũrĩa wĩho ngari ta ĩno ĩkuĩte gas kana maguta ĩngĩgwa na nĩguo maikare haraya mũno nayo ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngari ici ciagwa koraga mũingĩ ũteng'eranĩtie mathiĩte gũtahia maguta nĩ mĩoyo mĩingĩ mũno yũrĩte na njĩra ĩno na andũ makoneka matithomaga na indo iria manona kana makaigua ihanĩkĩirie andũ angĩ mathiĩte gũtaha maguta rori yagwa kĩmenye ũmũthĩ atĩ rori ya maguta kana gasi ĩngĩgwa hakuhĩ na harĩa ũrĩ ũndũ ũrĩa mwega wa gwĩka nĩ kwehera na wĩikare haraya mũno nayo ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ njĩtagwo mũgĩkũnjo mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM nĩndũkatwaranĩrie mĩario ndĩikagio ta njũgũma
Kotoe kwaria ni kwenda na murata na ndugu ni makinya. Kotoe kwaria ni kwenda na murata na ndugu ni makinya. We, kenyite ngutinerie ngarangu ndihoya guoro yobukaga na kiria meretia murata karinda gatie yumburaga yobukaga na kiria meretia murata karinda gatie yumburaga. Tuthie na mbere hanini tucoke thutha hanini tuwe na mwena hanini kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane. Tuthie na mbere hanini tucoke thutha hanini tuwe na mwena hanini kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane. Shesheni hakuwe nawe. DJ Patch. Gekunde tukundane no twire mata githurine genaga tukenyuanira maito tukenere rato DJ Patch. genaga tukenyuanira maito tukenere rato wito goyagira honega mihaka yaku yararame utogete nitadogete wa maito murata nitwaciaraniro utogete nitadogete wa maito murata nitwaciaraniro. Tuthie na mbere hanini tucoke thutha hanini tuwe na mwena hanini kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane. Tuthie na mbere hanini tucoke thutha hanini tuwe na mwena hanini kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane. Ruota rwakinya gacũmbĩrĩ-inĩ gathakame nayo ngoro yakwa ngaigua tayomithio na thitima ya gũcokeria burana ũtacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe ya gũcokeria burana ũtacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Shesheni hakuwe nawe. Maita maingi utumanite nguyire na ndigatire athutha-inĩ ũkauga wĩ mbici ngũinũkia ng'ong'o ndĩ nyiki ya gũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe ya gũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. DJ Patch. Yema nyingĩ ci magũrũ kũhĩngwo nĩ ithuki ngĩũka ngĩra tehi ngũkora ngoro yaku ĩyororoa ya gũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe ya gũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroiga tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Ushi watu binotana Gĩtuamba-inĩ kĩa mũcara mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra atindaga ngĩinaga njikarĩire kahiga ndĩmũgũragĩre ngĩta yakwa ũi mwendwa Susana ndakũrutire kwanyu ngeciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie. DJ Patch. B-U-D
wakagira igwa murango baringaringwo nyingi muoya ngimutwara handu kari maiguru imuhuragire gita yakwa ui mwendo wa Susana nida kurutire kwanyu yesiragia ningakuona na maitho ndendaga ike wako ambereo ike wako ngakuona na onangiukira tuko ndigacerwo ni wira ndaririkana githomo giakwa athomagira kundu ndekagwo ciiko njuru ndatwitwo ta ngombo ya muciĩ ũcio naheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca onangiukira tuko ndigacerwo ni wira ndaririkana githomo giakwa athomagira kundu ndekagwo ciiko njuru ndatwitwo ta ngombo ya muciĩ ũcio naheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ This is DJ Baj. naheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ okagirio thaa kenda ngatuire ng'ombe mabebe na mbere ongerwo nduge ũcũrũ angakama ngaraninya cia iria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo naheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ kana mũirĩtu wetagwo Lucia wandeithagia ngarani mweya iria o mũthenya Lucia tũgĩthiĩ cukuru Hello, yeko boso ire bosa herere ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo boso ire bosa. Hello. Hello. Hi, how are you? Salome Njoki. Yes. Wa mũtũra. Akĩrĩ niĩ nyoksi ũrĩa wakata. Na ngaigua. Na ngakuona. Ngaigua thigũkũ yaku ĩkĩnunga. Igua ndona. Na yanunga ĩmwe no ũrĩkũ mami? Kĩna ngobu. Kaba kĩna ngobu ndũngĩigua heho. Maũndũ maku rĩu nĩ very nice. Wĩ kĩna ngobu gatũra getagwo atĩa mami? Getagwo Nyakĩo. Nyakĩo. Mũrigainie mũciĩ wa mũciĩ ũcio mũrigainie wĩtagwo kwau. Kũrĩa kũrigainie? Gwĩ kwa mũndũ wĩtagwo Mũnyua. Kwa Mũnyua. Ndũkĩgeithio ũcio ũngĩ wĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ũcio ũngĩ wa Njũgũna. Wa Njũgũna. Cibũ wa kwanyu. Etagwo Teresia Kĩbũika. Ai, Teresia Kĩbũika ndũkĩmwĩre ona kate nĩ arĩa kũnyita. Ndirĩ mwĩhia. Ndũrĩ mwĩhia ona ndakuona. Aca. Ndakũhũrĩra Salome Njoki mũtũra nĩ tondũ rũcinĩ rwa mũthĩ gũkũ kwa Christmas changamkia. Nĩ ndakũnengereria 100,000 Kenya shillings. Wow. Nĩgetha nawe thigũkũ yaku ĩkorwo ĩkĩagĩrĩra. Thengiũ kwĩ Ngai. Amina, amina, amina. Thank you so very much. Wĩkaga atĩa? No kũrĩma hapa kure. Hapa kure, hapa kure. Ithe wa ciana ekua.
That's awesome. Anataka bakomenya isi. Ate ndore kedo ate okira na wehureiro mo Ndiye kedo nyonete. Riu sifaya guka kugucerera nake mwire ndagoke umuthi nduri kuo. Ona ndire kuo in fact matigatire makinjetha. Ona thimo yaku nirahora kwambiriria riu. Bajiana iside mteja. Thank you baby, congratulations. Thank you very much. Happy holidays, Merry Christmas kuma kwa Inoro FM. Thank you very much. God bless you. Asante. Etagwo Salome Njoki Mutura niwe wahotana 100,000 atera ngina muthuri ndangimenya. Sione mama ore menya. Thiko ici nikiuretha banawe unnecessarily. Okay. Ni urakiria gwithamba tutiugite twithambe oguo. Kai. Ena ga testi. Mepiga luku. Niwe yamba leo ningi. Tutikugite ati oguo ningi urandu. Tukugite politely. You're overdoing. Ni muoka. Yes. Nani ndarekia. Good morning, darling. By the color is awesome. Thank you. The dress and the wearer is awesome. Karibu sana. Looking lovely. It's on Friday. Kotare kinya musi muthi. Where is our dad? Is dageiro kamodo tiga koria wa dad. We ugado geinuka. Eko dad. Holiday. Munene ni ikaraga ogwa kenda kuheo ka holiday agakioya ni nani tondu riu ngikoretwo ndi mutumia winyihagia ngakimwenyiheria ngakiruta wira oria gukiagirire ngigathaga Ngai na njira ciothe ithwe magone twoka turikie Sunday niguo mwawambiriria umuthi wina jeans handu na t-shirt kwikiro kwaja yoka wega getibatara kuhuru wikira thiko ithatara mundu ai jeans ikihana naga nira ni riu ndamutiga moko-ini mega ma wa Karende and the team ne dona DJ Ibaja Kamonda is in the house na the digital team master himself Gordon ni na ngereria mwaro muhia wa maina ni ngatho ni gutwarana nawe kiumia kigima tugacemania haci hada muthenya wa Jumatatu thinacara cia rucine kiu asa ndenda kuguranwo na kiumia giki kirahonokoka just a bit. Oh, by the way, my son turned 4 today. Wow. Happy birthday Aiden Jogona wa ng'ombe. That's the last one. Asa. But last born yetagwo Alden. Matigaine atia. Atrere ho hagutigana hatiri ate na mutiganire ungiganwo. Number 1 how old? Number 1 we are 14. Number 2 we are 11. Number 3 we are at 4. Number 4 we are at 2 end. Na ugekinya tere ne cie handa tha inya cia rotine katuiga tugithamira mo kapire mwaki ni no masino sesenia ondo ile wito ona muro kairete inoro no yo era sinamo nakai moge ne mutare inoro FM Inoro Roshine Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma itha rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ yumĩrĩtie ĩgĩtarĩria gĩtũmi gĩa gũcerithĩrio kwa maumĩrĩra ma kura cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Magarini kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi gĩcũa-inĩ. Kamishina wa kamĩtĩ ĩyo Alutalala Mukwana oigĩte moimĩrĩra no marathiĩ na mbere gũkorwo makĩonganĩrĩrio akĩhithũria atĩ ihinda-inĩ rĩa ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ megũka nĩrĩo megũkorwo makĩanĩrĩra mũhotani wa mĩhang'o ĩyo. Arauga kũrĩ ona ceceni itigarĩte o ta 20 iria maumĩrĩra macio metereire gũkorwo magĩturanĩrwo mbere ya mũhotani anĩrĩrwo hĩtahĩtano nene kũu nĩ gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM hamwe na kĩama kĩa DCP. We are almost there. It has been a long stretch. Magarini has 193 polling stations. We have done 173. We have 20 to go.
So God willing, the next 1 hour, 2 hours max, we should be able to wrap it up and declare the winner. The number of people and the fatigue that takes toll on these officials is unfathomed. So yes, it has taken a stretch because the work involved is a lot, but most importantly also, it's quite a vast constituency, all the way to Shakahola, to the border with Taita, to the border with Tana River, so it took a bit of a stretch. But all ballot boxes were here in good time and were able to proceed accordingly. Francis Madi mwandiki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Rĩu tũhũgũkĩre ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo ararugũria tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuma harĩa Rironi gũthiĩ mwena wa Naivasha, Naikuru taũni nginyagia mwena wa Mau Summit. Tabarĩra ĩno ĩrakwo nĩ kambuni kana barabara ĩyo ya ũraihu wa kilomita 170 ĩrakwo nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa China ya CRBC na kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 200. Ruto arĩ itũũra-inĩ rĩa Kamandũra akĩrugũria tabarĩra ĩyo. Tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake kwa ihinda inini. I say that it is going to begin in January next year, just in another 1 month. These infrastructure efforts will boost competitiveness, lower business costs, and connect Kenya more efficiently to regional and global markets. To finance this transformation sustainably, we are establishing both a national infrastructure fund and a sovereign wealth fund, drawing from budgetary allocations, privatization proceeds, natural resource royalties, and private sector capital. This approach will reduce our dependence on debt and build long-term national wealth for generations to come. This is how we deliver the vision of a bottom-up transformation agenda. This is how we empower farmers, manufacturers, transporters, and our families. This is how we ensure nĩ mĩario ya ndagĩtarĩ Ruto harĩ itũũra-inĩ rĩa Kamandũra harĩa ararugũrĩria mwako wa barabara ĩyo ya kuma kũrĩa Rironi gũthiĩ nginyagia mwena wa Mau Summit, na no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia ndũmĩrĩri yake amu nĩ erĩgĩrĩirwo kũrĩa mwena wa Girigiri, Njoro na nginyagia Salga na kũrigĩrĩria kũrĩa mwena wa Mau Summit. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo nao ahũthĩri kana mũingĩ na atongoria kũrĩa Naikuru nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũcio wa thirikari wa kwaramia barabara nene ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit. Barabara ĩyo ĩroima ningĩ nĩ gũkorwo ĩkĩahũranio na barabara ĩngĩ ya kuma Rironi ĩtuĩkanĩrie Maĩ Mahiũ ĩcoke harĩa mwena wa Naivasha, na ĩrĩ ũraihu wa kilomita 58. No amĩhũthĩri no marathiĩ na mbere gũtetia mwerekera wa thirikari kwenda marĩhagĩre igoti rĩa toro nĩguo kũmĩhũthĩra. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Wa ihinda iraya rĩa gweterera ũmũthĩ, President William Ruto etereirwo na heki kĩnene itũũra-inĩ rĩa Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu ũrugũria-inĩ wa barabara nene ya kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gũikũrũka gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, barabara ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhingũra wonjoria wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Mimi nilikuwa tayari kuja